utuhe hinya mweru mwathani watuhe hinya mweru nitugutoria maundu ma ira watuhe hinya mweru ndwari cia ira ni ikuhona watuma hinya mweru cioho cia ira ni ikuohoka watuhe hinya mweru nitukuiganira maguru-ini maku koguo twakuhoya utuhe hinya mweru mwathani twi thiini wa nja ciaku na twi thiini wa nyumba yaku ni thengio Ngai wa ngai ciothe ni tondu andu aria maraire nyumba-ini yaku magikuririra Ngai na magiguthaitha kigongona kiama tondu wa igweta ria guku thi muthinjiri mwega no undu tu wa tha ciaku baba witu na gukwenda Ngai aria marokeire wira uyu kigongona kia matu-ini rucini rwa tene mambararia na kuriwe meke maundu mega na mautugi wothe utungatite kigongona kia matu-ini ndamwambararia na kuriwe muthinjiri mwega ona uria utarugamite haha ni gutungata atungatite tondu ni arokire nyumba yaku tene tuhe hinya mweru ni twaguthaitha turerie kirathimo giaku kigongona kiama reke kugie na ngurani gukira mbere mwathani ni twaguthaitha kigongona kia matu-ini tondu ni muthenya Ngai tuturite tutanyite na mito minene mwathani tukerigirira Ngai wi hamwe na ithuĩ na ni ugutwika maundu mega na motugi turahoya Ngai ona maria baba witu tutanakwira ni umoe mwathani na no ukumahingia muthinjiri mwega athuri ni mahoeirwo na makarathimwo mwathani atumia ni mathaithanireirwo na makarathimwo mwathani anake na iretu ni mathaithanireirwo na makarathimwo mwathani ciana cia tuhe ni ihoeirwo na ikarathimwo mwathani ona ciana iria inda-ini cia manyina mwathani ni ihoeirwo na ikarathimwo mwathani ndungata ciaku ni ihoeirwo na ikarathimwo ona ndungata yaku Bishop John Githire ni ahoeirwo mwathani ona akarathimwo kigongona kiama twamwetiria hinya mweru muthenya wa umuthi hinya wa ira nduri na hinya mwathani hinya wa umuthi niguo turabatara muiyurie na hinya mweru ni twaguthaitha hinya uyu mweru kigongona kia matu-ini wa muiyuria naguo gutire mundu tekuhona mwathani ona gutire mundu tekuigua mwathani ni tondu ni tukuhona ngoro na miri ona gwata meciria twagikwambararia kigongona kiama ni tondu wa igongona ria muthenya wa umuthi undu wothe ungirutika muthinjiri mwega twauneana na kuriwe muthamaki wa thamaki namo maroho maria mokaga kwihia andu aku mwathani manganja mundu ndagetikie ndakahe kuhonio mwathani ni motwarangiriria na makinya maitu ne motwagithia kiene rucini ruru rwa umuthi ne tumotwera matire na hinya na matire no hoti twaigiriria maroho maya twe nyumba-ini yaku twaigiriria maroho maya turi atumia twaigiriria maroho maya turi athuri twaigiriria maroho maya turi anake twaigiriria maroho maya turi airetu twaigiriria maroho maya twe hamwe na ciana citu ni twaigiriria maroho maya moru maya matendaga kuona andu magithie na mbere maroho maya matendaga kuona andu magikinyukia maroho maya mendaga guikia andu kaburi-ini na undu wa ndwari na mirimu ni mo twaigiriria rucini rwa umuthi na undu wa hinya mweru uria urarekereria thiini wa kigongona giaku twaugiriria maroho maya na undu wa ritwa ria Ngai ithe muri roho mutheru twaigiriria maroho maya na undu wa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twaigiriria maroho maya na undu wa mwaki wa roho mutheru twaiga matire na hinya matire na uhoti matire na hinya ni twamakania ni twamakoma ni twamoigiriria twaiga andu aku ni mekuhonio ni thakame theru ya gaturume twaiga andu aku ni mekuhotanirwo ni thakame theru ya gaturume twaiga andu aria makuite ngoro ni mekuriukio na undu wa thakame ya gaturume twaria hinya mweru kigongona-ini twaria hoti mweru kigongona-ini twaria thayo mweru kigongona-ini twaria gikeno kieru kigongona-ini twaria weru kati ya atumia kigongona-ini twaria weru kati ya aini kigongona-ini twaria weru kigongona-ini giaku rucini ruru rwa umuthi tugikwambararia Ngai wa ngai ciothe tukimenya muthinjiri mwega watwacuire riria twetikirie riria twaiguire mugambo waku o mundu na rita riake akigua mugambo ugitwacua muthinjiri mwega ati tutangikwihia ni ugutukinyia bururi wa aria me muoyo ni watwiriire ni tugutoria ni watwiriire ni ugatuhumba thumbi ni watwiriire ni uri rwaga bara citu ni watwiriire ni uri tuhotanagira
mono ni watwirire kigongona kiama ati uthamaki ni witu na ciana citu ni watwirire muthinjiri mwega ati twaturio thingu hariwe ni tugakuona na maitho ni watwirire muthamaki munene ati ni tukona Jesu Kristo na maitho ni watwirire muthamaki mwega ati gikuo giake gitire na hinya igoro ritu ni watwirire muthinjiri mwega ati ni tugatoria mbirira na undu wa kiugo giaku na undu wa thakame ya Jesu Kristo twambararia ritwa riaku twigawe mutharu Ngai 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 twiga gutire Ngai ungi tawe twiga ni uri hinya mwathani twiga ni uri hoti mwathani twiga wi mwihokeku mwathani twiga gutire Ngai ungi tawe twiga ni ugucenjia miturire itu muthenya uyu wa umuthi twi thiini wa njira yaku twiga hinya waku ni ugutoria kigongona kiama twiga wi muthamaki tondu ni uguthamaka Ngai maundu-ini mothe muthamaki na njira mwene ngi kigongona kiama uthamaki waku noguo turaniria otathwari gikianiria ithima cia mai thiini wa weru kigongona kiama twambararia moko maitu twiga niwe kihoti wa mothe twambararia moko maitu twiga niwe Ngai wa ngai ciothe twambararia moko maitu twiga niwe hinya witu twambararia moko maitu twiga niwe hoti witu twambararia moko maitu twiga niwe urathamaka muthenya uyu wa umuthi twambararia moko maitu twiga wathani wothe wi moko-ini maku twambararia moko maitu twaria gutorania guothe kwi moko-ini maku twambararia moko maitu twiga we niwe Ngai na gutire na Ngai ungi tawe Ngai ni watwirire ati twaga kuinamirira mihianano baba ni ugutwarana na ithue na ni ugutuhe hinya wa gugutiaga we Ngai ithe muri roho mutheru ithue twi nyumba-ini yaku ona twi kigongona-ini giaku giki gitanitio na ritwa riaku twanehita mihitwa na ona riu no twikwihita mihitwa ati tutikuinamirira mihianano Ngai ici cia guthondekwo Ngai ici cia mbari Ngai ici cia mbao Ngai ici taiguaga Ngai ici tonaga Ngai ici cina magoro na itithiaga tutigucinamirira Ngai ciago na aragori ni twaciukirira riu ici cianagiria miturire itu ithie na mbere ici ciaturiria andu aku mirimo ya ndira Ngai ici cia ago na aragori nicio twokirira riu ithariri na ndagikeno twaiga Ngai ici tire na hinya twacirangiriria na makinya maitu Ngai ici tire na hinya twacietiria mwaki wa roho mutheru twetia mwaki wa roho mutheru twetia mwaki wa roho mutheru kuma kigongona-ini giaku kia mucii wa matu-ini nigetha Ngai ici cimenya tutigucinamirira ona tutigucirumirira ciana citu itikurongoria mihianano ciana citu itikuhoya Ngai ici ng'eni ona Ngai ici cingikahoywo matura maria tureganite nacio muthenya wa umuthi matuko mothe ma muoyo uyu anginya Jesu agire kanitha Ngai ici twaciira citire na hinya na citire na hoti Ngai ici twaciareria twi kigongona-ini kuhitukira hinya wa Ngai uria utuhete mwathani ati ni ikurekia athuri aitu Ngai ici ciogo na aragori twamwatha murekia athuri aitu moke tutungate na Ngai nao twamwatha murekia atumia aitu moke tutungate Ngai nao Ngai ici ciogo na aragori twamwatha murekia anake aitu moke tutungate Ngai nao Ngai ici ciogo na aragori twamwatha murekia airetu aitu moke tutungate Ngai nao Ngai ici ciogo na aragori twamwatha murekia matura maitu matura maya magocithagie Ngai tugage Jesu ni mwathani Ngai ici ciogo na aragori ni twaciagira kiene rucini roro rwa umuthi twi thiini wa nyumba ya baba twagira Ngai ici kiene twaiga
citire na hinya twaiga citire na hoti ngai ici motire na hoti ngai ici motire na hinya ngai ici ne tuonete mawĩra marĩa mũrutĩte mũnyitĩte aciari aitũ mũgaikia kaburi nĩ twaregana na inyuĩ ithuĩ nĩ tũgũtũũra muoyo ngai ici ciago na aragũri twamũregara kĩgongona-inĩ mũtũmĩte andũ a ngai maremwo nĩ kũgoca ngai nĩ tondũ wa thĩna twamũkanĩra kĩgongona-inĩ twaiga mũtire na hinya twaiga mũtire na hoti twaiga mĩrimũ ĩrĩa mũikĩirie andũ nĩ mekũhotanĩrwo nĩ ngai ngai ici ciago na aragũri na inyuĩ tũrokĩrĩra rĩu tũkĩmwakagĩria mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri twetie hinya wa Roho Mũtheru twetie thakame ya Jesu Kristo damu ya Yesu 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 Kristo twaiga hinya wa ngai nĩguo gũthamaka mũthenya wa ũmũthĩ na to ũmũthĩ wiki ũrĩ thamakaga thĩinĩ wa nyũmba ya ngai o hĩndĩ ciothe mĩrango ĩrĩa ĩhingũragwo hinya wa ngai nĩguo gũthamaka nginya Jesu agĩra kanitha nĩ tondũ nĩ ũrarekereria ngai hinya mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ tũiyũria na hinya waku Baba na kĩrathimo gĩaku Baba ũguo nĩguo twakũhoya twaria hinya mwerũ thĩinĩ wa ndungata yaku Bishop John Gethire agĩũka kũruta igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ hinya mwerũ nĩguo twaria ngai ciago na ciaragũri gũtiramakania cireta mbarĩ yao gũtiramakania cireta marĩtwa marĩkũ igũrũ rĩa Bishop John Gethire nĩcio twarangereria nĩcio twatuanga nĩcio twagithia kĩene nĩcio twaiga citire na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rekereria ũhotani wa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ Ngai wa ngai ciothe nĩ ũrekereirie rwĩmbo rũcinĩ rwa kũinua mũthĩnjĩri mwega atĩ nĩ kaba rĩtwa o rĩrĩ rĩa Jesu tondũ nĩ rĩtuangaga macoki mothe ma ndaimono nĩ rĩtaga maũndũ marĩa makuĩte ta me muoyo twaria rĩtwa rĩaku twaria hinya waku twaria wega waku twaria tha ciaku ciama iria ũkũringia ũmũthĩ Ngai nĩwe ũgũtũgĩra ithuĩ tũrĩ anini ithuĩ kĩgongona na nĩwe ũgũtũgĩra ciama ciothe iria ũkũringa tondũ nĩ ũraria na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ ciama na morirũ irĩtwaranaga na arĩa metĩkĩtie ciama ciothe mũthĩnjĩri mwega imoko-inĩ maku ũgĩciringa Ngai wa ngai ciothe kũhĩtũkĩra ndungata yaku Mwathani nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa na tondũ maroho maya moragio harĩa mangĩnyitĩrĩra Ngai wa ngai ciothe twahitha athuri aitũ twahitha atumia aitũ twahitha ciana citũ twahitha matũũra maitũ twahitha ndungata yaku Bishop John Gethire twahitha ciana ciake twahitha indo ciake twahitha ũtungata wake twahitha kĩgongona kĩa Ngai gĩa Theophilus Church twahitha TV ciele thakame-inĩ ya Jesu Kristo twahitha aruti a wĩra thakame-inĩ ya Jesu Kristo twaiga gũtirĩ revenge ona nĩ ndahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndaiga Ngai nĩwe mũthamaki ndaiga Ngai nĩwe ũratoria ndaiga Ngai nĩwe ũtũũraga tene na tene ndaria thayũ kĩgongona-inĩ ndaria thayũ meciria-inĩ ndaria thayũ ngoro-inĩ ndaria thayũ mwĩrĩ wothe ndaria thayũ ngeti-inĩ ndaria thayũ kona ciothe ndaria thayũ kũrĩ atungatĩri ndaria thayũ kũrĩ aini ndaria thayũ kũrĩ athuri ndaria thayũ kũrĩ atumia thayũ waku kĩgongona kĩama nĩguo twaria twĩ nyũmba-inĩ yaku thengio nĩ tondũ wa tha ciaku thengio nĩ tondũ wa hinya waku thengio nĩ tondũ wa wega waku thengio nĩ tondũ wa hotani waku awa mũthingu kĩgongona kĩama na kĩama tu-inĩ wewe Ngai ũtacenjagia na ndũgarũrũkaga kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na maithe maitũ marĩa marĩ hau mbere
gitire giacenjia na gitire kiagaroroka ona riu ndogocenjia na ndokugaroroka athuri ni makuhonio atumia ni makuhonio ciana ni ikuhonio andu othe ni makuhonio tukuhonerio nginya mathina tukuhonerio nginya mere itu tukuhonerio nginya maundu maitu tembere-ini yaku muthinjiri mwega tondu guo niguo twirite warikaniire kirikaniro kiaga na riua kuma hindi iria wari umbire retire ria cererwo kuroka mwathani ukirikanira kirikaniro kiaga na mweri kuma riria wari umbire ndore wacererwo guka hwaini oguo noroguo warikaniire kirikaniro kiaga na aria wamurite Ngai na ugathura ati ukumakua kendayaya umatware bururi uria wereire maithe twagutea muno na twakwambararia haria twana nganja twehererie nganja haria twagite wetekio tuongerera wetekio haria twagite hinya toe hinya haria Ngai wa ngai ciothe turetwara na mwera wa mundu twehererie roho waku urute wera roshine roro rwa umuthi ni twakona na hiana ni twagutea twakwambararia na twaguthathaya twiga we niwe Ngai na gutire Ngai ungi tawe na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho turathime twakuhoya tureria kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe inya mweru tukiheo nyimbo Ngai amurathime Pastor Mwai karibu Ujarahure Mwathani ujarahure ihuge koigwa mugambo waku ujarahure Mwathani ujarahure ijetereire Jesu koigwa mugambo waku thayo thayo ngoro-ini thayo wa Jesu niguo ndahoya ngoro-ini noriũkio waku thayo thayo ngoro-ini thayo wa Jesu niguo ndahoya ngoro-ini noriũkio waku Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku witũ ũkiuga atĩa tondũ Jesũ ndoiganĩrio iciĩko ciaku akaiga ndũrĩ mũriũ na ndũrĩ mũhoro ikaba ũhiũhe kana ũhone thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku Mwathani ũnjarahure ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjarahure Mwathani ũnjarahure ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo
Tondu Jesu aroiga nioĩ ciĩko ciaku, akoiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũono, nĩ kaba ũyũe kana ũhone, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Haleluya. Na mikono yako tukaweze kuomba Mungu wetu na akaweze kutupa hiyo amani. Mwire na kanua gaku ati Jehova Ngai ni ngwenda thayũ. Ngwenda thayũ ngoro-inĩ yakwa. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa manyimĩte thayũ, no ndakũhoya thayũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ona tũkĩaranĩria nawe na tũkĩfellowship nawe Ngai, nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wathagathagirwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, wagũcokanagĩrĩra na gũkwaranĩria nawe mũthamaki, tũgĩtwarana Jehova. Ikira ngoro ĩno yakwa thayũ, ikira ngoro ĩno yakwa thayũ mũthamaki, ikira ngoro ĩno yakwa thayũ. Maũndũ marĩa ndĩiguĩrĩire, maũndũ marĩa ndĩiguĩrĩire, thauti iria cicemanĩtie thĩinĩ wa ngoro yakwa, mathugunda marĩa macemanĩtie meciria-inĩ makwa, nĩ cinyimĩte thayũ. No ndahoya ũhe thayũ, ndahoya thayũ, thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩwe, thayũ ũrĩa gũtarĩ kũndũ kũngĩ ũngĩoneka. Mũthamaki wa riri nĩguo ndahoya. Naomba unipe amani Jehova, naomba unijazie amani Jehova moyoni mwangu. Naomba Jehova nikutazamie wewe peke yako. Naomba Jehova nitembee nawe peke yako. Naomba unishike mkono wewe peke yako mfalme. Natamani kuongozwa nawe, natamani kuenenda pamoja nawe, natamani nikufurahishe wewe peke yako. Lakini itawezekanaje Jehova pasipo na amani moyoni mwangu? Naomba amani inayotokana na muongozo wa Roho wako, amani inayotokana na muongozo wa neno lako. Natamani nisikie sauti yako tu, sauti moja tu, sauti yako moja tu ininene ndani yangu. Sauti ya mwili ni nyingi, lakini natamani Jehova uniongoze na sauti ya neno lako, wewe mwenyewe Mungu wangu. Sauti yako yanitia amani, sauti yako yanisongesha mbele, sauti yako yanisaidia kuendelea, sauti yako yanisaidia katika kukutumikia. Natamani uniongereshe Baba yangu. Mwale aliyenaga iroshine ruwa muthi. Have a fellowship with God. Have a fellowship with God this morning. Mwire ni niyo Jehova. Alia ubete mena mwiri, ni niyo Jehova. Na we Ngai wari othe mena mwiri, na ujirite gutiri undu utahotaga, na njitikitie no utorie mwiri uyu wakwa, no utorie meciria maya makwa, no uhe thayo muthamaki wa riri, no undeithie kumenya njira ciaku, no undeithie gutura ngwendete, no undeithie gugutungatagira we wiki Ngai, no undeithie Jehova Torie odhigu wa Kristo theinie wakwa ni joy no undeithie. You are the God of all the flesh. Is there anything that is impossible with you, my God? I know you are able, Jehovah. I know you are able, Jehovah. Mwere Jehovah Ngai wakwa, nine joy oguo ndarie na mohuthu makwa, oguo ndarie na mawoje makwa muthamaki.
nĩ njũĩ ũguo nĩguo ũnjĩtĩte na nĩ njũĩ njerekeire muoyo-inĩ wa tene na tene nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie gũkua gũthikwo na kũriũka kwa Jesu Kristo nĩ ũngaithĩirie ũthingu waku ũrĩa wa ma ũtaumanĩte na mawĩko we Ngai wakwa nĩ ũngaithĩirie ũthingu waku ũrĩa wa ma ũtaumĩte na kwĩrutanĩria we Ngai wakwa nĩ ũngaithĩirie ũthingu waku o ũrĩa Jehova wathanĩte atĩ nĩ kũhetũkĩra mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa we wiki wonire nĩ mũtheru na ũrĩa wonire wiki nĩwe mũthingu na ũrĩa wiki wahotire gũtuĩka obedient to you my God and my Father ndahoya ũndeithie kĩroko kĩa ũmũthĩ ndeithia gwĩtaũkwo Jehova ndeithia gwĩtaũkwo Mũrungu ũrĩ tha ndeithia gwĩtaũkwo Ngai wakwa Jehova thara ũndute ũthingu-inĩ wa ndini thara ũndute ũthingu-inĩ wa mũtugo wa mũndũ thara Jehova Ngai ũndeithie njikare mũtugo-inĩ waku wa Jesu Kristo mũrũguo o ũcio watuire mũthingu na ũndũ wake na thĩinĩ wake twĩtagwo athingu ndagũthaitha ũhotithie. It is time for you to fellowship with God. It is time for you to communicate with God. Can you let him understand your weakness? Taria na Ngai rũcinĩ ruo mũthĩ ũreke amenye mohũthũ maku ũreke amenye mawonje macio makoragwo thĩinĩ waku mawonje marĩa makagiria wone muoyo ona ũkiugaga Jesu nĩ mwathani. Hallelujah. Asubuhi ya leo ni wakati wako, jiite mkutano pamoja na Jehova. Jiite mkutano pamoja na Jehova. Mwambie Jehova, natamani tuongee kama vile ulisema katika neno lako ati jooni tusemezane. Jooni tusemezane, asema Bwana. Asubuhi ya leo semezana na Mungu wako. Hallelujah. Ona tukiharageria ni tondu wa irathimo cia muthenya wa umuthi ni twaranirie na Ngai uria twitite, ni twaranirie na Ngai ucio twiriire muoyo, ni twaranirie na Ngai ucio tuheirwo hinya wake rucine rwa umuthi. Thiini wa Isaia 43 muraini wa 16-17 na guthia hau na mbere twirirwo uhoro wa hinya wa Ngai, Ngai uria utumaga maaĩ-inĩ kũgĩe njĩra nginya maria-inĩ maria mariku, Ngai uria ukiragia agakiria matharaita maritu, agakiria nyamunduru, agakiria maundu maria twetigirite ithuĩ. Ngai ucio ngihota gukiria mirimu no ahote gukiria mwiri ucio waku na atume umutungatire no thingu no theru. No ahote gukiria meciria macio maku na atume umutungatire no thingu no theru. No ahote gukiria rwario rwa rurimi rũu rwaku rũu rũiganagĩrĩra igenyo, rũu rũcukanaga, rũrĩmĩ rũu rwaragia maũndũ matarĩ maharĩrĩku, rũrĩmĩ rũu rwaragia maũndũ ma gũtigithũkania arĩa mendaine, rũrĩmĩ rũu rwaragia maũndũ ma kũhurunja kanitha wa Ngai. Rũrĩmĩ rũu no ahote Jehova, no ahote gũkũhotanĩra. Oh, hallelujah. Asubuhi ya leo have a fellowship with God. Zungumza na Mungu one on one, wewe binafsi. Ondoa kanisa hapo, ondoa Theophilus hapo, ondoa Pastor Mwai hapo, ni wewe na Mungu. Manake uhusiano wako binafsi na Mungu ndio utakufanya wewe ukapata uzima wa milele. Mwambie, natamani to have the intimacy with you. My God, niko hapa siku ya leo nikuwe na uhusiano mwema na wewe Baba yangu. Natamani uhusiano wako na mimi ukaweza kuimarika siku ya leo. Hallelujah. Ona ingigia na uhusiano mwega na andu athi, ona ingigia na uhusiano mwega na kanitha, njage uhusiano mwega nawe Ngai. Githe wĩra ũcio to ũkorwo wa kũhũra ngundi rĩera-inĩ. Mũthamaki ndingĩenda ũtungata wa kũhũra ngundi rĩera-inĩ, ndikwenda ũtungata wa kũhũra ngundi rĩera-inĩ, ndikwenda ũtungata wa gũikia ngundi rĩera-inĩ, ndikwenda ũtungata wa gwĩkurumania tũhũ, ndikwenda ũtungata wa gũte hinya wa mwĩrĩ tũhũ, ndikwenda ũtungata wa gũte indo ciakwa tũhũ. Ngwenda ũtungata wĩna impact, ngwenda ũtungata ũnjerekeirie muoyo-inĩ wa tene na tene, ngwenda ũndeithie gũtua matua marũmu Ngai. Oh my God, my Father, ngwenda kwaranĩria nawe. Ni wewe umesema katika kitabu cha Isaiah 1 na mstari wa 18, jooni tusemezane. Natamani kusemezana nawe asubuhi ya leo Jehova. Natamani tuzungumze nawe. Ashiria roho wako mwelekezi, ashiria roho
roho wako anishauri katika kilindini cha moyo wangu. Ashiria roho wako mtakatifu aweze kunielekeza. Baba, natamani hata na malaika wako wakaweze kuongoza hatua zangu ili zikaelekea pahali pale patakatifu. Ndikwenda gukenia ndo, ndikwenda gukenia dini, ndikwenda gukenia kerede, ngwenda gukenia Ngai wakwa, ngwenda twendane nawe Mũrungu ũrĩ na tondu ni uĩ mohotho makwa, na tondu ni uĩ mawonje makwa. We niwe Ngai wonagira kihoto aria aganu, we niwe wonagira kihoto aria matare na ũngai. Mwathani othe o matuaga thingu, niwe otuanaga muthingu, niwe otuanaga muthingu Ngai. Na rucine ruo muthe no udue muthingu, no udue muthingu Muthamaki, no ndorie mbara ciothe cia mwiri na unduririe uthingu. Oh my God and my Father, leke kurara kigongona-ini gwakwa gutikana tuike toho mutheri, leke kurira maithori maingi makwa matikana tuike toho mutheri, leke kwirutira mbeca ciakwa nyingi gutikana tuike toho mutheri, leke Jehova Ngai kurugama mbere ya kigongona giaku gutikana tuike toho mutheri. Ndahoya guteithio niwe rucine ruo muthi, he uguurio wa roho waku mutheru, na uria ukuhotithia gukinyukia makinya maria merekanite na kwirira, o makinya maria mauthingu, o maria wathanite ati ni kwitikia na kurumirira Mũrungu Jesu Kristo. Natamani unisaidie, natamani unisaidie, natamani unisaidie Baba yangu. Have a relationship with God this morning. Somebody talk to God this morning. The Bible tells me that God is not a respecter of a person. God is not a respecter of a person. He is after that contrite heart, the wretched heart that is led to be guided, the wretched heart that is led to be directed by the word of God, the voice of God, the heart that is connecting with God. Gai oguo wito neguo arenda, Gai wito neguo arenda, acothereirie ngoro eyo iramuma thutha, ihuritwo ni kunyiha na kwirira, ngoro eyo iramuma thutha, eteketie na egetekia rĩngĩ na rĩngĩ. In the name of Jesus, rucine rwa umuthi ndakuhoera we utuike umwe wa acio, urotuika umwe wa acio aria tucũthĩrĩirie muoyo wa tene na tene, aria tucũthĩrĩirie muoyo wa tene na tene. We are not after the portions, we are not after the substances, we are after that eternal life, we are after that eternal righteousness. Tucũthĩrĩirie uthingu wa tene na tene, tucũthĩrĩirie muoyo wa tene na tene, tucũthĩrĩirie ũkũũri wa tene na tene, tucũthĩrĩirie kuoherwo mehia gwa tene na tene, tucũthĩrĩirie gũtuĩka kĩrĩa andũ othe mendaga tũtuĩke, tuticũthĩrĩirie taito cia thĩ, tuticũthĩrĩirie motonga ma thĩ, tuticũthĩrĩirie ũnene wa thĩ. Ngai watuhe no tũgũcokia ngatho, watuhe maũndũ macio mothe nĩ tũgũcokia ngatho, no tũteithie tu kũgĩa na uhusiano nawe. God of power, thũ ĩrĩa itũ nene nĩ mwĩrĩ, thũ ĩrĩa itũ nene nĩ nyama ici cia gũthira, ciendaga mathĩ, ciendaga gũkenio, ciendaga kũigwo wega, ciendaga kũgocwo nyama ici, ciendaga gũtũgĩrio nyama ici. No nĩ tũgũkũrĩrĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ, o ta ũrĩa warĩrĩirwo nĩ ndungata yaku Paulo. Oh, blessed me, who can deliver me from this body of death? Who can deliver me from this body of death? Eya wakwai, no ũngĩhonokia kumana na mwĩrĩ ũyũ wa gũkua, no ũngĩhonokia, no ũngĩthara, no ũngĩndeithia ndige kũrũmĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha, na no ũngĩndeithia kũrũmĩrĩra Roho Mũtheru ũrĩa ũheanaga muoyo na muoyo wa tene na tene. Paulo akiendelea akiuga, Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo anaweza, na kuriria Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ewe peke yako ulitambulikana, ewe peke yako ulipitishwa, ewe peke yako ulipitishwa, ewe peke yako Yesu Kristo
ndiye mtakatifu. Mungu aliye juu mbinguni akasema, na kupitia mwanaye Yesu Kristo wote watafanyika watakatifu. Ni kwa ajili Yesu Kristo ni mtakatifu. Ndaguthaitha undeithie, ndaguthaitha undeithie, ndaguthaitha undeithie, ndaguthaitha uhotanire kumana na mwiri uyu uria ukagiria nyone muoyo wa tene na tene, uria ugiragia ngutungate wega, uria ugiragia tutwarane, uria utumaga henanie, uria utumaga nyende gukenia andu. Mwiri uyu, oh my God, hoya Ngai rucini rwa muthi wewe thiini wa Theophilus Church, wewe thiini wa Theophilus TV, Murata TV, wewe hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa online, nĩ ihinda rĩaku gwĩthaithanĩrĩra he Ngai. Mwĩrĩ ũyũ ũthiraga, mwĩrĩ ũyũ ũbuthaga, ndukareka wone muoyo, ndukareka ũkinyanĩre mũbango-inĩ ũrĩa Ngai akũbangĩire. Mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha nĩguo ũtũmaga andũ mahũrane, makahũranĩra rĩtwa rĩa Jehova, makamenanĩra rĩtwa rĩa Jehova, makamenanĩra nyũmba ya Ngai, makamenanĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Ũgĩthiĩ matu-inĩ na roho, mwĩrĩ naguo ũragũcokia thĩ nĩgetha ũkoranwo na Ngai. Oh my God, tuteithie gũtua matua, tuteithie gũtua matua, tuteithie gũtua matua, tuteithie gũtua matua. Ciugo thĩinĩ wa Romans 10 na mũraini wa 9 na wa 10, maandĩko ma Ngai makoiga nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia ngoro-inĩ thĩinĩ tũgatuo athingu, na ithuĩ tũgacoka tũkaria na tũnua mĩromo itũ tũgatuo ahonoki, tugatuo saved, tugatuo saved. Hallelujah, I give you glory. Tuteithie kugĩa na basics cia utungata waku, tuteithie kugĩa na foundation cia mutungatĩre waku, tuteithie kugĩa na foundation cia wĩtĩkio, tuteithie Ngai, tuteithie Jehova, tweherere rwĩmbo kukukuku, tuteithie Jehova, tusaidie baba yangu, tuteithie Jehova, tutirethiaga nerea ya ruruma, tutirefuataga o wĩtĩkio wa umera. Oh my God and my Father, tuteithie Jehova kuelewa, kunyita mithingi ĩrĩa ũigĩte ya ũhonokio waku, mithingi ĩrĩa ũigĩte ya ũthingu waku, mithingi ĩrĩa taumanĩte na kwenda kwa mũndũ, mithingi ĩrĩa taumanĩte na kwenda kwa dini, mithingi ĩrĩa yumanĩte na kiugo gĩaku gĩtheru. Oh my God and my Father, nĩ kiugo gĩaku gĩtũnyitithanagia nawe, nĩ kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩ ngoro yaku, kiugo gĩaku nĩ mĩhũmũ yaku, kiugo gĩaku nĩ ũtheri, kiugo gĩaku Jehova nĩkĩo muoyo. My God and my Father, kiugo gĩaku nĩkĩo Roho Mũtheru ũrĩa ũtũmaga tũthiĩ na njĩra iria cielekereire, na njĩra iria cigatũma tũtũranie nawe tene na tene. Naomba utusaidie kila mmoja wetu. Ihoya rĩrĩa tũrahoya nĩ rĩa kũhotanĩrwo nĩ Ngai kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa kũbutha, kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gũthira, tondũ Paulo nĩ araririe aroiga thĩinĩ wa Korintho wa 2 mũraini wa 4 na 7, arauga atĩ kĩheo gĩkĩ kĩa goro gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha, mwĩrĩ ũyũ wa tĩri nĩho kĩheo gĩkĩ kĩa goro gĩkĩrĩtwo. The spirit that gives life, the spirit of eternal life is vested within this earthen vessel. Mwĩrĩ ũyũ witũ nĩ ũkũgiria tuonane na Ngai, nĩ ũkũgiria tũkinyanĩre ũtungata-inĩ wa Ngai, nĩ ũkũgiria tũhingie marĩa Ngai witũ atwathĩrĩirie. Mwĩrĩ ũyũ, omba Mungu wetu atuhurumie, Mungu wetu atuhurumie, manake sisi hatuwezi kujitoa, lakini yeye. Hallelujah, ithuĩ tũtingĩhota kwĩruta mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gũthira, mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũtũtigithũkanagia na Ngai, ithuĩ tũtingĩhota kwĩruta. No Jehova Ngai aratwĩra, I am the God of all the flesh,
Is there anything that is impossible with me? Haratwera niye mwene aria othe mena mwiri. Ni hari na undu ona omwe ungikinema. Na tondu gutiri undu ona omwe ungimurema Ngai. Ngai ena hinya na uhoti wa guturuta mwiri-ini. Ngai ena hinya na uhoti wa gutuma tumutungate na manaroho. Ngai ena hinya na uhoti wa gutucokereria utungata-ini wa atumwo. Ena hinya na uhoti wa gutucokereria witikio wa atomo matungatire na muoroto mwe na umakiringa ciama na moriro nake Jesu akimenyeka thĩ yothe na uguo niguo turenda na uguo niguo twĩrirĩirie gutungata na roho umwe tutekurora nikinde na kiona nikiitare tutekurora na mawonje na mohuthu. Oh my God and my Father, kule onomwe mutheru maitho-ini ma Ngai. The answer is no. Madeko thĩinĩ wa Genesis 6:5 ate Ngai witũ acothĩrĩria kiona all are evil. All are evil within their heart. In the thoughts of our heart, we are all evil. Let us surrender ourselves to God. Let us forsake our own thought. Tuteanerie meciria maitu. Tuteanerie meciria ma mwiri. Tuteanerie judgment cia mwiri na kwenda kwaguo. Tucothĩrĩrie mũtharaba tatomwo. Tucothĩrĩrie Jesu Kristo tatomwo. Tũrũmĩrĩre ũrutani uria Jesu Kristo atigeire atomwo. Nake akiuga ati mundu ni gwitikia ritikagia na ngoro agatuo muthingu. Mundu ucio agacoka kaumbura uthingu ucio wa Jesu Kristo na kanua gake agetwo saved, agetwo muhonokie gikuo-ini gia tene na tene, agetwo muhonokie thĩinĩ wa the hell of fire. Oh my God and my Father, tuiguire tha tuthare mwiri-ini uyu wa guthira. Turiagumire ni mwiri, turiagumire ni mwiri. Ona tungigeria kwihitha, ona tungigeria kuhumbirira, ona tungigeria gwitua, ona tungigeria kuhumbira, turiagumire ni mwiri. No nowe ungituteithia Ngai. Gutire kindu kana mundu kingigututeithia. Tutingihota gwika wega, no tuhotithirio niwe. Tuhotithie gwika wega, tuhotithie gwitikia, tuhotithie kwendana, tuhotithie kwenyihia, tuhotithie Ngai witũ gũgũtungata na manaroho. Tutehotithie Jehova gwĩtĩkia kiugo gĩaku, tutegwĩtĩkia matũhũhũ, tutegwĩtĩkia mũtugo wa ndini, tutegwĩtĩkia ngoro citũ na meciria maitũ, tugwĩtĩkie wewe wiki Ngai. Tusaidie Jehova. Help us to live righteous. Help us to teach righteous. Ere humanity na kiugo gĩaku Mũrungu. Nĩndagũtĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩndagũtĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ tondũ Jehova Ngai ũtũhete ũthingu waku ũkawĩkĩra mwĩrĩ-inĩ ũyũ wĩhagia. Mwĩrĩ ũyũ wendaga mathĩ. Ũkahitha roho waku kuo. No Jehova Ngai mwĩrĩ wendaga mathĩ. Githĩ towe ũngĩtũhotanĩra. Help us to have a good relationship with you. Help us to fellowship with you daily. Tuteithie kũgĩa na uhusiano nawe o hĩndĩ ciothe. Nĩgetha tũtorie mwĩrĩ tukona muoyo. Tuteithie gũcũthĩrĩria muoyo wa tene na tene. Ndagũthaitha mũthamaki wa riri. Nĩndagũthaitha Ngai. Nĩndagũthaitha Ngai. Nĩndagũthaitha mũthamaki. Nĩndagũthaitha mwene riri. Nĩndagũthaitha Jehova. Tuteithie Ngai witũ. Tuteithie mũthamaki. Tuteithie ndagũthaitha. Teithia o ũmwe witũ. Tuteithie tungatĩri. Teithie cirika ya Mwathani ũcokanĩrĩirie. Teithie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Tuteithie thĩinĩ wa Mũrata TV. Tuteithie thĩinĩ wa Theophilus TV. Tuteithie Jehova. Tondu ti hinya witũ na ti ũhoti witũ. Nĩ guoko gwaku Ngai kwĩ wĩra-inĩ. Ndathũgama kuuga guoko gwaku Jehova kũronekana. Bendera ya Jesu Kristo ĩroneke ĩkĩrirũka. Mawĩko maku maronekana thĩinĩ witũ. Ũkũri waku Jehova ũrokorwo hamwe na ithuĩ. Presence yaku ĩrokorwo hamwe na ithuĩ. Gũkorwo ho gwaku Ngai gũtwaranage na ithuĩ. Twĩtarĩre arĩwe. Twĩteithĩrie arĩwe. Twĩnyitĩre guoko arĩwe.
Jehova niwe uwi utungata wa o mundu kiumbe, niwe uwi ritana ria o mundu kiumbe. Utwitite na mawonje maingi, utwitite na mohuthu maingi, uguo niguo twitite Ngai, uguo niguo twitite muthamaki, na ni urenda tukugocithie, ni urenda tugutithie. Tukuhota atia utari na ithuĩ? Tutingitobora utari na ithuĩ. Itikira uthie na ithuĩ, itikira ukinyukie na ithuĩ, itikira ututeithie Ngai witu. Tugutiri undu tuwi, gutiri undu tuwi, gutiri undu tuwi Murungu tiga uria ungitumenyithia, gutiri undu mwega tungihota kwikira tiga uria Ngai ungituhotithia, gutiri gugukenia tungihota gugukenia tiga uria ungituhotithia Ngai. Thamaka muthenya wa umuthi, thamaka Ngai witu. Tumare othe mekuingira na gate ici na mirango eno, tumare othe meguikarira ite ici Ngai, tumare othe mekung'ethera kigongona giaku, tumare othe mekunyita microphone ici, tumare othe maraguthikiriria Jehova urutani waku thiine wa matithi mari oheanite ni utugi waku. Itikira othe Jehova Ngai macenjio magarurwo mathondekwo ni kiugo giaku. Reke twirathimirwo Ngai ni tondu wa kiugo giaku. Ndanyiha ngiuga ithuothe gutire muthingu na gutire mutheru tiga kuhotithio tuhotithitio niwe ugatugaira uthingu wa Muruguo Jesu Kristo. Ndanyihia Ngai wa matu-ini ngiguthaitha ndukarore mawonje maya maitu, ndukarore uhuthu wa mĩĩrĩ ĩno itu, no itikira utwinyitire na guoko gwaku, uturute irima rĩriku rĩa mũtomboya na utume tuine rwĩmbo rwerũ atĩ nĩ tuonete Mwathani, atĩ ti ithuĩ tutũraga indi Jehova Ngai niwe utũraga thĩinĩ witũ. Tuteithie kũina rwĩmbo rũu ngoro-inĩ citũ, tuteithie kũina rwĩmbo rũu nĩmĩ-inĩ citũ, tuteithie kũina rwĩmbo rũu kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Mũthamaki. Ti ithuĩ tutũraga Jehova, we niwe utũraga thĩinĩ witũ, niwe utũraga thĩinĩ witũ. Nĩ gwĩtĩkĩra twĩtĩkĩrĩte gũkua hamwe nawe, nĩ gwĩtĩkĩra twĩtĩkĩrĩte ũbatithio hamwe nawe, nĩ gwĩtĩkĩra twĩtĩkĩrĩte ũriũkio hamwe nawe. Tukauga turi athingu na theru, ti tondu wa ithuĩ, ti tondu wa kwĩrutanĩria, ti tondu wa kugeria muno, ti tondu wa gwĩbacĩrĩra, no nĩ tondu wa gũgwĩtĩkia Jesu. We watũrutĩire igongona rĩmwe tu na rĩ muoyo, na rĩmwe rĩa gũtũra nginya tene na tene. We wathire kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ ũkĩhumbĩra mawaganu na mehia maitũ mothe na thakame yaku, ũkauga twagwĩtĩkia nĩ ũrĩtũtuaga athingu. Muthenya wa umuthi twamũkĩra ũthingu waku Jesu, muthenya wa umuthi twamũkĩra ũthingu waku, na ũndũ wa ũthingu waku Ngai twĩrathimĩre, na ũndũ wa ũthingu waku tũtware gĩkĩro kĩngĩ, na ũndũ wa ũthingu waku twĩguũrĩrie. Reke kĩo gitu kĩgĩe na ũmenyo, reke kwĩrutanĩria gwitũ gũgũtungata kũgĩe na ũmenyo, reke Jehova gũcokanĩrĩra gwitũ na kũngana gwitũ gũkorwo na ũmenyo. Nĩ ndenyihia mũno Mũthamaki ta ngombo na ndungata yaku, ngĩgũthaitha nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, ngĩgũthaitha nĩ tondũ wa famĩlĩ yakwa kĩũmbe, niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩre, ngĩgũthaitha nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru gĩa Theophilus Church, na ngĩgũthaitha nĩ tondũ wa mũtongoria ũrĩa ũtũhete John Gĩthirĩ. Mũthamaki wa riri, reke wega waku ũtũigane, reke wega waku ũtũigane. Ngauga ti niĩ ndũraga, ĩndĩ Jehova niwe ũtũraga thĩinĩ wakwa. I bless your name, I bless your name, I bless your name. Somebody rise up on your feet as you declare, I bless your name Jehovah, I bless your name Jehovah. Rũmagama na magũrũ maku uge Ngai niwe ngwambararia, Ngai niwe wiki ngũgoca, Ngai niwe wiki ngũtĩa, niwe mũnduti irima-inĩ rĩa mũtomboya, niwe mũhotanĩri, niwe hinya wakwa, niwe Ngai wakwa, niwe mũndongoria, niwe mũndeithia, niwe ũnyitĩte guoko. Ndauga ndigũtorio, ndauga ndigũcoka na thutha, ndauga ndingĩhingĩrĩrĩka, ndauga ndingĩtorio nĩ ndaimono, na ndingĩtorio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndingĩtorio nĩ meciria maya makwa, ndigũtorio, na ndauga ndigũtorio tondũ Jehova wĩ hamwe naniĩ. Nĩngwĩka ũrĩa wendete njĩke, na nĩngũkinya kũrĩa wendaga nginye, na nĩngũgũtungata ũrĩa wendaga ngũtungate. Gũtarĩ mũndũ njũthĩrĩirie, gũtarĩ kĩndũ ndĩhokete,
Ngũcũthĩrĩirie we wiki mũtheru, ngiugaga we mũtheru, ngiugaga nĩ ũrĩ hinya, ngiugaga nĩ ũrĩ ũhoti, ngiugaga we mũrũi mbara mũnene, ngiugaga nĩwe ndĩhokaga na nĩwe ũheanaga ũhotani. Somebody worship the Lord. Somebody glorify the name of Jehovah. Somebody clap for Jehovah. Hallelujah. Rĩrĩa ndagomeirwo nĩ mbara nditũ mũno, nĩndavatarire hinya wa mwanya hotane, ndamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno, ngayũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera hotane. Hallelujah. Rĩrĩa ndagomeirwo nĩndavatarire hinya wa mwanya hotane, ndamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno, ngayũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera hotane. O Jesu nĩkwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe uruwagoka tuge Jesu nĩkwendete mũrũi mbara mũnene. Hallelujah. Mbara ciakwa ciothe uruwagoka tuge Jesu nĩkwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe uruwagoka tuge rĩngĩ rĩrĩa ndagomeirwo nĩ mbara nditũ mũno, nĩndavatarire hinya wa mwanya hotane, ngamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno, ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera hotane. Tuge Jesu nĩkwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe uruwagoka hotane. Tuge Jesu nĩkwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe uruwagoka hotane. Tuge Jesu nĩkwendete mũrũi mbara mũnene. Hallelujah. Mbara ciakwa ciothe uruwagoka hotane. Dada uge iri confession. Bwana asifiwe. Tumekuja kushangamka na tumekuja tupokee baraka. Mwathani agocwo. Hatiri no horo wa guikara ta urĩirwo. Mwathani agocwo. Tamenya gutira makania uragera maundu mariku. Kana kumenwo, kana gucambio, kana kunyararwo, kana kuhuthio, kana kuigwo kando. Mwathani agocwo. Gutira makania barere uragerera. Icio ciothe harĩ Jesu Kristo ni bure tu. Amen. Hallelujah. Amen. Harĩ Jesu Kristo ni bure tu. Lakini anauliza, unamwamini ya kwamba anaweza kukushindania? Yes. Unamwamini? Yes. Pas ikiakie hathe taguo ndembukangu. Mwathani agocwo. Lekiakie hathe taguo ndembukangu. Amen. Wende tũraga muoyo nĩ tondũ wa mũndũ na ndũhonokete nĩ tondũ wa mũndũ. Mwathani agocwo. Na ndohetwo kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa mũndũ. Maũndũ marĩa mothe wĩ namo nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani agocwo. Ũritũ ũrĩa ũragerera Ngai nĩ aũĩ. Yes. Na ũrekereirie na gĩtũmi gĩake ũgũkore. Nĩgetha ũmũkuhĩrĩrie. Bwana asifiwe. Wacha tuweke shetani kando. Praise the name of Jehovah. Wacha tutasame msalaba ya kwamba kupitia Yesu Kristo tumekombolewa, tumewekwa huru. Hallelujah. Kupitia Yesu Kristo we are heading somewhere. Our tomorrow is better than today. Mwathani agocwo. Rũciũ rwitũ nĩ rwega makĩria gũkĩra ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Twĩtĩkĩtie mũrũi mbara mũnene mũtũhotanĩri. Mwĩrĩ ũyũ nĩ taki, nyama ici nĩ taki. Hallelujah. Gũtira makania kana ikwĩraga thiĩ na hau ũkehie kana thiĩ na hau ũgacukane kana ikwĩraga atĩa kana ikwĩraga thĩ ĩno nĩ ũgũtũũra. Mwathani agocwo. The truth of the matter is that Jesus overcame the flesh.
Hediria birwo mutharabaini nyama ciake igiturangwo oguo igeita mai na thakame. The power of the flesh was overcome. Bwana asifiwe. Hinya wa mwere na kwenda kwaguo niho watoreirio. Na wewe tekia Yesu Kristo ni ugutoria mwere na thakame. Bwana asifiwe. Ndore cambanagia na ndore rumanaga, ndore maramaraga. Mwathani agocwo. Praise the name of Jehovah. Tugaga mwere nduhonokaga, no aria me thiini wa Yesu Kristo ni ahotanire kuma thiini wa mwere na kwenda kwaguo. Koguo ugicambania, ukimenana, ukihura umaraya. Bwana asifiwe. Ndukauge ati toria Paulo augire ati the spirit is willing but the flesh is weak. Bwana asifiwe. Ndukwehocia hau kiugo-ini. Mwathani agocwo. Already Yesu Kristo ni atuhotaneire. Thuthuria uhusiano waku ringi na Yesu Kristo. Chunguza uhusiano wako tena na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Maandiko ma Ngai ndakuoti haha thiini wa Romans 10 muraini wa 9 na wa 10 marauga atiriri ati twetikia Yesu Kristo tutaragirwo uthingu. What does that tell you? Inakwambia nini? Uthingu ndumanaga nawe kwinyitaniria kana kurera kana gwitungumania. Praise the name of Jehovah. Let us come out of religion and serve God. Uria abatie gutungatwo. Uthingu umanaga na gwitikia kiugo giki na gukirumirira. The word is very clear. It is by believing we are accounted as righteous. Hallelujah. Now when we confess this righteousness by our mouth, tuga ati nema nejiteketie Yesu Kristo, nejiteketie kwabwo gwake, gukua gwake, guthikwo gwake na kuriuka gwake, ati macio mekekire nigetha nduo muthingu. Wona daumbura oguo. Hallelujah. Matuini ugekirwo rekodi-ini ya aria ahonokie kumana na gikuo gia tene na tene. The eternal death. Ugatuika exempted from the hell of fire. Bwana asifiwe. Kuma hau ni gutura uture muturire wa uthingu no theru, uture muturire wa kurumirira kiugo, wongererwo thumbi, wongererwo the crowns. Praise the name of Jehovah. Bwana asifiwe. Okay, tu ihinda ria mahoya ti ihinda ria urutani. Gwendaga gwitikie ati Yesu Kristo gutiri ndona umwe atahotaga. No ria urona ndurahotekeka thiini waku, jiite mkutano. Praise the name of Jehovah. We uretikia mwere kana dini kana uretikia kiugo kia Ngai? Where are you? Unaamini neno la Mungu? Unaamini religion yenu ama unaamini neno la unaamini mwili yako? Praise the name of Jehovah. Always judge yourself and realize where you are. Ujue saa yote uko wapi. Mwini wa rwimbo ini ria kigwati to rwimbo kukukuku buwiro shigeka atia shikaga. As we mingle here to ugu tutukanite oguo ri tamenya tutikurathimwa atike jumura. Mwathani agocwo. Ngai aguka oguo agatrace kahura cha, agathiwo agatrace sirogo cha, agatrace karaja cha. Mwathani agocwo. Nego peak. Now it only depends. Ira depend ngoro yaku na Ngai ri cihana atia. Thaici urugamite hau. Mwathani agocwo. Ni no njage gugikuona tondu dikire Ngai dikinyite that level. Mwathani agocwo. Ndina limit. Mwathani agocwo. Limit yakwa ikinyite gukwira oguo ndirakwira. No Ngai araona ngoro yaku gitina. Bwana asifiwe. So change your heart, the state of your heart. Badilisha nia za moyo wako. Badilisha mtazamo wako. Ukikuja kwa maombi ya siku ya leo, umekuja uone kama bado watu wanakuja wengi, umekuja uone bishop atasema nini, umekuja ufanye nini. Praise the name of Jehovah. Lakini naomba tu mtazamo wetu uwe ni kuimarika zaidi tukaweze kupata uzima wa milele.
niĩ ngwenda gũkinyanĩra makĩria, menyane na Ngai makĩria, nduĩke connected na Ngai makĩria, ngona muoyo wa tene na tene. Whether nĩ nguona indo cia thĩ ĩno kana ndigũciona, that is not an issue to me. Praise the name of Jehovah. Whether nĩ ngũgĩa taito cia thĩ ĩno kana ndigũcigĩa, that is not an issue to me. Praise the name of Jehovah. I am focused to pleasing God to the end. Natazamia nimfurahishe Mungu wangu, nikae na Mungu wangu, niunde urafiki na Mungu wangu hadi mwisho. Hayo mengine kule atanipitishia mabonde na milima, hiyo mpangilio yote yako nayo. Ako na that package. Na anaashiriaga kidogo kidogo tu. Akauga thaici ukwambata kirima. Thaici ingi ni guikuruka guikuruka. Thaici ni kurira kurira. Thaici ni gutheka gutheka. Ako na hiyo package yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuache hiyo tabia kusema ni shetani ni shetani ni shetani. Bwana asifiwe. Ona shetani atagi kukuhiriria atahoete rutha. Shetani ndagi gukuhiriria atahoete rutha. Na nigetha hoe rutha na atikirio ri, lazima uhusiano wako na Mungu ufikirie zaidi. Madhani yagoshwo. Koguo tauga liria ndagomeirwo ni mbara ndito muno, nindabatalile nyawa mwanya hotane, ndamenya wendiwe hinyore munene muno, kayuro ni thayo kwiyokero Jesu ne kwendete moro ibara munene imbarasha kwa shale uruagoka hotana Jesu ne kwendete moro ibara munene imbarasha kwa shale uruagoka hotana Jesu ne kwendete moro ibara munene imbarasha kwa shale uruagoka hotana Jesu twagotua moro ibara munene. Takigogona gya Theophilus Church, ona Morata TV, ona Theophilus TV, na maundu maria magi mothe ma utugi ureketie kurekereria Ngai witu. Tuga we niwe moro ibara munene. Kuria tumite na kuria turorete niwe ndagwita Ebeneza. Tuteithie gutoria miri ino itucokagia na thutha. Tuteithie gutoria nyama ici cia kubutha citumaga turanwo nawe. Mulungu ritha tutingihota ithue na hinya witu. Gwibacirira gwitu na kwirutaniria gwitu citingituteithia. No we ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo riraitirwo kigongona-ini kia matu-ini irahumbira mehia. We no ututeithie. We no utukinyaneirie uthingu-ini uria wa ma. We no utuhotithie. Ndahoya utuhotithie. Hotithia mwiroreri ona muthikiriria. Hotithia aria makinyithitie maguru mao giikaro giki. Leke mamenye we niwe muro ibara munene. Leke mamenye we niwe muhotani Ngai witu. Mateithie gutoria mwiri. Mateithie Ngai gutoria meciria mao. Mateithie umamukirithie uthingu waku Jesu gaturume ka uthingu uria utaumanite na mawiko ma mundu kana mawatho, no uria umanite na gugwitikia we kiumbe, tondu we wiki niwe wahotanire na niwe wahotire kuhingia watho. Ndakwambarĩria ndagutugiria hĩndĩ ciothe Ngai witu tuteithie gwitikia ngoro-ini citu, no tuteithie kumburaga na tonua twitu ati Jesu ni mwathani. Tiga tuteithie Ngai tutikaumbũrage ona kanua, no ngoro ciri utheri. Tuteithie Ngai witu gwitikia ngoro-ini, na riu ningi tucoke tumbure ati Jesu ni mwathani. Nĩ thengio mũthamaki wa riri, Ngai ũtwendete, Ngai ũtũtũragia, Ngai ũtũkinyĩtie harĩa tũkinyĩte. Ona tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki, thiĩ na mbere na gwĩkĩra ndungata ciaku hinya, thiĩ na mbere na kũmahotithia. Ũtwĩrire Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũtahotaga. Nĩwe ũtũmaga njũĩ-inĩ na maria-inĩ mariku kũgĩe na njĩra, na nowe ũtoragia nyamũ ciothe ukahe aria wendete uhotani. Mathina mothe Ngai witũ matuaga kĩndũ hatarĩ, mwĩrĩ na kwenda kwaguo ũcituaga kĩndũ hatarĩ hĩndĩ ĩrĩa twakwĩhoka. Rũcinĩ ruo mũthĩ ndakwĩhoka handũ-inĩ ha aya othe onao magĩkwĩhokaga.
aria makinyite na aria megukinya ndakwihoka handu-ini hao ndambararia ndungata yaku mwathani agitutongoria muthenya wa umuthi Bishop John Githire Ngai witu umuteithie gutongoria na undu wa roho waku mutheru nĩ thengio Ngai nĩ thengio muthamaki wa riri tondu we nduroraga mauthi ma andu nduroraga na ndutiagira andu mauthi mohuthu maitu na mawonje ni uciui tuteithie na uturathime muthenya wa umuthi kuhetukira ndungata yaku waturathima no tugukena watuhe roho waku Ngai witu atutongorie no tugukena watuthakariria ibada ya muthenya wa umuthi no tugukena wakinyia ria menjera-ini mwagiuka Ngai witu no tugukena maundu mothe Jehova tuga nĩ thengio Ngai nĩ thengio mwathani na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na gwĩtĩkia amen. Mungu awabariki awatende mema tunapoendelea na ibada ya siku ya leo. Amen. God bless you. Fungua mdomo wako mwambie Bwana asante kwa mahali tumefikishwa na mtumishi wake. Ambia Bwana asante kwa mahali tumefikishwa na mtumishi wa Bwana. Just tell God thank you because of the far that we have gone. Ambia Bwana asante. Thengio ni haria watu kinyithia. Wewe Ngai na ni uritha. Wewe Ngai na ni wiguaga. Ni twakumwo, ni turi maundu twaririo, ni kuri maundu twairwo tufatie gucenjia. Ni kuri ugaruruku ufatikaine no fatarainie. Tugiroteithio ni Ngai toni aritha thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga kuona mugambo wa mundu wa Ngai, igua kiugo kia Ngai na mugambo wake. Tondu ni kuri undu ekwendete nigetha agutucokie njira-ini ciake. Igura kanua gakwira mwathani ni wega, igura kanua gakwira mwathani ni wega. Thengio tondu wanjariria, thengio tondu ndaigua, kuria ukubatara kundeithia ni ukundeithia, kuria ukubatara kundirithia ni ukundirithia, tondu we ni uri hinya muingi, tondu we ni uri tha, tondu we ni wiguaga. Na hindi atwagwita murata wa mwathani, hindi atwakaira Ngai witu ni iguaga, Ngai witu tigitumumu, Ngai witu tigitaigua, Ngai witu ni mwihokeku, ndatwitite atuherithie, atwitite nigetha arute wira na turutithie wira ni toni ari kindu onete thiini witu. Hingura kanua gaku ni twe rohoro wa mikuru, ni twe rohoro wa miabato. Hoya wira mwathani angiratuhe hinya mweru. Ngai ni aingiragia mundu kimera-ini o giothe, ari na mubango, ari na matanya, ari na mathugunda, ari undu uria aruthiriirie. Hingura kanua gaku wire mwathani ni wega, ira mwathani ndahoya undeithie, ndahoya gutirithio niwe, ndahoya gutongorio niwe, ndahoya guthie nawe tondu we ni uri hinya muingi, we ni uri uhoti. Ni njui riria ngwambata irima ni ukurekereria hinya waku, kio yaku kiuga ni ukarekereria roho waku iguru ria ariu na ari. Ni njui ni mahinda, wira no ukorwo ri muritu, no Ngai witu ni auhuthagia. Wira no ukorwo ri na bara nyingi, no Jehova ni asikinyagia muico. We niwe ukinyagia kirima, niwe utumaga irima icoke thutha. We ni ari tha. Hingura kanua gaku wirekererie mbere ya mwathani. Turi o matina-ini ma mathaithana ma kumatha Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya hinya waku mutheru, twahoya utugi waku Ngai ta ndungata ciaku, o mundu na family yake, o mundu na njiarwa ciake, o mundu na giikaro giake, o mundu na undu uria ekaga o muthenya, mawira maria urutaga, maundu maria utigire, mothe twamamurira Ngai, mothe twamanengereria muthamaki wa thamaki, mothe twamanengereria uri hinya, uyu wiguaga, uyu uririkanaga, uyu utiragira andu githithi, mwire agutirire githithi, mwire agutirire githithi akenete, miaraho yo muthi agutirire githithi akenete, rucini ru ni agutirire githithi, kihiko-ini kiu ni agutirire githithi, utungata-ini ucio itura riria kwihokeire ni agutirire githithi, maundu-ini maria urehokera mwathani mwire agutirire githithi, ugima-ini wa mwiri shakila bahande bozahata bahandebe reprekete pozahande lila balando bekete paza intepele boloza hande beketele bahande bi. Netoe tutugatagira Ngai uritha, netoe tutugatagira Ngai wiguaga, maitho maku matire jereri, mato maku matire jika. O shakata baganda binaganda
baganda bazaya modo mwera kararia thini wa the akiro nikore maundu marekeka nikore maundu marekeka otire vata twage gukoma otire vata twarahuke tene otire vata ume kilomita iria umire osoke orothioro uguo ne twarega maroho makonyuaga pain killers turatangatha honio thini wa ritwa ria Jesu werekererie era mwathani niwe vataire ne joy ni uguka ne joy ni ukuingirira ne joy ni ugutonyerera undu-ini uyu ne joy we uri no hoti ne joy we ni uroka ni ugwika maundu ma utugi ni ugwika maundu ma tha ni ukujenjeria kimera ni tondu we niwe ira umuthi tene na tene Danieli 2:21 we niwe ucenjagia mahinda wata kimera hingura kanua gakwira mwathani ndatangatha gucenjerio kimera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu uria uritha Ngai witu uria turoraga Ngai witu uria watwetire o shakata handebo zahandebo zelila bande ila mandebo zekete laba zelila mahandebo shakata labo zehelelemo likata yande belila balakete bozia my father shakata baganda binagande rekata bazia la baganda bazata ba elemo zahande be la bande bila zoplekete panza baganda elila mahande bekete pozia tapa elile kete paganda bazata bahande baya o shakela baganda bina weweriri aruto waku maikare kanyumba kaiguru nioko maikorokeria roho mutheru mothe ni twagutea twatwike gongona ini kiria wabararĩtie ithe witũ nĩ twerekereria mbere yaku mũndũ ũmwe wĩrekereria nĩ kũrĩ ũndũ ũrekĩka nĩ kũrĩ ũgarũrũku ũkuonekana nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya shakata baganda why don't you speak in tongues kotangĩaria na thiomi si unene kwa lugha hii mapepo haielewi hii mairisi haielewi washawi na waganga hawajui hii lugha rako pahande boze lila mahande ila mpekete zahando boza galila hande be lile lemo zalande lila lalalo zalangede li ketembe lobo zahande bi lekila malando be lebo zelila bahande ila koshataya magande baziata rekete pazande lila bele zelila bekete bozia ilende beza lande lila lelelelelea lo boza galila mekete bonza somebody raise yourself to the Lord oh shakata baganda be lekita paganda baganda we are fixing things where they belong torati dekereria maundu haria magereire shakata baganda reka maganda bozekete lila barazeba lila pakata paganda. Somebody pray in the spirit. Lila begende bo zakata intepe ropo zakate intapalu la balanda begelila zekete pazote pele degedia daimono sio de sieta gone makuhea sio de sia parareti odome wakwanyu sio de sia parareti itorareo tugataga sio de sia parareti okwanyu moshi sio de sia parareti mareto mareto atuiro duare kuo diare kuo nereto atwakorire badaimono sio de maroho mothe menyitagirira matena materini maria matogeru mothe ni twatangatha otoria Ngai aturaga muoyo otoria Ngai aturaga muoyo ni kuri maundu tugwicomora thiini wamo o shakila bande leprekete po zalande bi lila lalamo zekete bahanda bazaya roka pakate po zagande bi loprekete pande zopelila galagida ila mande bekete posa elila pekete pa ilende bo zakataya lelila lalabo. You are a king who hears prayer. Zakata pagadaba we gayo sokagia mahoya we gayo igua kiriro kia ndoku niwe turakaira rucine ruo mothe ni kuri materi mabararirio ni kuri magogona marutirwo majino ni kuri
thakame ciaitirwo Ngai wakwa Ngai wa kĩgongona ũmũthĩ nĩ twasikana ũmũthĩ nĩ twecomora twarĩ kuo tũtarĩ kuo tuoĩ na tũtoĩ magongona mothe mambararirio mangĩ nĩ ũndũ wa ũrimũ na gũkĩga gwa kĩroho tũkiuga amina tũgĩconfirma tũkiuga amina tũgĩtĩkĩranĩria tũkiuga amina tũkĩingĩra ngirimiti-inĩ ũmũthĩ nĩ twecomora ũmũthĩ nĩ twecomora ũmũthĩ nĩ twecomora wapendwa leo tunakanusha situfanye maombi ya kukanusha fungua mdomo wako ukanushe walioketi simameni vita inapiganwa na mtu ambaye amejipanga vizuri rogama ino ne para no ginya toroe no ginya toroe no ginya toroe ona korone para ya mwere doge ikarathi simama tupigane vita wapendwa hey sakita baganda baganda rekata bakata pazekata ilemente pekete poza galila balandobe elite pekete pazakata palande netwa kararia magogona majino maria marutirwo metitoine maria marutirwo tuko maria marokeirwo tene sakata ile bose kete baganda ba netoratharia meaki yothe ya rutirwo meaki yothe ya ketio egeakio koria metitoine egeakio gurumoine egeakio muremo wakwanyu hey shakata baganda baganda agetokirwo ni kuhakanirwo totia hakanereirwo ni kureka gondu kamwe gaka niko ka Jesu gatoromeka Ngai gotire kange shakata ya malabozete elila pakante pozagada elila maganda bazetea. Somebody pray with revelation. Omba na ufunuo wapendwa. Kataa leo ninakataa leo ninakanusha kila usemi kila musemo mahali waliandika majina yangu mahali walisema sitapita leo ninatangaza kwa neema na kwa nguvu na mamlaka sisi tutapita koria mwere twa mutigakira otoria Ngai atoraga muoyo amukiroha kwa mwero we ni ugukira tone kore Ngai matuine we ni ugukira ciana ciarirwo itigaguteithia pesha kata indabo selila baganda repesi ya kusamahande repilage sabagande rapragata pakatapa ile mekete pezeketepa ila takatakata pozeketepe totira makania wetha shoguare morogi wetha gukoguare moragori atoria Ngai atoraga muoyo neithwe twekuo na neithwe twekuo neithwe Ngai ahete oguorio he sakataya rekata baganda baganda. Omba na ufunuo wapendwa omba na ufunuo zakata kata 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 ile po zagadia maganda ate maugete jo dagathie koto omothe jo ne agokera mehakere aretwa dagakera hiyo ne agokera ateithetio ni roho wa Ngai hiyo ne agokera ateithetio ni maguta ma Ngai hiyo ne agokera ateithetio ni uhako wa Ngai he shakata baganda ate ne kore merimo he arwaretwo ni atwanyu he arwaretwo ni aria makuire twatangatho toria Ngai atoraga muoyo tutigotora watho-ini wa aria kuo kiugo kia Ngai kiugaga Jesu na aria kore mendogo muno na matire gwatanero na aria makuite twatangatha muthenya wa mothe aria makuira makuruke ohoro aria makuira mahuruke ohoro na gotire hinde magatothenia gotire hinde mekuhatereria gotire hinde metwarahukira tone ithwe twekuo twakora maretwa maito twakora maretwa maito no kori wa thakame ya gatoromeka Ngai twakora maretwa maito no kori agatoromeka Ngai twakora maretwa maciana cito twakora maretwa macio icio ciana itigothira icio itikuhuka icio itigothira otoria Ngai atoraga muoyo shakata baganda bina reka baganda boziata inemeza gadabina gande zopa katapele bozagadia elila baganda baganda wedio goketa gwekatea akogoketa kirima-ini kia Ngai ne hende riu turikete
tũrathio twambatĩrĩtio gĩkĩro o tũtwarĩtwo gĩkĩro-inĩ gĩkĩ wata kĩu kĩngĩ maandĩko mauga kuma ũtugi-inĩ ũyũ nginya ũtugi-inĩ ũyũ ũngĩ kuma riri-inĩ ũyũ nginya riri-inĩ ũrĩa ũngĩ kũrĩ kũndũ tũrathiĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũngĩthire holiday tarĩ angĩ nĩtũngĩthire kũrĩa kũngĩ na mĩcemanio tũtigire ya family no twarahũka tondũ nĩtũĩ nĩtwarĩ kĩrĩko na Ngai atĩ nĩtũrĩambataga kĩrĩma-inĩ nĩtũrĩũkaga kũmũmathia regana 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 nĩ kũrĩ andũ matũraga mathiaga no mĩgambo yao nĩ andũ arĩa makuire no marĩtwa mao no maramanyanyasa leo ni lazima ukatae. Tulipokuwa shule mwalimu wa Kiswahili akatuambia kanusha sentensi. Wapendwa, kanusha leo ni lazima tukanushe. Peli ya baganda bina pesa kida bahande zelila baganda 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 zekelila bagande bozalalia lemelila bagande bozeketea lekete pazaganda ba elila pazagadia shelila baganda baganda agene materi maruteirwo magogona amukero aria magatora teri-ini ucio ate matigeteithia ate matigateithika twatangatho toria Ngai atũraga muoyo twatangatho toria Ngai atũraga muoyo toria Ngai atũraga muoyo twikigongona-ini giake gio thiku no theru ya kumathia ũhoro wa tha ciake twatangatha we ni ũgwĩcomora ũkũhana ta mũndũ ũgwĩtwo Enoko akiona andũ ao nĩ marakua tene akĩrega ikuũ cia tene na thire na mwĩrĩ family yo gũkĩgĩa na ũgarũrũku ũmũthĩ nĩ kũgĩa kũgarũrũku thome wa kwanyu ũmũthĩ nĩ kũgĩa kũgarũrũku thome wa kwanyu ũmũthĩ nĩ kũgĩa ũgarũrũku thome wa kwanyu ũmũthĩ nĩ kũgĩa ũgarũrũku thome wa kwanyu ũmũthĩ nĩ kũgĩa ũgarũrũku thome wa kwanyu ũmũthĩ nĩ kũgĩa na ũgarũrũku ũmũthĩ nĩ kũgĩa na ũgarũrũku shakata rebagande bosataya ekore maũndũ tũracenjia tũrakararia mũgambo wa Damathia tũrakararia mũgambo wa Jezebeli tũrakararia mũgambo wa ngoma tũrakararia mũgambo ũcio ugaga atĩ gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ ũmũthĩ amũkĩra ũhako mwerũ atĩ kĩrĩa kĩrakũra mũtũrĩre-inĩ waku no mĩaka tondũ nĩ ũtwĩraga Facebook na WhatsApp atĩ happy birthday to myself twahoya toria Ngai atũraga muoyo ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tũgũkũra maũndũ-inĩ ma kĩroho nĩ tũgũtĩka kiugo kĩa Ngai gĩkandĩkĩka wega tũthomage atĩ Jesu nake agĩkũra akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ othe ũmũthĩ nĩ twatangatha nĩ kũrĩ andũ marakuĩte matimũ nĩ kũrĩ andũ marakuĩte mahiga nĩ kũrĩ andũ marakuĩte indo cia para o toria Ngai atũraga muoyo ũmũthĩ nĩ twatangatha twambararia Ngai na kũrĩ gwake na igũrũ nĩ agatũma thũ citũ igĩe na thayũ na ithuĩ twatangatha thayũ hingũra kanua waku ũtangathe thayũ hingũra kanua waku ũtangathe thayũ twatangatha thayũ wa Ngai twatangatha thayũ twatangatha thayũ wa Ngai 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 thayũ no tugi thayũ na riri thayũ na gĩtĩo we nĩ ũgũtĩithio arĩa marakuonaga makona mũhoi mũhatĩrĩrie kuma ũmũthĩ mone ndungata ya Ngai mone mũndũ wĩna Ngai no cokeirio mahoya mone mũndũ wĩna Ngai no tahatĩrĩirio thamaki-inĩ ũyũ nĩ ngoma cia tũrutire morutani atĩ no nginya ũthĩne nĩgetha ũkorwo wĩ mũhonoki. Wapendwa, maũndũ nĩ macenjirie matukũ maya ti makũhatĩrĩrio nĩ ithuĩ tũrahatĩrĩria ndaimono rĩu nĩ ithuĩ tũrahatĩrĩria Damathia nĩ ithuĩ tũrahatĩrĩria maroho nĩ ithuĩ twĩkuo tondũ Ngai nĩ okĩte nĩ tũkinyĩirwo nĩ tha ciake no tugi wake nĩ tũkinyĩirwo nĩ tha ciake no tugi wake twatangatha ona itũra rĩrĩa ũtungataga pastor itũra rĩu ũtungataga Ngai angĩrokũhe favor
Reka maganda bazete baganda bazia. O giroge anakwendeka. O giroge anagwetekereka. Itora riu rigwetekere. Itora riu rigwetekere. Mai mana ikuru magwetekere. Teri wa ikuru ogwetekere. Itora riu otungataga ria njiro rigwetekere. No wikire ibao kundu guothe. No tari urambarario thiini wa thi ya kiroho. He kundu tangikinya kwi maundu matangikika. No ni kuri Ngai urio tumaga otuginatha sikinyire ndungata ciake. Oh, shalalalalala. Robo sakahande bosote bahando bo. Rebe sheketeli la mande bekete la bo zalande. Shalaba gande bo zete begende bazata yama. Lobo shalende bezeli la baganda baziata. Kiria kira kuregete nigigwitikire. Kiria kiana kurega miaka mingi nigigwitikire. Ona Jefithare gukwa mathire kumwetha. Gutire kihoto turi hatiriirio. Hey, gutire kihoto no turi hatiriirio. Ni kuri mahinda ma kuhatirira na mahinda ma kuhataniriria. Twatangatha maroho mothe mararekerio matuhatiririe ni hindi turamahatiriria riu. Na korwo ti riu ni mahinda maya. Na korwo ti mahinda maya ni ndagika ino. Hey, shakata baganda bazia taya. Haroginago aduberi tutiri handu turabishana nao. Mona mawiko ma Ngai na hinya wa wira wa Ngai. No nginya umwe witu areke uria ungi ature na thayu. To ni kiugo na ni kiariritio nigetha tuture. Ha shakata ya baganda bazata ya bina. Rekala bazata baganda bazata ya baganda ba. Robe sheketeli balanda be zalali la balalo bezia tai. Thini wale tore Yesu Kristo wa Nazareti. Nikore nakoho urekereirio andu a Ngai wa kuhatiriria mwaka uyu mundu wothe mwatungana no turugano turenda tukararie roho wothe wa kuhatiriria andu a Ngai thiini wa ritwa ria Yesu Kristo, thiini wa ritwa ria Yesu Kristo, thiini wa ritwa ria Yesu Kristo, thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Nitui Ngai witu ni aritha, twamwita ni okaga na ni aiguaga, ni acokagia mahoya. Shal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 a. Reba ganda busataya balazedeba. Reka mashatala bazanda baganda bazia dai. Ilabu shakatala bazada bazanda ba. Rebu sheteli bizala mahande begede bosiata. Inde besekete pahande bozataya balazia te. Rebeli lebele bosete. Intepekete pazata baganda bazaya. Rebe shete rebe zanda baganda bazia la. Ilemende bu zagali lebele bu sheteli la balanda bezia te. Inde be zagadende bezeli. In Jesus' mighty name we have prayed. Katika jina la Yesu tumeomba. Naomba tusome mstari moja. I'm requesting we read a verse please. In Job chapter 9 and verse 35. Zalaba Zayala Mahande. God bless you. God bless you. You may be seated for a moment. Ndio tumalizie hilo ombi. God bless you. Job 35 and verse 9. Sorry, Job 35 and verse 9. Ayufu mirogo itatana idhano mwari wa keda. Job 35 verse 9. Job 35 verse 9. Ni ayufu mirogo itatu na idhano mwari wa keda. Biblia githugu ikavuga atiriri. Because of the multitude of oppression, people cry. Because of the multitude of oppression, people cry. Kwa ajili ya kunyanyaswa na kufinyiliwa, watu wanalia. In this country,
ama katika dunia hii watu wanalia. Watu wanalia kwa sababu kuna mkono wa kufinyilia watu ambao umeashiriwa. Kipatana na mtu kila mahali, kahadithi kake akona ushuhuda kidogo, 30% 70 ni mashida. Gathikiria wira ni 30 astarusi 70 ni turugano tutaraigirana turatwarana, na ni vile kwa sababu kuna mkono umeashiriwa. Ndiyo kana pastor na wakinya Agikuyu irauga atiriri ni undu wa gioko gia kuhinyiririo andu mathaithanaga. Neguo soma andu ni gukaya makayaga ni kuhinyiririo ni maundu maigaga mbu. Thengio he mundu agia no guorio hau, he mundu agia no guorio. God bless you. Amen. Ayubu 35 muhari wa 9 anduri gukaya ni makayaga ni kuhinyiririo na maundu maingi no ni moigaga mbu ni undu wa guoko gwa kiri hinya. Sokera muizo ndona thoma wega. Ni moigaga mbu ni undu wa guoko gwa kiri hinya ni gwera. Amen. Ni maugaga mbu ni undu wa guoko gwa kiri hinya. Mwathani arogoco. God bless you. Naweza keti. Ndenda tuhoe ndagika nini ile itigarite turegane na guoko guothe kurekereirio gwa gutuhatiriria. Ndikanda ugawega ndiri muhono kugikoyini, lakini namaanisha nasema ya kwamba ni vizuri taane na mkono wowote ambao umeachiliwa wa kutunyanyasa. Hallelujah. Guoko guothe kansa nirekagiririo iguoko ihatiririe family. Arthritis no irekererio iguoko ikuhatiririe. Mutino wa varavara no urekererio ukuhatiririe. Daimon no hatiri handu itangigera. Na ikyo kiugo kia Ngai kiuga do not be ignorant of the schemes of the devil. Tutikaire mawara ma musukani. To musukani ona he handu wa muonera ni ageragia gwetha gacira kangi angigututhukira agakuma na thutha. Jesu witu akumio. Aya ne igana maretikia ati ni tukuregana na moko mothe marekereirio magutuhatiriria. Ona kanitha ni urekagiririo guoko. Ando daimono ikona kanitha ni kumira uraumira. Nego kinyora kinya utugine waguo. Nego kinyora kinya haria wagereire. Guoko gukarekererio. Uwe no uture umenete mundu, unyararaga mundu, waragirira mundu, no tiwe ni guoko kurekereirio. Kai tutangidirana na kiria kina thina. To mundu wothe no agaruke na atuike kindu kiega. Ndona uria mwandora uru. Ndirauga atiriri, gutire mundu utangigaruruka. Jesu witu akumio. Sauro ari munyariri wa kanitha. Hallelujah. Ne wasokire guka kwa rihoro wa thingu no theru na agitukania gwikira nguo sume kanitha-ini. Neke tondu ungicokio ni roho wa Ngai raini uikara atakiugo. Mwathani arogoco. Umuthi na rucine ruo muthi ni turenda gukararia moko mothe mahatiriirio. Guoko no kuhatiririo no kurekererio kuhatiririe bishop witu. No ruriri rwa mundu ni rwarahukaga rukauga asa no nginya guikare wega. Mwathani arogoco. Ona mami angirwara etaga ciana ciake akamera hatu akinya ni nyumwe na hinya. Mwathani arogoco. Itora ria Dumberi no kurekererio guoko utuhatiririe tuturage hau tukiumanagiriria. Nera pastor use maria turagera akaja tuwikire hinya. Eu ndukajikire hinya ringi ni ndamenya he gioko ikoetwo ikihatiriria yakonjekera hinya ndarega gwikirwo hinya. Reke ndige kuheo painkiller, reke ngie na anja riu tondu Ngai witu ni aiguaga na ni acokagia mahoya. Rugama nigetha ndikareo nyambie kuhunjia na ngwiritwo ngutongorie na mahoya. Rugama tukararie moko mothe merekereirio tungata-ini uyu, merekereirio nyumba-ini yaku, merekereirio wira-ini wa moko maku. Mundu no agire miti, mundu no agire irisi, mundu no agire indo iria igeragwo ni ndiciui oke akua na moko, areha na moko maku, areha na moko make. Contact inge ni ithuĩ twahingũrire mirango to tutiemenyire, to tutieiguire, to tutionire mucukani haria agereire. Hingũra kanua gaku uregane na guoko guothe kuhatiriirio na kurekereirio gutuhatiririe. Tutikuhatiririo ta Theophilus, tutikuhatiririo ta mbare ya John Githiri, tutikuhatiririo ta mbare ya Njugu ria Dumberi, tutikuhatiririo turi itora ria Mtaria, tutikuhatiririo
tutikohatererio turi karibaribi, tutikohatererio turi njatha-ini, tutikohatererio okuri uri niwe oi. Tangatha ndukuhatererio, regana gioko giothe kirekererio gia gukuhatereria. Wona mundu utarahoya thama, to mutire ngwataniro, tutioya gukite gwika atia, no kwe mwena wa mung'ethaniro, no korwo ni uratumoremwo ni kuhoya, hoya ta mundu wina guorio, to ni kuri na gioko kianarekererio. Nĩ kiugo twathoma thĩinĩ wa Ayubu 35 mũhari wa 9, andũ makayaga nĩ ũndũ wa icoki rĩa gĩoko gĩa kũhinyĩrĩrio, no matikĩũragia atĩrĩrĩ, akĩrĩ kũ Ngai? Twĩ haha tuge, ingĩrĩra mbara ĩno Mwathani, ingĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ, ingĩrĩra maũndũ-inĩ maya, ingĩrĩra kĩhiko kĩu, tonyerera wĩra-inĩ wa moko ma andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tonyerera ciana ici tigũtũrwaria, ici tigũtũrwaria, niĩ ndikũrwario nĩ ariũ na arĩ. Pressure is not my portion. Ndikũrwara mĩrimũ ya ndaimono, ndikũrwara mĩrimũ ya cumbĩ na macani, nĩndamĩkararia uge wothe wa ngoma ũrĩa arabangĩte nĩgetha hatĩrĩrie moko mothe marapararĩtio marĩ ma kũhatĩrĩria. Ndatangatha ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Catch fire, catch fire. Twarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, twarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, twarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, twarekereria mwaki wa Roho Mũtheru. Hingũra kanua gaku ũtangathe mwaki, twarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga maroho ma ũrutani mũũru, kĩrĩra kĩrĩa kĩrarutwo itũũra rĩaku na ciana nĩ ciambĩtie kũingĩra. Twatangatha mwaki, twatangatha ũkori wa Roho Mũtheru, wa Roho Mũtheru, wa Roho Mũtheru, wa Roho Mũtheru, ũkori wa Roho Mũtheru, ũkori wa Roho Mũtheru. No ũremwo nĩ kũhĩta ciana to nĩ andũ agima rĩu, no Roho wa Ngai nĩ ekũmakũũria kũrĩa marĩ, to matikũhatĩrĩrio nĩ moko mothe marekereirio. Guoko no kũrekererio kwa mũtongoria ta bũrũri, ahatĩrĩrie na nyanyace wĩra wa Ngai. No Ngai witũ nĩ arĩtha moko mothe marekereirio, moko mothe mambararĩtio, makuĩte indo nĩgetha magirie twake rũthingo. O ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, nĩ tũkwĩhotora, nĩ tũkwĩhotora, nĩ tũkũruta wĩra ũtukũ na mũthenya. Guoko gũkũ kwĩna matharaita, gũkũ kũngĩ nakuo gwake, tondũ gũtirĩ kĩmera gĩtacenjagia, gũtirĩ kĩmera gĩtacenjagia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũka Mũrungu mwena hinya wothe, ũka gatũrũme ka Ngai, Ngai wakwa, Ngai wa kĩgongona, Ngai wakwa, Ngai wa kĩgongona. We ũtũraga, we ũcokagia na mwaki, we ũcokagia na mwaki. Twaregana na moko mothe ma kũhatĩrĩria. Theophilus TV ndĩkũhatĩrĩrio, mũrata wa Ngai ndĩkũhatĩrĩrio, nĩegwĩtĩkĩrĩka kona ciothe ciumaga rũhuo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, platform ciothe iria cia nenda tũhũthagĩra tũkĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega, ona thũ ciarahũke kana itiarahũke, wĩra no nginya ũthiĩ na mbere, no nginya wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere, ũkinye kũrĩa Ngai athĩrĩirie, ũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai, tumĩte ndungata yake thutha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtirĩ na limitation. Nĩ twarega raini ciothe iracoretwo mwaka ũyũ, tũkerwo tũtirakĩra, twakĩra tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Kũrĩa twacoreirwo raini, tũgĩkĩrĩrwo mĩgĩko, tũkĩrwo ndũgũkĩra. O ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ĩka gĩko kĩa wĩtĩkio. Oya moko ma magũrũ maku na igũrũ, no kinyũkie no tangathe. Mahali niliambiwa sitapita, mimi nitapita kwa uwezo wa Bwana. Shalalalalala regada baganda bazia taya rekama sheteria
Rekabaganda bina robosi ataya mahande boza rekelile boza lande bila gelila malando zekita pahando zelila bagande bezia shala baganda bazaya debo ila magande bazia taya rakata pagade lamine mehende bazia taya rakata pazobelile. In the name of Jesus Christ, torakira kore mozenya torakira kore otuko zona igba metego ore kuago ni roho angai oyo tokuaga kedaya ya oyo ni agotokeria itora riwere todo gatwe kodo thio gatwe kiodo todo twina ndungata thio gatwe kiodo todo ne turekereirio theinie wa ritwa ria Jesu theinie wa ritwa ria Jesu. Those who are in the marketplace aria me biashara-ini aria me wonjeria-ini ne twakararia metena misimu iriegerago nigetha yuke ihurane nawe twatangatha roho wa Ngai na roho wa gwitikirika theinie wa ritwa ria Jesu theinie wa ritwa ria Jesu theinie wa ritwa ria Jesu theinie wa ritwa ria Jesu. We ni ugutherema we ni ukugacira ndukuhinga nduka yo tuku ndukuhinga biashara yo muthenya ndukuhingirwo nyumba ona ndukura tuku Ngai witu ni ekuringa kiama otoria Ngai aturaga muoyo twatangatha miaraho yo muthe otoria Ngai aturaga muoyo Ngai uria wambararitie kigongona giki Ngai uria tumaga twaririo ni ndungata yake na agacokia mahoya twanyitanira na witikio mwe na ni twatangatha aria itu marahatereirio matiko theinie wa ritwa ria Jesu theinie wa ritwa ria Jesu shakata baganda bina rekata pahande boziata. Somebody pray in the spirit. Elila bagande be sekete pahande lepoli lepekata pazia taya onago mashia dekana itiede onashia pararie para ithue ni turakira ithue tutire turatiga muserirwo mutigatige ginya mahungu tutiratiga oro nake tutiratiga oro nake othe witetwo bare ya kanithoyo othe witetwo bare ya Thiofila okuriare twatangatha ndekugarurwo ni ngoma twatangatha gucokererio twatangatha matikone uru mareo kana gothe gakigongona giki okuria kae Ngai arokamenyerera aria me mathanjĩ-inĩ matikurio ni ing'ang'i twatangatha tha cia Ngai theinie wa ritwa ria Jesu. Erire Musa mutigatigio nake tutiratiga nginya karia gekurwarĩra werũ-inĩ nitugukoha totwetwo tugi theinie wa ritwa ria Jesu. Twatangatha otoria Ngai atũraga muoyo shakata bahande bazia rekete begedia baganda nginya aria magutarire nginya aria magĩire heho magĩikara mĩciĩ ũmũthĩ nĩ twameta nyũmba-inĩ ya baba ũmũthĩ nĩ twameta baba no amwetereire baba ikaraga agĩcũthagia mwana ũrĩa worĩte nĩ mwana ũraria tondũ baba arĩ kuo baba no ararora etereire ciana nĩ twaciĩta kuma kona ciothe ciumaga rũhuho cokai mũciĩ mũtikũrĩa na ngũrwe mũtikũhurunjwo nĩ ngoma na mũrĩ na baba. Theinie wa ritwa ria Jesu theinie wa ritwa ria Jesu theinie wa ritwa ria Jesu. Hoya ndigetie ndagĩka nini twatangatha gũtirĩ mũrũ wa maitũ ngũtiga gũtirĩ mwarĩ wa maitũ ngũtiga angĩona ũru ingĩgaya kĩ angĩkua kĩimba gĩake kĩa ng'una no angĩtũra kwĩ mĩrigo atangĩnguithia kwĩ mĩrigo atangĩnditikithia ndahoya nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wĩtĩtwo mũrũ na mũrũ wa ithe witũ ngoro iria cinamĩte ngoro iria ciemũcire twatũma kiugo kĩa Ngai twacitũmĩra ihoya. Oh shala maganda bazaya reboselia maganda bina rekalia mazelia balazalaya oh shalalalalalalalala torarera tu nyũmba-inĩ yaku torarera tũrĩ kĩgongona-inĩ oh Ngai wakwa eshalila mande bosialaya.
Shalalalalalalalala. Rebo shelelelelelele boza. Maladadagada baziata. Rebo shataya maganda badia. O selima hande bozagada ya maganda. Toahera mehia na mahetia. Toaruga mataeri toahera mehia na mahetia. Toaruga mataeri toahera mehia na mahetia. Toahera mehia na mahetia. Ngai wako adahera mehia na mahetia. Okoro ciana citũ nĩ cithire kĩgongona-inĩ ciaruta nyama na njibe. Oi Ngai ndũkamatuĩre na marakara. Ngai wakwa ndũkamanine ndũkareke mũthiro makinyĩre. Shalamaganda basi alamaganda. Shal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 a. Shalalalalalalalala. Shalalalalalalalala maganda. Ebasaya la maganda baza. Ila mazala maganda baziata. Ila la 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 la. Shalalalalalalalala. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Shalalalalalalalala. Ila la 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 la. Ila la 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 la. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. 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 Ngwĩciria ndagĩka ingĩ igĩrĩ nĩ tũkwenda tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe baba nĩ gũtũhe aciari thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na no tũgĩe na mweke nĩ tondũ tũrĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai atwambarĩirie mahinda maya tuoe ndagĩka o igĩrĩ tu nĩgetha tũgĩthiĩ hau hangĩ tuhoe nĩ ũndũ wa baba witũ ona wa mama as well nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ atũhete aciari. Mwathani arogocwo. Igũra kanua gaku nĩgetha tũteithie Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa atũhete tũtikae kuona karĩ ũndũ wa kawaida. Ciana andũ with all humility mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũciari nginya biological ndanaria nao makauga korwo mami muoyo ndamũteithia, korwo baba muoyo ndamũteithia. Rekei tũtigatarĩrwo ta arĩa matateithagia aciari aitũ. Kei tũtĩe our bishop, kei tũmũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩake nĩ tondũ nĩguo kũbatiĩ nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Are we together? Hingũra kanua waku nĩgetha nĩ ũndũ wa ihinda na mathaa nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ twarie kiugo kĩega igũrũ rĩa ndungata ya Ngai. Tũtangathe ũtugi mũingĩ, tũtangathe ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai ekũmũhũthĩra naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũthĩnjĩri mwĩtĩkĩrĩku umĩte mũciĩ wa matu-inĩ ũkinyanĩrĩte ũgacĩrithĩtio nĩ tha na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũthĩnjĩri ũgacĩrithĩtio na ũkinyithĩtio nĩ ũndũ wa ũtugi na tha cia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya nĩ ũndũ wa ndungata yaku. Twatangatha kĩrathimo kĩa mwanya, twatangatha kũrĩa rĩtwo ndagakĩra kũu nĩ egũkĩra ateithĩtio nĩ roho waku Ngai. Kĩrĩa rĩtwo ndakagĩa ithe witũ nĩ ũkũmũnengereria tondũ we nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Twamũhoera hinya mwerũ, twatangatha ũtugi, twatangatha riri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu itheru, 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu itheru. Ai oyanama oyaniukueo oyote guthangania witheretie guoko kwa Jehova winyati koju nikuonokanagia magerio-ini oya Ngai oyanama oyaniukueo oyote guthangania witheretie oya Ngai oya nama oya niukueo oyote guthangania witheretie
ma Jehova matire jika wamuhaya wateire nego kuigwa oya Ngai oya nama oya ndiokuwe oya tegũthangania itheretie maitho ma Jehova matinakuona na kamenya mathĩna maku mothe oya Ngai oya nama oya nĩũkuwe oya tegũthangania itheretie mwana ngĩhoya ithe mũgate aũtie ndangĩnengererio iganĩire oya Ngai oya nama oya nĩũkuwe oya tegũthangania itheretie wĩhotore nama uhoe Ngai oya nĩmo hinya wa theru othe oya Ngai oya nama oya nĩũkuwe oya tegũthangania itheretie Jesũ nĩoigire mwana ngĩoya ithe kĩũngũyũ na kĩmũne nyamũ ya thĩ oya Ngai oya nama oya nĩũkuwe oya tegũthangania itheretie maitho ma Jehova nĩmarakuona na kamenya mathĩna maku mothe oya Ngai oya nama oya nĩũkuwe oya tegũthangania itheretie wĩhotore nama uhoe Ngai mahoya nĩmo hinya wa theru othe oya Ngai oya nama oya nĩũkuwe oya tegũthangania itheretie Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twĩire ingĩrĩro-inĩ rĩa kĩgongona gĩaku gĩtheru haha nĩho Gideoni arutagĩra magongona make marĩa mamwarĩrĩirie na akĩhotanĩrwo nĩwe rĩingĩrĩro rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame theru ya gatũrũme magũrũ marĩa maingĩrĩte gũkũ mena ũru nĩ ndathahia ũru ũcio magũrũ marĩa maingĩrĩte gũkũ marĩ marũaru na mwĩrĩ wĩ mũrũaru nĩ ndaũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mokĩte kũgĩra wega na ũtugi waku nĩ mekũwona arĩa mokĩte kũmathia thayũ nĩ mekũwona arĩa merirĩirie gũthira no megũthira Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndatheria rĩingĩrĩro rĩrĩ na thakame theru ya gatũrũme Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ Ngai twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩama ndarĩtheria na thakame theru ya gatũrũme arĩa maingĩraga na arĩa mokaga nĩgetha mohe tũtingĩoheka arĩa mokaga nĩgetha maroge tũtingĩrogeka arĩa mokaga nĩgetha mathatie tũtingĩthata arĩa mokaga nĩgetha mathinĩkanie tũtigũthinĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ĩkĩra hinya arĩa ahinyaru maingĩrĩte na mũrango-inĩ ũyũ he thayũ arĩa marenda thayũ arĩa maingĩrĩte na kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa magerete rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩ nĩ aku Ngai Jehova wĩgocithie nao naguo hinya ũrĩa ũtũmagwo kuma kusimu hinya ũrĩa ũtũmagwo kuma rungu rwa iria
hinya ũrĩa ũtũmagwo kuma tũburi-inĩ, mothamaki marĩa monganaga nĩgetha maciria ũrĩa megũthatia wĩra waku. Gũtiramakania kana nĩ ariũ na arĩ a ithe witũ, no nĩ athunagogi ũthamaki wa nduma, ndaharagania ũthamaki wothe wa Saitani, ndaharagania ũthamaki wothe wa Saitani. Rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩ rĩtikũingĩrĩra ago na aragũri, ahoi a mĩhianano matikuona kanya rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩ, na arĩa maingĩrĩte nĩ ndarutũrũra roho mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtiramaka nĩ mbara iria twĩ thĩinĩ wacio, tũtiramaka nĩ ũũru ũrĩa twathĩrĩirio, tũramaka nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranagĩria andũ aku naguo. Tũkamenya we wĩ Ngai na nĩ ũhotanaga, tũkamenya we wĩ Ngai na nĩ wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mũrĩithi mwega. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, operation yothe ĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia Freemasons, operation yothe ĩrathiĩ na mbere tũburi-inĩ, ona mawabici-inĩ tũkĩohwo na tũkĩorotwo. Twathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, twathĩrĩria thakame ya Jesu Kristo, twathĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiugĩte gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũgũkorwo gĩthagathagwo, ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magũrũ mothe maingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ na marĩa megũka maingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke mamũkĩre o ũrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nawe ya marikĩtio mathiraga gĩko biũ, manathira gĩko gĩothe, manathira gĩko gĩothe biũ, nawe ya marikĩtio mathiraga gĩko biũ. Mũici wa banĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua. Rokiuma nguraro cia Jesu, ndoire kumagia wendo wake, tigatĩra ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu, ndoire kumagia tiga ona ndakua. Mũici wa banĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua. Rũkiuma nguraro cia Jesũ, rũire kumagia wendo wake, tiga ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no
ndigatiga ona ndakua wĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nawe ya marigĩtio rwa mathiraga gĩko biũ marathira gĩko gĩothe marathira gĩko gĩothe biũ nawe ya marigĩtio rwa mathiraga gĩko biũ Imanueli mwene nawe ya marigĩtio rwa mathiraga gĩko biũ marathira gĩko gĩothe marathira gĩko gĩothe biũ nawe ya marigĩtio rwa mathiraga gĩko biũ ũici wa mbanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndathũka kũrĩwe yahota gũtheria cua yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndathũka kũrĩwe yahota gũtheria cua ekumandarwo na rũĩ rũkiuma nguraro cia Jesũ rũire kumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rũire kumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua Imanueli mwene nawe ya marigĩtio rwa mathiraga gĩko biũ marathira gĩko gĩothe marathira gĩko gĩothe biũ nawe ya marigĩtio rwa mathiraga gĩko biũ ũici wa mbanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndathũka kũrĩwe yahota gũtheria cua yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndathũka kũrĩwe yahota gũtheria cua na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nĩandioĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe
ũmanyirĩte rĩu ndakuoya ũtongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu ndĩkenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩwĩtwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũtongorie wĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũtongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩnendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethukia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũtongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩtwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũtongorie wĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũtongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethukia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũtongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu ndĩkenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩwĩtwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha ikũra ũthambie ndĩkwerũa na tũrakũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ njereire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa na tũrakũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirio wiki yarĩ ndũrũ ta nyoka nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra na tũrakũgocaga ndũkandige kwa ngoma
ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, negaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkanie kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. ona ndũgetĩkire Nyone ũhoro wa gĩkuũ, ona ndũgetĩkire nyone ũhoro wa gĩkuũ, ona ndũgetĩkire nyone ũhoro wa gĩkuũ. magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka, nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, ona ndũgetĩkire nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa, ndatũũra ngũgocaga ndũkanie kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. wanjoire ndĩmuohe na mĩĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuagire, ndatũũra ngũgocaga ndũkanie kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. ona ndũgetĩkĩre Nyone ũhoro wa gĩkuũ, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka, nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga Ndũkanie kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. ona ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gĩkuũ, ona ndũgetĩkĩre mone ũhoro, wa gĩkuũ, ona ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gĩkuũ. Thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mwene ũhoti, ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa kuora ona atĩa, ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gĩkuũ ona atĩa, ndũgetĩkĩre wonje ũkorwo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ona atĩa. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, wonje wothe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ndaũkararia, mĩrimũ yothe ĩrehetwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndamĩkararia, ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa kuonja, ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gĩkuũ mũrĩithi ũrĩ tha. Twĩ haha tũkararie ikuũ ciothe ciumĩte kusimu, twĩ haha tũkararie mĩrimũ yothe yumĩte kusimu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ haha tũkararie mĩbango yothe ya Saitani, twĩ haha tũkĩrĩre wĩra wothe wa ndaimono, tũhotithie Ngai no tũhe ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge Amen, amen, amen. tuge amen na hinya, na ithuothe tuge Amen, amen, amen. nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ, mbere ũrĩa ngũĩ nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ngiuga nĩ wega tũra goro ũguo, na niĩ ndũre
Gĩcokagia ngatho ngoro ikenete. Nĩ waheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wathire ithara rĩa goro. Ndongoragia thiare na ũgĩkĩcera bũrũri. ndoima bũrũri wa thĩ ĩno Ndorete igũrũ ngwenera kuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria yume bũrũri ũyũ. nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria yume bũrũri ũyũ. gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba Tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete. Tũgĩkũraire na tũkĩgimara. Kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. tũtigairie Kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩretagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe ngĩwĩtaga baba. Tondũ nĩguo we wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. tondũ nĩguo Wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. tondũ nĩguo Wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba Tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete. Tũgĩkũraine na tũkĩgimara. Kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. tũtigairie Kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. itigakuga baba nĩ wega Tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa kũrĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiuga nĩ wega turaga oro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete. na niĩ ndũre Ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete. na niĩ ndũre Ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete. ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire Ndĩretagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩwĩtaga baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. tondũ nĩguo Wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno Ndorete igũrũ ngwenera kuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Rĩngĩ ndoiga Mwathani ndongoria yume bũrũri ũyũ. nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria yume bũrũri ũyũ. nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria yume bũrũri ũyũ. nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria yume bũrũri ũyũ. ambararia moko maku na igũrũ. Aba tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria.
tutire haha nĩ tondũ wa ũrĩa twagĩrĩire maitho-inĩ maku. Tutire haha nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩ athingu na theru, no twĩ haha na ũndũ wa kiugo gĩaku, twĩ haha na ũndũ wa hinya waku, twĩ haha na ũndũ wa gũkwenda mũno. Twamũkĩrie twakaya Ngai, twĩtĩke twagwĩta Mwathani, tuthikĩrĩrie twakwarĩria we Ngai witũ. Jehova, tuthikĩrĩrie. Twatheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani na thakame theru ya Gatũrũme. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai mwene ũhoti kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani. Nĩ tũkĩrĩte andũ a Bibilia erĩ kana atatũ. Nĩ tũkĩrĩte Ngai. Ĩkĩra wĩtĩkio thĩinĩ wa andũ aya. Ĩkĩra wĩtĩkio thĩinĩ wa andũ aya. Garũra andũ aya meciria mao no mahe meciria ma wĩtĩkio. Garũra andũ aya mĩĩrĩ ĩno no mĩtue hekarũ yaku Mũrungu ũrĩ tha. Ũndiarĩ ndĩma. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Kũra andũ aya roho-inĩ wa gũthangania. Kũra andũ aya roho-inĩ wa kĩagago. Ehereria andũ aya roho wothe mũũru ũngĩtũma mathanganie nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire. Theria moko mothe mambararĩtio maroretio na kũrĩ we. No ndũkone moko ma athuri aya kana moko ma atumia. Ndũkone moko ma airĩtu ona kana ma anake kana ma ciana nyinyi. Ona mĩcumarĩ ĩrĩa mũrũgu arahũrĩirwo mũtharaba igũrũ. Ona irema cia mĩcumarĩ moko-inĩ. Ona irema cia mĩcumarĩ Ngai kĩgongona kĩama. Ona irema ici Mũrĩithi ũrĩ tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra tũtherie Ngai. Tũtherie Mũrĩithi ũrĩ tha. Tũtherie mwene ũhoti. Tũtherie we Ngai mwene hinya. Moko mothe mambararĩtie maroretio na kũrĩ we Jehova. Tũkĩnyitanĩra na andũ arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ online. Ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra we nĩwe Ngai. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai. Roho wothe wa gũthangania twehererie. Roho wothe wa nganja twehererie. Roho wothe wa thiaya twehererie. Ongerera wĩtĩkio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ongerera wĩtĩkio thĩinĩ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ongerera wĩtĩkio thĩinĩ wakwa Ngai. Wĩra ũrĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũrekereirie na ũheanĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũtiĩconorithie thamaki. Tũtigũconorithia thamaki waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai. Twakwĩra tũtigũconorithia thamaki waku. Tũtigũconorithia kiugo gĩaku. Tũtigũconorithia wĩra ũyũ waku. Theria meciria maitũ na ngoro citũ. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ Mũrungu ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Githĩ ti ithuĩ ũrathaithanĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Githĩ ti ithuĩ ũrarĩrĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ũratwarĩrĩria tondũ tũrĩ ehia. Ũratwarĩrĩria tondũ tũtirĩ agĩrĩru. Ũratwarĩrĩria tondũ tũtirĩ athingu. No nĩ ũkũiguo. Nĩ ũkũiguo nĩ thoguo. Nĩ ũkũiguo nĩ thoguo. Nĩ tondũ warĩruta rĩrĩa ũretĩkĩrire kwĩruta. Nĩ ũkũiguo nĩ thoguo. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twanĩrĩra twoiga nĩ ũkũiguo. Ithaithanĩrĩra rĩrĩa ũratũthaithanĩrĩra nĩ ũkũiguo. Hau ũikarĩte nĩ tũrona hinya na ũnene waku. Hau ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ũrainamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo. Nĩ araika othe arĩa marĩ igũrũ. Nĩ ũkũiguo
ũgĩtũthaithanĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twoiga nĩ ũkũiguo ũgĩthaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ ũkũiguo ũgĩthaithanĩrĩra nĩ ũkũiguo ũgĩthaithanĩrĩra andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũndũ nĩ agweta rĩĩtwa rĩake oige Jesũ nĩ ũkũiguo ũgĩthaithanĩrĩra gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova Jireh. Waga gwĩtĩkia nĩ haku ũkũinũka ũtoĩ ũrĩa gũkwĩragwo. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku wĩgwete rĩĩtwa rĩaku wĩre Jesũ nĩũĩ nĩ ekũiguo nĩ tondũ waku. Nĩnjũĩ nĩ ũkũiguo nĩ tondũ wakwa. Thank you Lord. Nĩ ũkũiguo. We nĩ ũkũiguo. Anĩrĩra na mũgambo mũnene wĩre Jesũ nĩ ũkũiguo ũgĩthaithanĩrĩra. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũkũiguo ũgĩthaithanĩrĩra John Gĩthirĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ũkũiguo nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekereirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũkũiguo. Nĩ ũkũiguo Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ũkũiguo nĩ tondũ wa ũhũthũ wakwa. Nĩkĩo ũrathecirwo mbaru na itimũ. Mbaru-inĩ kũminaga ũhũthũ. Ũhũthũ wakwa nĩ ũĩ. Wonja wakwa nĩ ũĩ. Githĩ ndũroimire maĩ matukanĩte na thakame. Nĩ ũkũiguo nĩ tondũ wa wonja wakwa. Ngai wĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ ũkũiguo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Mathaithana marĩa mathaithanĩtwo nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku nĩ megũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩ makinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũkũiguo. Thaithanĩrĩra tu nĩ ũkũiguo. We Jesũ kĩgongona gĩtheru. Thank you Lord. Tiga ũtũthaithanagĩrĩra. Tiga ũtũhoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Tũngĩanabacanio nĩ thoguo. Tũngĩanarekererio gĩthaka. Tũngĩanarekererio njũĩ-inĩ. Tũngĩanarekererio mĩaki-inĩ. No nĩ tũĩ nĩ ũiguagwo nĩ thoguo. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku ũririkanie Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno marĩtwa ma ciana ciaku. Ũmwĩre nĩ ekũigua agĩthiathanĩrĩra rũciaro rwaku na nĩ ekũigua ti itherũ hatirĩ nganja. No tige ũgũta wa mahoya. Tige ũhũta ũtige gũthikĩrĩria andũ ũrĩa maroiga. Wĩthaithanĩrĩre. Tiga kwenda kũmenya ũrĩa mũriganĩtie ũrĩa areka kana ũrĩa aroiga. Ũkĩte na ũndũ wa bata waku ti na bata wa mũndũ ũngĩ. Thank you Lord. Thank you Lord. Jesũ mũrũ wa Ngai. Njũĩ nĩ ũkũiguo nĩ tondũ wakwa. Ũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ na nĩ ũiguagwo nĩ thoguo. We mũtũthaithanĩrĩri nĩ ndagũtĩĩa. We mũtuohori nĩ ndagũtĩĩa. We mwene thayũ nĩ ndagũtĩĩa. Thank you Lord. We mwene ũhotani nĩ ndagũtĩĩa. We mwene ũgitĩri nĩ ndagũtĩĩa. Thank you Lord. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Gũthaithana gwaku nĩ gũgũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Wathaithana na mana roho ũtegũthangania. Kwĩna hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Kwĩna araika Ngai marekereirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
mabataro maku nĩ kũrogotwo mararogotwo makinyio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Igũrũ rĩothe nĩ rĩambũrũrũkĩte nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ rĩetereire gũthikĩrĩria, nĩ rĩetereire kũigua ũrĩa ũkuuga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ nĩ ũkũirigĩire na thakame theru ya Gatũrũme. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ti-itherũ nĩ ũkũiguo, nĩ ũkũiguo. Wendi wakwa nĩ rĩrĩ Ngai, tondũ nĩ ũkũiguo thaithanĩrĩra, tondũ nĩ ũgũthikĩrĩrio thaithanĩrĩra. Kĩrĩa nguohora kĩohorwo igũrũ, kĩrĩa ngũrathima kĩrathimĩrwo igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus. Ũrĩa gwĩthaithanĩrĩra nĩguo gwĩkĩrwo, ũrĩa kwĩhoera nĩguo kũiguo. Tiga gweterera kũhoerwo nĩ mũhunjia waku, wĩhoere wĩthaithanĩrĩre. Niĩ no confirmation thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nengera na mabataro maku harĩ Mwathani. Araika Ngai marĩ hamwe na ithuĩ makĩoya mabataro maitũ nĩgetha mamakinyie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na rĩkorwo wataũkwo, na rĩkorwo wamenya ũrĩa tũcereirwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na rĩkorwo weheria rũitho thĩinĩ waku, na rĩkorwo weheria kũnyarara na kũhũthia thĩinĩ waku, na rĩkorwo woimwo nĩ roho mũũru thĩinĩ waku, wamũkĩre roho mũtheru wa Ngai nĩgetha agũtaũrĩre na akuonie hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtorania wa Ngai ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ gĩathĩ tu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga kamwe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenya irĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani waigũrũ nĩ ndakũtũmage wende mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga kamwe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega iye maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani waigũrũ nĩ ndakũtũmage wende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga kamwe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani waigũrũ nĩ ndakũtũmage wende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa
Twagutia muno ni tondu we niwe Ngai witu. Twagutia muno ni tondu we niwe uhoti witu. Twagutia muno ni tondu wa umenyereri waku. Ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rirogocwo muno muriithi mwega. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tukithie na mbere no tungata waku twi moko-ini maku. Twetereire gutongorio niwe Ngai. Twirigireire Ngai kigongona kia mahinya munene ni tondu ni tugukwira na ni tukwirite na ni tukuga uria tubataire tuthikiririe no twamukirie Mwathani. Wega waku ni utuiganite, kiugo giaku ni gituiganite thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Nyita igongona riaku ria ngatho na guoko gwaku kuorio ukiorehe haha kigongona-ini sacrifice ya ngatho. Ngai ni tondu wa hinya na unene waku we utacenjagia na utagarurukaga. Ni nuthu mwaka na wambanĩrĩirie hamwe na ithui. Ni turi na magongona ma ngatho mũrĩithi mwega. Amukira magongona maya Ngai. Twarana hamwe na ithui mwaka ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha. Na harĩa hatigarĩrĩire ni hinya waku twetereire kuona. Ni ũtũgitĩrĩte mathĩna-inĩ, ni ũtũgitĩrĩte maruo-inĩ, ni ũtũgitĩrĩte ũgwati-inĩ, ni ũtũgitĩrĩte ikuũ-inĩ. Amukira ngumo na ũgooci. Magongona maya mekurutwo nĩ andũ aku na ngoro theru. Mamukire nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya. Mamukire nĩ tondu nĩ ũrĩ ũhoti. Mamukire nĩ tondu wĩ mwĩhokeku. Arĩa maheanaga matekũnegena marathime. Arĩa maheanaga na ngoro yendeire marathime. Arĩa maheanaga na wĩrutanĩri mũnene Ngai. Korwo wĩ Ngai wao igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mutikiuge amen wega. Kigoco. Utana riagi nakene ajoerere itamuhi nyaete kindu kiega kigoro ikamutiga kinyago ni nyaete kindu kiega kigoro nakene kiria ire sakayo wero meya nikibu kiega uri thabu na kuri betha. Nire da toire te tiajira ene nyamire jira amboyo akero kemure kena ikamutiga kinagoi oine na te kebu kewa kegoro akande kera ira sakayo romeya ne kebu kega uribabu na kuribeda. Yes. Mire Mwathani nikumenyete ona gũthambia nĩũthambĩtie gĩtege matũ igwe mahoya marĩa ngũhoya rĩu ndĩ inenete kĩndũ kĩega kĩgoro
nĩkĩrĩa iretakayo weromeya nĩkĩgũkĩra kũrĩ thabu na kũrĩ nĩthirĩ mwathani nĩkũmenyete ona gũthambia nĩũthambĩtie gĩtege matũ ũigue mahoya marĩa ngũhoya rĩu nĩninete kĩndũ kĩega kĩgoro weromeya nĩkĩgũkĩra kũrĩ thabu na kũrĩ niĩ ndigũkũhoya maingĩ mwathani mandĩndahoya ũtikaragie akinya gwaku kae thũmbi atũhenahe tene na nĩninete kĩndũ kĩega kĩgoro weromeya nĩkĩndũ kĩega kũrĩ thabu na kũrĩ nĩ rĩu menyete ũtacakayo atĩ gĩkĩndũ kĩega gwĩ ciothe ũrĩa wĩnakĩo ena mũnyaka tondũ nĩigĩirwo igai ũinenete kĩndũ kĩega kĩgoro weromeya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thabu na kũrĩ niĩ rĩu mwathani nĩngũmenyete ona gũthambia nĩũthambĩtie gĩtege matũ ũigue mahoya marĩa ngũhoya rĩu nĩninete kĩndũ kĩega kĩgoro weromeya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thabu na kũrĩ wabica ngwĩna mĩgeregere kwa Yesu. Hallelujah. Wapisha ngona vigeregere kwa Bwana. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapisha ngona vigeregere kwa Bwana. Kuginya mwiso, kuginyere kinyota mwani Jesu. Owe kumiria kukamake, ega orera Jesu orera orera, orera orera, orera orera,
Oh yeah.
Hey,
Zion.
moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo Thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo Thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo Na matumia Kristo arakwira Ngai na thayo na mugie naguo Na matumia Kristo arakwira Ngai na thayo na mugie naguo Na thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo Na thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo Hurira Jesu witũ rũhĩ rwega hũra rũhĩ rwega rwa gĩkeno hũra rũhĩ rwega rwa gĩkeno na uge Jesu nĩ mwathani Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo maiki yakwa nĩ rorwo ithĩ hanini mwathani arogocwo hũra rũhĩ rwega na uge Jesu nĩ mwathani uga Jesu nĩ mwathani na ndagĩka-inĩ teno ũngĩkorwo na sadaka ya gĩkeno ndũgiragio gwĩka atĩa na ndũgiragio kũha wamũkĩre gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wamũkĩre wega ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na wamũkĩre kuohorwo kũrĩa andũ a Ngai mohoretwo ũngĩkorwo wĩna igongona special ũkwenda kũruta na korwo wataũkwo ũngĩrĩ haho ugĩte Jesu nĩ mwathani Bwana asifiwe sana twĩ mweri-inĩ wa gatandatũ na twĩ mweri-inĩ wa kĩrathimo mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana twĩ hamwe nĩ tũranyitanĩra haleluya tero ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka ya gĩkeno tiguo tũmenyerete gwĩka ona ũtarĩ mbahacoka ũrute tu sadaka ya gĩkeno na kwĩra Ngai nĩ thengio twambanĩrĩirie mwaka ũyũ na andũ makuĩte na andũ monjete na andũ me mathibitarĩ-inĩ ĩra Ngai waku nĩ thengio mwathani arogocwo nĩ thengio Ngai na uga igongona rĩ ndaruta nĩ rĩa gĩkeno gĩkeno gĩtikuma wĩra-inĩ wakwa gĩtikuma nyũmba-inĩ yakwa gĩtikuma ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa na Ngai akũrathime mũno na ũhotanĩrwo nĩ Ngai wĩyo taũkagwo nĩ mahinda na mathaa wĩyo taũkagwo nĩ ihinda rĩa gwĩka wega wĩyo taũkagwo nĩ ihinda rĩa kũhanda Ngai arokũrathima na gwĩke wega Bwana asifiwe sana hey haleluya nĩ tũratwarana twĩ hamwe nĩ mũkinyire ugai twĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ thiĩi mwĩre mbwe icio cirathamaka rĩera-inĩ we are here today and tomorrow tukiuga Jesu nĩ ahotanĩte na arĩa mohetwo nĩ mohoretwo twĩ gũkũ na gũkũ tũtiroi Bwana asifiwe sana haleluya tariororete na igũrũ warĩrie rĩera rĩrĩ ũrĩrĩ twĩ gũkũ rĩera rĩrĩ na gũtiramakania ũrenda gũthatia wĩra wa Ngai atĩa athamaki othe a Persia na Amedi othe merungu rwa magũrũ maitũ mĩgambo yothe rĩera-inĩ rungu rwa magũrũ maitũ tũnua tuothe tũhotomu twĩ rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na twĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ maingĩ tũkwĩhokerwo nĩ Ngai ugai ameni na o gũkũ no kuo arwaru mekũhonera no kuo tũrathimĩirwo no kuo tũkuonera hinya wa Ngai na no kuo tũkwambararia Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tũtiragũagũa kana we nĩ ũragũagũa tũtirama Bwana asifiwe sana ona tũtirama haleluya mwathani arogocwo tũtirama thiĩ wĩre mbwe icio
twĩ gũkũ ũmũthĩ haleluya koretigĩra thiĩ wĩre mbwerĩkũ na kwanja nĩ mũthamaki wera thiĩ wĩre mbweyo ona ĩgĩtĩ-inĩ kĩa mũthiũrũrũko haleluya ona ĩkĩhũthĩra remote gũtiramaka ndĩ gũkũ ngĩhunjia na ngĩaria ũhoro wa Ngai na ngĩaria ũnene wa Ngai ũguo mbwe ciigue na arĩa mahana ta mbwe haleluya na arĩa mahana ta mbwe Ngai atwehererie mbwe ici ciogomagia mĩgũnda ya mĩthabibũ Ngai ũtũnyitĩre mbwe ici ndeani na tũbwe tũtũ tũnini ũtwehererie mbwe nĩ mũkuuga na hinya thiĩ wĩre mbwe icio narĩo igũrũ rĩtwehererie mbwe ici ciothe ici ciogomagia mĩgũnda ya mĩthabibũ na meherio hamwe na rũciaro rwao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. O Mwathani agĩtane mbwe na nĩwe nũmagĩrĩra niĩ mbwe ciothe mĩthige yothe ngui ciothe iria irakũga mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Ngai twehererie Ngai twehererie. Bwana asifiwe. Ngai twehererie mbwe kĩ mĩthige kĩ Ngai ũrĩa wekĩrire moko ma Samsoni hinya akĩnyitithania mĩthige mĩting'oe akĩmĩmundia kĩbiriti akĩmĩikia ngano-inĩ ya Filisti. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Thabibũ cianyu ciothe ngano yanyu yothe twambararia moko maitũ na igũrũ. Thabibũ ici iratũma mwĩtĩe ngano ici iratũma mwĩtĩe twaciarũrũkia na twaciagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩa mũrĩte mũkahũna mũkaga ũndũ ũngĩ mũngĩka no gwĩkĩra kanitha cia Ngai mathabu no gũtara no kuuga no kwaria ngano icio mũrĩte mũgatũrĩka na mũkahũna nĩ cia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Iheanĩirwo gwitũ igũrũ ndĩna hinya wa gũciagĩra kĩene na igũrũ rĩnjigue na Ngai ũyũ athikĩrĩrie tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũheani wa ngano na niĩ tũtirĩ ũthũ. Onawe mũtirĩ ũthũ. Uga niĩ ndirĩ ũthũ na mũheani wa ngano na mũheani wa mĩthabibũ niĩ ndirĩ ũthũ nake. Kana ũrĩ ũthũ nake? Haleluya. Mwĩtĩo ũrĩa andũ menaguo social media-inĩ tigai kũmakio nĩ gĩthirĩ wa nding'ũri. Makioi nĩ mũheani wa thabibũ, makioi nĩ mũheani wa ngano. Tondũ ũcio mũheani wa ngano nowe ũgũtũma arĩa arwaru mahone, nowe ũgũtũma arĩa mohetwo mohorwo, na nowe ũgũtũma tũrũgarũge tũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe mega maheanagĩrwo gwitũ. Haleluya. Ugai ameni. Nduge ameni na hinya. Kũhonanio kũheanagwo nĩ Baba, ũguo kũheanagĩrwo gwitũ. Kuohorwo kũheanagĩrwo gwitũ. Kũrathimwo no tonga ũrĩa ũramũraraka ũheanagĩrwo gwitũ. Uheanagĩrwo gwitũ. Ugai ameni.
baba wakwa nĩ gĩto Gĩtonga. haleluya Amen. thoguo angĩkorwo nĩ makaracinaga Ngai wakwa ikaragĩra thahabu Amen. baba wakwa ikaragĩra thahabu Amen. na nĩendete mwana wake Oh yes. haleluya Amen. thoguo angĩkorwo ekĩraga makũnia Amen. Ngai wakwa ehumbaga gatani mũthemba Oh mwega yes. ũyũ nĩ Ngai Amen. ũrĩa itegũcenjia Amen. gũtungata nĩ ũndũ wa thĩ Amen. haleluya Amen. tondũ nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo Oh yes. mwathani arogocwo Amen. ugai amen Amen. ĩra ũcio mũriganĩtie ndanditi makaracinaga Daditi makaracina. ona arĩa macinaga no arathime Ngai wakwa nĩ Ngai Amen. Bwana asifiwe sana Amen. Ngai wakwa ndaikaraga kanyũmba ga ithanjĩ Oh yes. ugai amen Amen. kana Ngai wakwa ikaraga nyũmba ya ithanjĩ Asa. Ngai ona nĩ oimire nyũmba-inĩ cia ndoro Ngai aromũrathima na manyũmba mega Amen. Ngai aromũrathima na thayũ Amen. thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cianyu Amen. Ngai ũrĩa hunjagia Oh yes. Ngai ũrĩa hunjagia Amen. ndaikaraga nyũmba ya ndoro Amen. Atena keitha nĩeraga mwana gekĩrĩa wĩrirĩirie kana kamwĩre terere irathimo wĩnacio ciakwa ũiĩ irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩire wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa ũiĩ irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩire wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. haleluya Amen. na Ngai ndatigithĩirie gũtũrathima Oh yes. ũguo inegene no rĩkuongerereka Amen. mĩario no ĩkuongerereka Amen. haleluya Amen. na ngũtarĩrie ngwĩre wega Amen. ndĩaga sadaka ya andũ aya Oh yes. tondũ mwĩtĩkĩrie nĩ igũrũ Amen. haleluya Amen. na ndikũhunjia na baithikiri Amen. tĩ nĩgetha muone nĩ ndikĩrĩte na nĩ nguhĩrĩirie Ngai mũno ambĩrĩriai kwaria Amen. tondũ ona ndege ciĩ njĩra mũranegenio nĩ tũindo tũnini Bwana asifiwe sana tondũ baba nĩ mũthama tathi ũthake na mwana wa Ruto ndagĩka-inĩ ta ĩno tondũ nĩ mwana wa mũthamaki no nginya eke atĩa ekinyĩre Hey. na rĩkorwo wamenya Amen. ndinamagerera ndaimono cianyu nyinamagerera mwene thahabu nyinamagerera mwene fedha Oh yes. nyinamagerera mwene ũtonga Amen. ũrĩa wĩna taitũ ya thĩ Amen. na ya igũrũ Oh yes. Jehova. ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũcio nĩwe Ngai ũrĩa nyinamagerera haleluya na ndekũhe mbeca Amen. njũke tũitange na inyuĩ Amen. nĩ karatũ kega Oh yes. gathuti kega Amen. kanyũmba kega Amen. gakari kega Amen. ona kwenjwo wega Amen. na kũhũrwo kati Oh yes. tondũ Ngai nĩ Nga Amen. Bwana Amen. asifiwe Oh yes. agacoka agagwĩkĩra gaka gagũthimĩra ka Harũni gaka nĩ ka Harũni Amen. mwathani arogocwo Amen. mũthĩnjĩri Ngai mũne Bwana asifiwe sana na thutha wa ũguo rĩ nĩgetha mwĩtĩkie Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũtekuma na ũira ũkĩte kũhoerwo nĩ tondũ wa mũrimũ acio nao mokuga atĩa Bwana asifiwe nĩ aigana manahonerio kĩgongona-inĩ gĩkĩ toyai moko oyai moko kĩama gĩtarĩ gĩa kwĩrwo garũra kĩ Bwana asifiwe sana tokai haha inyuothe mũndũ wanahonerio kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũndũ wĩna ma ndarĩ na riurĩro rĩgĩtuma mũndũ wĩna ma haleluya ndarĩ na kansa ĩgĩthira mũndũ wĩna ma nĩ gwatĩrĩrirwo gwĩkwo operation ya fibroid haleluya ukai ihenya Bwana asifiwe sana mũndũ ũhoneirio kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ na mũndũ wĩna matikũ mũture-inĩ ndĩ mũture-inĩ nĩ Ngai wĩke
Tajerai aterere. Inyue boici. Ni maandiko. Aya mokwenda ndorie ku. Aya mokwenda ndorie ku. Ugai ne matotarerie. Ugai na hinya. Ugai tohona irio goko. Twabarare irio goko. Tuohora irio goko. Na ne mĩrimũ ya thoni. Ugai na hinya mwĩyugĩre. Muticokere rĩngĩ. Ugai tuohoreirwo gũkũ. Tuhoneirwo gũkũ. Na nĩ mĩrimũ ya thoni. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Ucio nĩ wa Maria wĩ haha. Ta nĩ ahiũke ũguo tuone kana nĩ ahonirio magũrũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ugai tuhoneirwo gũkũ. Tuohoreirwo gũkũ. Inyuĩ boici kirai. Ha. Ona kaharoni nĩ kagũire. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai we ũgomagia mĩgũnda ya andũ arĩa matarĩ kĩene nĩ tondũ wa gũthatia wĩra waku. Tũnyitĩre boici. Itigũtũguoyohia. Itikũgiria tũrute wĩra wa Ngai. Ugai ameni. Ugai matiegiria. Tũrute wĩra wa Ngai. Mweke mathabu kana mwage gwĩka. Ona no tũkũhotha rĩngĩ. Haleluya. Kwanja mũthĩ tũkũhotha matatũ. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Muge Ngai tũrĩa tũraga muoyo. Gũkũ nĩkuo tuohoreirwo. Gũkũ nĩkuo tũhoneirio. Gũkũ nĩkuo tũrathimĩirwo. Kĩama kĩrĩa Ngai ũtũringĩire. Nyita boici. Na tũbũe tũtũ tũrĩani. Tũtũ tũrenda kũgomia. Mũgũnda ũyũ wa mĩthabibũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtiĩtigithĩria kwenda Theophilus Church. Ona mũthuri ũyũ gwĩtwo Gĩthire wa Nding'ũri. No tũkũmũnyitĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico. Na mũnyitĩrĩre nginya ngona Jesũ. Haleluya. Ti nginya ngari taya nĩ nginya ngona Mwatha. Ona ũkũrũ-inĩ wakwa mũnyitĩrĩre. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Kanitha nĩ twĩ hamwe. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Haleluya. Nĩ aigana mokire nĩgetha mahoerwo. Bwana asifiwe. Arĩa mokĩte harĩ ũguo mwena ũrĩa nĩyo ndĩroria. Arĩa mokĩte nĩgetha tũmahoere mahone. Nĩyo ndĩrenda kuona. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩtĩkĩtie kwĩ Ngai ũhonanagia. Nĩ mwĩtĩkĩtie kwĩ Ngai ũhonanagia. Haleluya. Niĩ ũnjeherie ho tondũ niĩ ti niĩ ndahũrirwo mĩtũnda. Nĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa mũko Jesũ Kristo. Okorwo ti brother yaku niĩ nĩ brother. Haleluya. We nĩ brother yaku. Ndangĩgĩgwĩka ũru. Irigithathi rĩtingĩtwĩka ũru. Irigithathi rĩtingĩtwĩka ũru. Rĩtingĩtũgera ngero. Nĩrĩtũthaithanagĩrĩra kũrĩ Ngai. Ngai nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ aya ũringĩire ciama thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũnyitĩre mbwe. Tũnyitĩre tũbũe. Aya marogomia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Aya matwĩkagĩra mathabu mũthenya na ũtukũ. Mĩthabibũ ĩyo no ya baba witũ. Ngano ĩyo metĩaga nayo no ya baba witũ. No Jehova tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwetereire kuona hinya na ũnene waku. Nĩtwetereire kuona ũtorania waku. Nĩtwetereire kuona wĩhokeku waku. Tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. We nĩwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake.
we nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgocaga. Ngũhoyaga tondũ nĩ ũheaga, ngwaragĩria tondũ nĩ ũthikagĩrĩria, ngũhoyaga tondũ nĩ ũheaga. Jehova nĩ thengio ũrĩa ndĩrirĩirie nĩ ũgitĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ ũgitĩre kanitha waku, nĩ ũgitĩre wĩra ũyũ, ũtige kũgũmio nĩ mbwe iria nene na iria nyinyi, iria ciĩna hinya na iria itarĩ hinya. Mũgũnda ũyũ nĩ waku, ũirigĩre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana, na ithuothe tuge ugai tũrĩ arathime na tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩrai Jesũ itũrũhe na mũikare thĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ugai amen. Hallelujah. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Mũcemanio wa matu-inĩ Jesũ nĩ akarũgama, athĩrĩrie ũũgĩ waku. Arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga na matirĩ kuoya, nĩathiku matinainaga meragwo nĩ kĩroto. Jesũ mũnene wa iyoto, mũtongoria mũtheru, mũrutani wa ũhoro wa ma, ũthingu na kwĩhokeka nĩcio ehotorete, akĩrutana ũhoro wa ma. Arĩa maciarĩtwo matimakaga na matirĩ kuoya, nĩathingu matinainaga meragwo nĩ kĩroto. Ũmĩrĩria ithĩ yaku. Jesũ mũnene wa iyoto, mũtongoria, mũrutani wa ũhoro wa arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga na matirĩ guoya, nĩathingu matinainaga meragwo nĩ kĩroto. Ũmĩrĩria ithĩ yaku. Hallelujah. Nĩtwakinya Atũmwo 9 12:45. Atũmwo 9:36. Na twakinya ho tuge amen. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre gũkũ kwa Jesũ witũ, gũkũ kwa mwendwa wakwa nĩ ndikaima, ngũmenye na manĩkwa njagĩrĩire, nguagĩra mĩrigo yakwa yothe. Amen. Mũrigo waku wothe nĩ ũgũkuĩrwo nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twĩtĩkĩtie. Hallelujah. Ndĩ thĩinĩ wa Atũmwo 9 laini ya 36. Arĩa mwandĩkaga mwandĩke,
na tugucokeria Ngai witũ ngatho mũno tondũ twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na no tũrĩ mwena-inĩ wa online na no tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Mũrata wa Ngai TV nĩ ĩranyita rĩu nginya Nairobi area, nĩ ĩranyita Eldoret, nĩ ĩranyita Laikipia, Nyeri, Murang'a, thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ngwĩciria twĩ kĩndũ 65%. Ũguo nĩ tũthiĩte wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũtiuge Ngai witũ arogocwo. Na ririkana Mũrata wa Ngai TV. Ũguo andũ a Nairobi mũtigũthĩnĩka, andũ a Kajiado mũtigũthĩnĩka, andũ a Machakos County mũtigũthĩnĩka. Mũrata wa Ngai nĩ ĩramũkinyĩra oro hau mũrĩ. Andũ arĩa marĩ Eldoret mũtigũthĩnĩka, andũ arĩa mũrĩ Laikipia, andũ arĩa mũrĩ Nyeri, andũ arĩa mũrĩ Murang'a na thĩinĩ wa Nyandarua nuthu yayo, Naivasha na Girigiri gwĩ kũndũ ĩranyita. Naikuru, tiga Naikuru taũni, nja yothe ya Naikuru na kũu Moro, guothe Moro nĩ ĩranyita. Ta Moro taũni ĩnyitaga wega mũno. Na kũu ũguo thĩinĩ na kũu ũguo mũtitũ-inĩ, kũndũ kũrĩ andũ na kũndũ gũtarĩ andũ, bata nĩ connect no ĩranyita. Ũguo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ ũndũ wa kwambararĩria Ngai, tondũ wendi wakwa nĩ nginya cũcũ ũrĩa wĩna kũu, ũrĩa ũtangĩhota kũgĩa na smartphone, ũrĩa wĩna ga TV, ekĩra akona mũrata wao, agathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai arathime timu yakwa ya wabici, tondũ nĩ marerutanĩria mũthenya na ũtukũ, matongoretio nĩ mũnene wao Salome. Ngai amarathime na ameke wega, matirakoma nĩgetha matigĩre Mũrata wa Ngai nĩ arũgama wega na nĩ kũrũgama, na inyuĩ mũma support na njĩra ĩrĩa Ngai ekũmũteithia nayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrahoya Ngai nĩ ndikanamũgie na kũrĩha mĩtambo ĩyo. Wehotha no rute gĩcunjĩ gĩa 10 ũhoro waku ũkinye hau. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ njũĩ nĩ andathimĩte na niĩ ndikararagia. Bwana asifiwe sana. Na tũmathabu tũrĩa mũreka nĩ tũni woi, ũtiũke ndĩmũtarĩrie ũhote gwĩka mathabu wega. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Haleluya. Na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũrĩa hunjagia nĩ Ngai. Na ndikoragwo na nganja na Ngai ũyũ. Ndikoragwo na nganja na Ngai ũrĩkũ? Ũyũ. Ndikoragwo na nganja na Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 9 kwanjĩrĩria 36. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ kũrĩa Jopa nĩ kwarĩ mũrutwo wetagwo Tabitha. Tera ũcio mũriganĩtie, mũrutwo wetagwo Tabitha. Mwĩre na hinya. Ta gũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre mũrutwo ũcio etagwo Tabitha. Mwathani arogocwo. Ta rũgama ũhũgũkĩra mũndũ ũcio wĩ mũgongo-inĩ waku ũmwĩre he mũrutwo wetagwo Tabitha. Kana arakũigua kana ndarakũigua? Niĩ ndoiga ũrore na kũrĩa wanĩrĩre matũ-inĩ make ũmwĩre kwĩ mũrutwo wetagwo Tabitha narĩ mũtumia na ataranagĩrio na thiritũ ya atũmwo na agataranĩrio na thiritũ ya arutwo. Mwĩre we ndĩ thutha waku nĩwe ndĩrera. Niĩ ndĩ thutha waku nĩwe ndĩrera. Ũkĩnyonaga kana ũtekũnyona. Nĩ kwarĩ mũrutwo wetagwo Tabitha. Na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo rĩ, ndũmwanĩrĩre, na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo rĩ, nĩ Dorokasi. Ugai na hinya.
na wona mundu rorete na guku turorete ukamenya ucio ni wa mwena uri ungi. Bwana asifiwe sana. Tondu ithuĩ twoiga nĩ kũrora na kũrĩa nĩ kũrora naku. Haleluya. Oguo tarona mũndũ ũcio wĩ thutha waku. Haleluya. Noguo Tabitha atonaga maũndũ marĩa mekũmuma na thutha. Ona rĩtwa rĩa taũrwo ndamenyaga thĩna ũrĩa ũngĩmũkora, ndamenyaga ruo rũrĩa rũngĩmũkora, ndamenyaga mũgiro ũrĩa ũngĩmũkora. Haleluya. No arothereirie na mbere tero ũcio mũriganĩtie na ũcio umĩte thutha na ũcio rorete mũgongo wake ekaga maũndũ mega, arutaga wĩra mwega, akenagia Ngai tondũ atungataga Ngai. Ndamakagio nĩ maya mena haha tarona. Ikarai thĩ. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũratungata. Bwana asifiwe sana. Akorwo ũratungata nĩgetha wonwo na haha thutha nĩ thĩna waku. Atĩ mũtumia ũcio wetagwo Tabitha, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo agĩtwo Dorokasi. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ kũrĩa Jopa nĩ kwarĩ mũrutwo wetagwo Tabitha, na rĩo rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga Dorokasi. Haleluya. Ugai amen. Mũtumia ũcio nĩ atũire arutaga mawĩra. Anĩrĩrai. Nĩ atũire arutaga mawĩra. Toigai na hinya. Nĩ atũire arutaga mawĩra na akaheanaga indo cia gwĩka atĩa. Indo cia gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gũtiramakania rĩtwa rĩrĩa wetagwo rĩa mbere. Gũtiramakania. Gũtiramakania rĩtwa rĩrĩa andũ makũĩ wega. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtaũrwo. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtaũkĩka. Na thĩno nĩ gũtaũra rĩtwa rĩaku. Saitani akiendaga na atekwenda. Bwana asifiwe sana. Tabitha nĩrĩoĩkaine nĩ andũ othe, na nĩoĩkaine nĩ gwĩka maũndũ mega. No rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo. Haleluya. Na gũtaũrwo kwa rĩtwa rĩrĩ kũrataũkĩka maũndũ. Bwana asifiwe sana. Kũrataũkĩka kĩ? Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Kũrataũkĩka kĩ? Nĩ njũĩ itũũra-inĩ rĩaku andũ nĩ marutaga ũira makoiga ũrĩa nĩ arwarire, ũrĩa nĩ onjire, ũrĩa nĩ akĩgire. Rĩtwa rĩu rĩrataũkĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgwĩtwo mũrwaru hĩndĩ, ndũgwĩtwo wa mathĩna hĩndĩ, ndũgwĩtwo mũndũ wa gũkaya hĩndĩ, tondũ Ngai ithe Ngai mũriũ ũyũ warĩho hĩndĩ ya mũtũmwo ũyũ gwĩtwo Dorokasi, nowe wĩkuo ona ũmũthĩ. Nowe wĩkuo ona ndagĩka-inĩ ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kwanyu ona puroti ona itũũra-inĩ andũ makuonaga mageciria wathiĩ gũkomba mbeca cia ndawa. Ũrĩa ona ndetagia nyingĩ, etagio igana rĩa ndawa cia cukari. Nĩ arwari. Kwĩ Ngai ũracenjia, kwĩ Ngai ũragarũra, kwĩ Ngai ũragarũra rĩtwa rĩu rĩaku na wĩtĩkie hamwe nani. Bwana asifiwe sana. Na ndona wĩtĩkio waku ti mũiganu nĩ ngũgwĩtĩkĩria tondũ ndĩna ma kũrĩ ũndũ Ngai aharĩrĩirie gwĩka igũrũ wa rĩtwa rĩu rĩaku. Nĩ rĩgũtaũrwo ũndũ ũngĩ. Itũũra nĩ rĩgũtaũra ũndũ ũngĩ rĩtwa rĩaku. Bwana asifiwe sana. Itũũra nĩ rĩgũtaũra ũndũ
ona aria mwitanitio nao nimegugutaura undu ene muraigua. Bwana asifiwe sana. Ni njui ni kuri andu monaga thimu yaku makamihoria tondu wori uhoire mbeca cia ndawa, tondu wori uhoire mbeca cia nari karia bagiti imwe. Ni njui witagwo Tabitha, no kwi Ngai uragarura ritwa riu. Ni njui witagwo Jane, witagwo Alice, witagwo John, kwi Ngai uragarura ritwa riu. Bwana asifiwe sana. Na tondu wa mathina, haleluya, tondu wa maruo, meciria maku magaikara ta makuite, mutumu uyu gwitwo Dorokasi onekaga maundu mega matheri, ihinda riake ria gukua no riekire atia? No mawega mariekaga atekuona mothe makimuma thutha na makimukora mocari. Haleluya. Makiuga ni turakire muoyo wa mutumia uyu. Haleluya. Deha ngiclaim muoyo waku na gikeno. Bwana asifiwe sana. Na mundu wa kuigua igue. Haleluya. Mafurana maku, magoti maku niwikirete ithanduku-ini riri. Uga ameni. Hinya waku wa mwiri ni ubangite naguo ite cia kanitha. Ndi haha ngiguthaithanirira muthenya wa umuthi ngiuga cokeria andu aya muoyo wa gikeno. Na Ngai uria hoyaga ni ekuigua. Cokeria andu aya hinya wa mwiri, cokeria andu aya indo ciao iria ihurunjukite thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni egwika atia? Nawe witikire kugarurirwo ri ndugakona kanua kaingi ni ritwa ricenjio na ricenjio no thie. Bwana asifiwe sana. Teka mwiri ucio waku uguo, tera saitani tathikiriria, wanenda kwigocithia na mwiri uyu, no kuma ndagika-ini ino na ithaa riri mwiri uyu ni ndaugarurira ritwa na ndawita gutoranirio, ndawita kuhotanirwo, ndawita kuriukio, na ndawita hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, mutumia ucio ni atuire arutaga mawira mega, akaheanaga indo cia gutugana. Na matuko-ini macio, haleluya, na matuko-ini mariku gugikinya atiri, ugai ati ni arwarire agekua. Ugai ati ni arwarire agekua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andu a Ngai tigai toro na mutige gucunga. Mwathani arogocwo. No tige kuboeka, tondu kuboeka tigwitu. Ati ni arwarire ageka atia? Ati ni arwarire ageka atia? Ndiragoca Ngai wa iguru, Ngai uria njitikitie, tondu muthenya wa umuthi ndetanite hoere arwaru na merehire matakue, ndakanja gikuo thiini wa ritwa ria Jesu. Na nginya ona gukua ngoro ndugukua we ni murimu ucio we naguo. Ni kuri na Ngai uragarurania, no garurirwo ritwa riaku, no garurirwo muonere waku wa maundu. Haleluya. No Tabitha uyu kana Dorokasi, kiugo kia Ngai kiroiga arwarire na agekua. Haleluya. Gugiuka andu aria mathambagia miri makimuthambia wega na mithaiga iria nungaga wega, ira ucio muriganetie iyo ti uhoro, ona thambania ti uhoro.
uhoro we kigongona-ini kiria Ngai ekirite moko-ini ma Petero nĩ mogũkĩra. Bwana asifiwe sana. Athambania matire na wĩra, ugai ameni. Ona hakania mĩthaiga mĩnungi wega matire na wĩra, no kũrĩa igũrũ kwĩna mũndũ. Haleluya, kwĩna mũndũ. Mwathani arogocwo. Uga kwĩna mũndũ ũgũtwarĩrwo riboti ya gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Tabitha. Nowe ndarĩ na maĩ ma cumbĩ, ndarĩ na maĩ ma gũthambania, ona ndarĩ na ndawa ya gũthondeka mwĩrĩ ũyũ ndũkae kũbutha, no ena maru ma gũturia. Etana igũrũ, etie hinya wa Ngai kũriũka kwa Dorokasi gũtuĩke gwa kuonekana. No njage maũndũ manene. Haleluya, Bwana asifiwe. No ndĩna maru ma gũturia. Thaithanĩrĩra Dorokasi ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ nĩgetha atige gũkua ngoro, na ndũgũkua. Ndĩna wĩtĩkio ndũgwĩka atĩa. Tiga kũmakio nĩ andũ acio mathambana. Haleluya. Ona makinyĩte tene na tũraĩ tũirũ na gatambaya ka white. Haleluya. Na thabuni wa gacũgũ na ũngĩ wa kĩbande. Haleluya. Na tũmaguta twa liquid, tondũ nĩ bamenyerete gũthondeka mĩĩrĩ. Saitani wanamenyera andũ aya, ndũkũmamenyera hĩndĩ ĩngĩ. Aya matigũthambio na maĩ marĩa mararutĩra igongona magongona. Aya nĩ athambia na thakame. Aya nĩ athambia na thakame. Bwana asifiwe sana. Maĩ marĩa mathambagia mĩĩrĩ ona ũmũthĩ mendagio goro mũno na magatwarwo makanitha-inĩ, andũ makohwo meciria namo. Na ithuĩ nĩ twakararia moko mathambania. Maĩ macio marathambia mĩĩrĩ nĩ twamakararia nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũ. Nĩ mũranyita? Aremi iguai kana muige gutire watho mwerũ gĩtoko-ima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerũ. Haleluya. Atĩ nĩ arwarire agĩkua, nao andũ marĩkia kũmũthambia makĩmũiga nyũmba yarĩ igũrũ rĩa iria ingĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ maĩ ta maya mathambĩtie Dorokasi mendagio mbeca nyingĩ mũno. Nĩmo mahĩngĩcĩte igongona cia Ngai, tondũ nĩmo mararuta magongona mohoi wa mĩhianano barabara-inĩ citũ, mathukuru-inĩ maitũ, na ithuĩ tũtirĩ maĩ-inĩ ma andũ akuũ. Twĩ thakame-inĩ ya gatũrũme, twĩ thakame-inĩ ĩrĩa tũthambĩtie, thakame ĩrĩa tuohorete. Na inyuĩ mũthambagia ite cianyu nĩgetha mũtũũre mũcikarĩire na maĩ ma andũ arĩa mathambĩtie ciimba. Ite icio ciothe nĩ twaciagĩra kĩene. Mũnjigue kana mwage kũnjigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaciagĩra. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ makĩmũiga nyũmba yarĩ igũrũ rĩa iria. Ugai na hinya. Kotarĩ wathoma rũgano rũrũ? Na nĩkĩ ũrona na kanua? Tatumia na ũhore. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na tondũ kũu Luda kwarĩ hakuhĩ na Jopa. Ugai ameni. Arutwo maigua atĩ Petero nĩkuo arĩ, makĩmũrekeria andũ erĩ, makĩmũthaitha atĩrĩ, ũka narua gwitũ. Ugai na hinya. Ũka narua gwitũ. Ũka narua gwitũ.
andũ aya nĩ matĩĩte maguta ma Ngai. Andũ arĩa matĩĩte maguta ma kĩgongona gĩkĩ maroka narua o harĩa ũrĩ na matigũikara. Maragũkinyĩrĩra na wega wa Ngai, maragũkinyĩrĩra na ũtugi wa Ngai, na nĩ marakũrathima. Bwana asifiwe sana. Na tiga ũguo, ona to gũkũrathima tu, ona gũkũheaga gĩke, ona gũkwehereria roho wa guoya, tondũ maguta ma kĩgongona gĩkĩ ti makĩ. Nĩ ũkeharĩria kũnyũrũrio, kũmenwo, gũcambio, gwĩkĩrwo mathabu, gũtarĩrwo, na ũkaigane. No kũrĩ andũ mamabatarĩte, makiuga ũkanarua na ihenya. Na ndũgeke atĩa? Ũkanarua na ihenya. Kaingĩ andũ a Ngai matiĩtagĩrwo mĩgate. Rĩrĩa mũrathĩnja, ona mũtiririkana kũnjĩra tũhoe. Rĩrĩa mũraruga ngano, mũtihũraga thimũ kũnja, Bishop, wendaga ũhoe tũtanagaragaria mĩgate ĩno ĩ, nĩgetha tũkĩhote kũrĩa. Haleluya. No rĩrĩa mamu wanyu ahĩngwo, rwara ruoima, Bishop, tũkũrugaga ĩ, rwara rwa mami ona tũtinamenya nĩ ta ngoma irĩkũ, nĩ roho wa gũike, tũkũmĩre roho ũyũ. Nake mũndũ wa Ngai agakĩringithia iho. No rĩrĩa mũrathĩnja, rĩrĩa mũrarĩa na mũranyua, mũtitwĩtaga. Ndiĩ ndetwo, na nĩguo ndĩrĩ tungata-inĩ mĩaka mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndaigua hũrĩirwo thimũ ya kwĩrwo ũka nĩ tũrathĩnja thungura. No niĩ ndikĩrĩ ya thungura. Nĩ tũrathĩnja ngũkũ, mbũri, ng'ombe. Ndirĩ nda kamũtathĩnjaga andũ a Ngai. No maruo mothe, haleluya, ndũrĩ thĩna kũnjĩta. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩguo wĩra wa Mwathani. No ũcio nĩguo wĩra wa Ngai. Petro ona ndahurũkĩte, akĩrwo nĩ twaigua na nĩ twerwo, nĩ wonwo mũhio. Tagerera haha itũĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũgaikare eciragia thiĩ kũgagũrwo. Tũmatumbĩ twĩrĩ, sausage ĩmwe na bacon na kamũgate ka brown na gacai karũrũ macani. Akĩrwo tũkwenda gũkwĩra haleluya, ti ũguo reci. Nĩ kũrĩ na thĩna, nĩ kũrĩ na ruo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndetagĩrwo maũndũ, ona tondũ arahenerio na akahĩkwo, na akerwo kanarua na ndũgaikare. Na ũkĩ ũteng'erete, andũ a Ngai mũtwathaga ta twana, na nĩguo twĩkaga. Ta rĩu gũkũ andũ mangĩũka, ũrakinya thaa cigana? Nĩ ũroka kana ndũroka? Nĩ ndĩroka brother. Tono nginya wenyi. No ngĩona aroka gũkuona gũikarie mathaa matatũ na ndangĩkũgũrĩra na mbembe ya kũhĩhio. No ũkanarua na ndũgaika. Bwana asifiwe sana. Ona rĩngĩ nĩ waragia na mũndũ ũkarora kana nĩegũcoka mũhuko we ũgakĩmeragia matatũ. To rĩngĩ ona wĩ mũnyotu na nginya tũmaĩ gũti. Ũkona aya nĩ arĩa magiaga Petro. No wĩra ũrĩa atĩirwo ndagire gwĩka atĩa? Wĩra ũrĩa aragwathi ateng'erete nĩguo ndagire gwĩka atĩa? Tũtikũraga kũruta wĩra. Kũrĩ indo kana gũtarĩ, tũtikwaga kũruta. Ona wanjĩta njoke narua na ndigaikare, no ngũka. Haleluya. Na gaka gakobia ka Harũni ũmũthĩ kena mũhahe wako. Ta maka gakĩhurutwo nĩ rũhuho gakĩgwa kĩgongona-inĩ. Na ũmenye nĩ ka watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Kangĩagũire wĩ ndini-inĩ ũgatuĩka nĩ wĩhĩtio ũkarũgamio. Bwana asifiwe sana. Niĩ kangĩgwa rĩu nĩ gũtheka njĩkaga atĩa? Ona kangĩgwa ka Reverend Joe ndingĩmũrũgamia wĩra. No ndĩmwĩrire ke tũtheke ndũgũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũkanarua gwitũ na ndũgeke atĩa? Ũreciria mũndũ ũyũ wa Ngai etĩrwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Etĩrwo kĩ? Tũticoki. Etĩrwo kĩ? Ona ndanetĩrwo mũndũ mũkuũ kana Dorokasi. Haleluya. Etĩrwo wĩra ũrĩa wĩ wake. Tero ũcio mũriganĩtie ona aretĩrwo wĩra ũrĩa wĩ wake.
na wĩra ũyũ witũ ndũrĩhagwo nĩ thirikari nginya na ya kaunti mama titũririkanaga na nĩndĩikia mũjadala ũcio bunge ahunjia mamarĩhagwo nĩ kaunti kana tukĩheagwo mbeca cia CDF cia gwaka makanitha andũ magatiga kũnegena mũno atĩ nĩtũrarĩa mbeca cia kanitha tũrĩaga ta Nehemia na Ngai agatigwo arĩ onga na tũgaka kanitha wakinya nuthu tũkoiga nĩtũkarĩkia hau ha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo nĩ ũkanarua gwitũ. Twĩ hamwe. Ũkanarua gwitũ. No ti gĩa kũrĩa ũretirwo. Ona ti gĩa kũnyua ũretirwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ona ti ũndũ mwega ũretirwo. Ũretirwo wĩra ũrĩa wĩ waku. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ. Nake Petro agĩgĩũkĩra magĩthiĩ hamwe. Na akinya kuo makĩmũtwara nyũmba ĩyo ya igũrũ. Haleluya. Makĩmwambatia nyũmba ya igũrũ nĩ ngwenda ũingĩre meciria-inĩ ma Petro. Tondũ nĩetwo na ndarerwo ũrĩa kũ na ndarerwo ũrĩa kũha. Eciragia dining table ĩkũ. Andũ a Ngai nĩ mũgũkĩra. Eciragia dining table ĩkũ. Ũguo ona nĩ aikagia magũrũ ihenya ihenya stairs-inĩ. Tondũ dining table ĩkũ. Oi. Bwana asifiwe sana. Ngai aroiguĩrĩra ndungata ciake tha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ya andũ arĩa maingĩraga iharo cia mũbira nĩ marĩhaga. Haya nĩ kũrĩhagwo. Kũrĩhagwo ta mbeca cigana ũguo. Na mbeca ici irĩhagwo nũ hihi? Kũu ti kũ-brainwashwo. Niĩ ndingĩhenio thiĩ ngarĩhe kĩharo kĩa mũbira. No kanitha wahotha nĩ kũ-brain. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta twarana na ndungata ĩno ya Ngai. Ta twarana na ndungata ĩno ya Ngai. Hallelujah. Atĩ na akinya kuo makĩmũtwara nyũmba ya igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nao atumia othe a ndigwa makĩrũgama hakuhĩ makĩrĩraga. Atumia othe a ndigwa makĩrũgama hakuhĩ nake makĩmuonia kĩ? Na nguo iria Dorokasi atumĩte rĩrĩa arĩ kei tũtwarane. Na nguo iria Dorokasi atumĩte rĩrĩa arĩ. Bwana asifiwe sana. Matwarĩra ũ? Mwathani mũtiuge na hinya. Matwarĩra ũ? Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ. Haleluya. Nowe Petro akĩmoimia nja othe. Bwana asifiwe sana. Akĩmoimia nja othe. Ugai amen. Akĩmoimia nja. Akĩmoimia nja. Nginya atumia arĩa mathambĩtie Dorokasi onao makiumio. Ona arĩa mathiĩte Joba merekeire Luda kũgĩra mũrũ wa ithe witũ Petro onao makiumio. Andũ arĩa othe mamũthiũrũrũkĩirie. Haleluya. Othe makiumio. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa othe marĩ hakuhĩ na Petro othe makiumio nja. Haleluya. Ngwĩre ũndũ. Nĩ ũthikĩrĩirie. Petro nĩ athũraga gũconoka. Nĩ tondũ wa atumia aya mathondekete mĩthaiga mĩnungi wega na makamĩhaka Dorokasi. Petro nĩ aiguaga gũtangĩka. No hoe
na Dorokasi age gukira na andu aya nimekunyarara Ngai wakwa no njitane njage kuiguo tondu kwaya gukorwo gikuo giki ni kia Ngai uguo abai munjeherere abai muthengere njite Ngai wakwa hitho-ini nigetha amenye uria batie ni gwika. Bwana asifiwe sana. Kwi hinda irabatara kwamba guthengia andu nigetha uiguo. Kwi hinda irabatara kwamba guthengia arata nigetha witane. Kwi hinda utarabatara mukaguo kana muthuriguo nigetha uiguo. Kwi hingo irakinya wage kubatara nginya ciana nigetha uiguo. Andu aya moko maria Ngai oigite andu mahoyage arume mahoyage mambararetie moko mao na iguru mari mathahu kuringana na watho wa Musa ni kuhutia kiimba. Petero akimenya ndikwenda munyarare Ngai uria njitikitie ndikwenda munyarare Ngai uria njaragia uhoro wake abai muthengere. Bwana asifiwe sana. Maundu mothe maria makurigiceirie ni mambe maguthengere. Wambe uturie iru riaku wete Ngai we wiki na ni egukuigua. Wete Ngai na ruo rwaku tondu Petero areta Ngai na ruo rwa gikuo rwa mutumia uyu gwitwo Dorokasi na ni ruo rwake ndagika-ini yo na ithaa riu. Bwana asifiwe sana. Kwi hinda mundu atarabatara andu arabatara guthie keheri-ini e wiki. We na ruo rwaku ugeta Ngai we na thina waku ugeta Ngai ukera andu a mucii ni maguthengere andu a nyumba yaku ni makweherere tondu waga kuiguo no mahuthie Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Ugai amen na hinya. Hallelujah. Petero akira andu acio moime nja akimoimia nja othe. Amwe ao no makorwo maiyũrĩtwo nĩ mĩtheko no makorwo maiyũrĩtwo nĩ mĩario mĩrũrũ no Petero nĩ amenyaga ngwatanĩro yake na Ngai ũrĩa ĩtariĩ. Nĩ ataũkagwo hinya wake na Ngai ũrĩa ũtariĩ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Na tathikĩrĩria matiokĩte na gĩtũmi kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Matiokĩte na gĩtũmi tandehera igoti rĩu rĩaku Pastor Mwai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Aya matiri otiganu na arĩa marokire kwĩ Jesu oima ũhoro-inĩ wa kũhũnania. Jesu akimarũthĩrĩria akĩmera mũtiũkĩte tondũ wakwa mũkĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mĩgate ĩrĩa ndĩraheanire kĩ mũthenya wa ira. Andũ aya athuri magĩthiĩ ugai amen manyitĩte magoti mao kũrĩ Petero. Rĩu rĩ haleluya tarũthĩrĩria wone kagoti karĩa Dorokasi arandumĩire na kagoti karĩa Dorokasi araheire. Ũguo athiĩte nĩ tondũ wa igo tondu ni amenya Christmas ye yaku na nĩrenda agũrĩrwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kabulana kau ngũhũthĩra ka mũtumia. Bwana asifiwe sana. Ngai kaya matekĩra mabulana gaka nĩ gathaka nĩ gakũgocithia karehe uko haha. Bwana asifiwe sana. Rothereria Petero niĩ ndirĩ na mwĩhoko wa kabulana kangĩ. Ũguo ti Ngai mende mangĩaga kũingatwo nja nĩkĩ. Petero tarothereria wone kabulana gaka onawe rĩ no wende mũndũ ta ũyũ akuite. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Agĩtwarĩrwo nginya nguo cia ciana cia ndigwa othe macinyitĩte ũguo irĩ ũira.
Petero akimenya aya nĩ nguo mende aya ona ti Ngai mekĩte atia akimeheria othe akimera umaija mũnjeherere na mwehere na magoti macio manyu tondũ ndatigirwo na mũkĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda ũrũthĩrĩrie wone ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ methaga Ngai ũyũ nĩ tondũ wa ciama no ti ũndũ wa kũmwe na Ngai ũrathime nguo ici ndanyita tũtirĩkĩtie nacio na ũngĩona ici ingĩ nayo itirĩ kĩndũ ahunjia ingĩ maneagwo tũindo tũrĩa tũtarĩ kĩ no ngĩnengera kĩbeti gĩake gĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ai ona nĩ maracithongio guo na kĩrĩ na andũ aya no akwa nĩ ahonoku ndaigua kĩbeti ngona maciĩka ũguo ĩcimenyerere tondũ oka ndeyoera no ngwĩrute. Bwana asifiwe sana. Othe magĩthiĩ na ũira wa indo ciao na ũira wa nguo ciao. Petero akĩrũthĩrĩria akĩona ũyũ ti ũira wa Jesu Kristo wĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya no nĩ harĩ na ũira thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Dorokasi ũira wa gwĩka wega no arĩa marekwo wega maroya wega ũcio makaũtua mĩhianano maroya ũtonga ũcio makaũtua mĩhianano maroya maburana maya makamatua mĩhianano. Ugai amen. Tondũ nĩmo mathire namo ti kiugo kĩa Ngai nĩ maburana matwarĩire nĩ magoti matwarĩire. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge amen. Nĩ magoti matwarĩire ũ nĩ maburana matwarĩire ũ nĩ nguo cia ciana cia ndigwa matwarĩire ũ ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai andũ acio matwaraga maburana rĩ na acio matwaraga magoti rĩ gũtirĩ mũndũ woĩ kũnyita mĩkuha. Ũngiuga nĩ ngũrũgama thĩnya-inĩ rĩa Dorokasi nyingĩra kũrĩa Gĩkomba thiĩ ngethe maburana marĩa makũrũ ndĩmatume wega na ndĩmathondeke wega njoye ũtungata ũrĩa ũrarĩ na Dorokasi no mendaga ariũkio athiĩ na mbere nawe tondũ wa ũgũta. Ĩra Ngai njehererio ũgũta wa andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ũira wa nguo nĩ tũgũtigana naguo. Haleluya. Tũgĩe na ũira wa kwenda Ngai witũ na kwambararia Ngai witũ na wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Akĩmoimia nja othe. Andũ aya no mage kumio nja no mage kumio nja tondũ ũira ũrĩa menaguo na wĩtĩkio ũrĩa menaguo nĩ wa ngu. Tero ũcio mũriganĩtie tigana na wĩtĩkio wa nguo tigana na wĩtĩkio wa nguo ũgĩe na wĩtĩkio wa Jesu Kristo na ũgĩe na wĩtĩkio wa kiugo kĩa Ngai tondũ nĩguo gũtũma ũriũke nĩguo gũtũma ũhingũrĩrwo nĩguo gũtũma ũririkanwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Iwe ũira waku nĩ ũrĩkũ harĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ? Ũira waku nĩ ũrĩkũ harĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Ũmenye Petero arĩ ho andũ makĩroka rũciũ tene nĩ tondũ wa mĩgate ĩrĩa mararĩte ira. Akĩmenya ũyũ ũira wa maburana no ũyũ ũira wa magoti no ta ũrĩa wa Mwathani ũrĩa ũratũtigire. Bwana asifiwe sana. Na andũ magoka mahũmĩte Jesu nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ng'aragu nĩ nyingĩ. Mũkĩte nĩ tondũ wa ng'aragu na nĩ tondũ wa mĩgate ĩrĩa mũrekĩte atĩa no mathiĩte na rwĩmbo alafu magĩcimairaga. Ndona mũndũ mũru nĩ mũndũ ũrenda gũkũhoya kĩndũ atarĩ akĩhana ta arakũhenia nĩ ekĩraga thura ya wĩra njega. Bwana asifiwe sana. Okaga akĩinaga Jesu nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa alafu karaihia kanua nĩgetha wonekane nĩwe ũraina wega ũhetwo thia mũthia.
no kiheyo kibathuro kinene ogoticized no he migate iho tonyuranagiria uguo waririkana ore urarire kibathuro ira Jesu ni ngwendete kendo na ringi ona nduri na thauti uraina tari kwaria uraria Mwathani arogocwo Jesu akiruthiriria kiona uhinga Bwana asifiwe sana akiruthiriria kiona uhi no menye angimokirite tene na matiethambite o uria makomete no nyamuga ciao mekirire magithie na kuria Jesu na gukuri ni kuheanagwo migate ya tuhu nie ndingigorera ciana ciakwa mugate nguthio haria Mwathani ari na tondu ni njui kuu kuriagwo na gugatigio ni njui kuu ni kuri mbawa mugwanja kana 12 ciunganagio nguthie kumera nguthie na wara nguthie kumera ni ndeithagia ngurwe ino muratenengera haleluya teno cimuriganite tigo hinga wira-ini wa Ngai mwira na hinya no muguthukire tigo hinga wira-ini wa Ngai uga Ngai twehererio hinga makiroka kuo tene maria hunyuku maguru mathiginite nginya maguru gatagati na magithie kuina rwimbo Jesu ni ngwendete wi kindu Jesu akimera we mutiukite tondu ni munyendete no mukite ni tondu wa migate ria murarire kwanja umenye Jesu ni Ngai niona we kwanja urarire thamaki ici na ndunaruta mahindi wega we kwanja urarire migate na ni uraguthire nginya mundu uria murarigane we kwanja wi muturiku muno urarumire rimwe urateto uraiga migate tari blue band we nduko ucoke uke nguhi ungi haleluya irocio muriganite tigo turika wira-ini wa Ngai kigo kia Ngai ni gigukuririkania uru uria wikite waganu uria wikite tigo turika wira-ini uyu Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo kamukomire andu a Ngai kamukomire haleluya nie nengwĩũria ndĩ gũkũ thĩ no Jesu angiũkai nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũma meki ti Jesu mendete nĩ mĩgate yekaga atĩa Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ no rĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai nao atĩrĩrĩ andũ a Ngai tainĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie gũtũ-inĩ tũtũ kwenda raigua nao matienda Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai haleluya aya nao tũrĩmetaga a wa maburana na wa mago rĩu ũmũthĩ tũtiraria ũhoro wa mĩgate nĩ a wa maburana haleluya na wa maburana na wa magoti maraheka mundu wa Ngai ati uka haya uka Mwathani arogocwo kwanja uyu wa maburana tondu e thauti ni arahota kwananirira gukira wa mago Bwana asifiwe sana wa magoti tananirira ukanarua beturu Take tuigwe maburana uka tiga uigue thauti hare taigwa maburana horera iwa maburana rohe hora rohe wega Bwana asifiwe sana ni kuri andu thauti ciao ikuiguo gukira aria no othe makuite kindu kimwe uiro umwe no gutira makania uiro uria ukuite ta haria watwara uiro ucio no kugarurwo daimono ikiendaga na itekwenda
haria warehe ruo rwaku no rũgũthira Saitani akiendaga na atekwenda. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hari ũngĩ nake tata wa ciana na no ahota kũrera ciana no gũtũra akuithĩtie children's home wĩra mũri. Tarora Petero, nguo ici cia ciana cia mwarĩ wa maitũ ndĩrahetwo nĩ Dorokasi. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Nĩ kũrĩ angĩ mangĩhota kũrora akũrũ wao no matingĩ marora nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa mĩhang'o, magathiĩ na tũbuti tũraihu. Petero, ta rũthĩrĩria wone kabuti gaka mũtumia ũyũ arahete guka witũ, na no ũhote kũgũrĩra guka guo kabu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Othe magĩthiĩ na ũira no magĩkinya harĩa mũndũ wa Ngai arĩ, akĩrothereria akĩona ũira ũyũ ti mũiganu, akĩrothereria akĩona maburana ti maiganu, ona nguo cia ciana cia ndigwa ti njiganu. Mwathani arogocwo. Ona magoti ma thuri ti maiganu, akĩrothereria ngoro ciao akĩona cihũrĩte ũhinga. Ona ti Dorokasi mendete, nĩ wega wa Dorokasi mendete, ti ũtungata wa Dorokasi matĩte, nĩ kĩrĩa maheagwo nĩ Dorokasi, kĩrĩa mamũkĩrĩte kuma moko-inĩ make. Othe magĩthiĩ na mũndũ na ũira wake, magĩthiĩ manyitĩte. Haleluya. Petero nĩ tuoka. Haleluya. Na nĩ mamba kũruta ũira. Ndũrĩ wona andũ aruti ũira ta andũ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Rekei tuge ndũrĩ wona andũ aruti ũira ta andũ a maburana na mago? Haleluya. Na ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũcokerera-inĩ ya 39. Nake Petero agĩgĩũkĩra magĩthiĩ hamwe. Na kinya kuo makĩmũtwara nyũmba ĩyo ya igũrũ. Nao atumia othe a ndigwa makĩrũgama hakuhĩ nake makĩrĩraga, makĩmuonia magoti. Ugai magoti. Haleluya. Na nguo iria Dorokasi atumĩte rĩrĩa arĩ nao. Bwana asifiwe sana. Nowe Petero kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩmoimia njothe, agĩturia ndu akĩhoya Ngai, agĩcoka akĩhũgũkĩra kĩimba akiuga atĩrĩ, Tabitha ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Atĩ nowe Petero akĩmoimia njothe, agĩturia ndu akĩhoya Ngai. Haleluya. Gũtiramakania ũira wa maburana ũhana atĩa, gũtiramakania ũira ũtariĩ atĩa wa magoti. Na iru nĩ iturie kĩgongona-inĩ. Rũgamai kanitha wa Ngai o harĩa mũndũ arĩ. Petero agĩturia ndu ona eroreire maburana. Petero agĩturia ndu ona areheirwo magoti. Petero agĩturia ndu ona atwarĩirwo nguo cia ciana cia ndigwa. Agĩturia ndu. Ugai agĩturia ndu. Agĩturia ndu. Nĩ mũkuga na hinya. Petero agĩturia ndu. Thank you Lord. Na ndarĩ ũndũ mũnene ekire, no gwĩtana etanire. Tabitha, Tabitha, wĩte rĩtwa rĩaku. Tabitha, Tabitha, ĩta rĩtwa rĩaku na hinya. Tabitha. Petero etanire Tabitha, wĩte rĩtwa rĩaku kĩgongona-inĩ. Kamũkomire.
wĩte rĩtwa rĩaku kĩgongona-inĩ. Hallelujah. Rĩtwa rĩu weĩta nĩrĩo rĩaririkanwo mũthenya wa ũmũthĩ. John Gĩthire, ũkĩra ũrute wĩra wa Ngai. Daniel Karanja, ũkĩra ũrute wĩra wa Ngai. Luce Njoki, ũkĩra ũrute wĩra wa Ngai. Andũ a kĩgongona gĩa Theophilus, ũkĩrai mũrute wĩra wa Ngai. Kanitha wa Mwathani, ũkĩrai mũrute wĩra wa Ngai. Pastor Wainaina, nĩũkũigua rĩtwa rĩaku, ũkĩra ũrute wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe. Wanjikũ wa Ndegwa, ũkĩra ũrute wĩra. Joe Reverend, ũkĩra ũrute wĩra. Hallelujah. Roho ũrĩa wanyitĩte Dorokasi rĩrĩa waiguire mũgambo wa Petero, gĩkuũ gĩkĩmũtiga, muoyo ũgĩcoka, hinya wa Ngai ũkĩonekana, ũtorania wa Ngai ũkĩonekana. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ gĩkĩthengera mũndũ ũgwĩtwo Dorokasi, nawe na rĩtwa rĩaku gĩkuũ kĩragũthengera, mĩrimũ yothe ĩragũthengera. Ruo ruothe rũragũthengera. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩtũratwarana, nĩtũratwarana. Petero agĩturia maru kĩgongona-inĩ, hau amũrire na agĩtua kĩgongona, agĩtigana na ũira wa magoti. Ugai ũira wa magoti. Agĩtigana na ũira wa magoti. Kanitha nĩ mũgũkĩra. Agĩtigana na ũira wake, agĩtigana na ũira wa maburana, agĩconcentrate na rĩtwa Dorokasi, rĩtwa rĩa taũrwo, kuma rĩtwa-inĩ Tabitha rĩkĩgarũrwo nginya gĩkuũ-inĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩrĩ rĩgĩtaũrwo nginya kĩoho-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogarũrwo, rĩrotaũrwo, ũrĩwehererwo nĩ gĩkuũ, ũrĩwehererwo nĩ gũthira. Bwana asifiwe sana. Na wamũkĩre muoyo wa gũtũũra. Bwana asifiwe sana. Wĩ ũkuĩte ngoro nĩ mũrimũ ũyũ ũrwarĩte mĩaka mĩingĩ, torĩa Ngai atũũraga muoyo, nĩ rĩtwa rĩaku rĩragwĩtwo, nĩ rĩtwa rĩaku rĩretanwo, nĩgetha ũhonio na nĩgetha ũtigithũkanio na mĩrimũ, ũtigithũkanio na ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Twĩ hamwe. Nĩ mũranjigua. Nĩtũratwarana. Saitani tiga rũitho niĩ ndirenda. Hallelujah. Amen. Ugai ameni. Amen. Igai Bible thĩ. Hallelujah. Nĩ mwasiga thĩ. Nowe Petero akĩmoimia nja othe, agĩturia ndu akĩhoya Ngai, agĩcoka akĩhũgũkĩra kĩimba, akiuga atĩrĩ, Tabitha, ũkĩra. Nake akĩhingũra maitho. Hallelujah. Na rĩrĩa onire Petero, agĩtira muone wega. Na rĩrĩa onire Petero, agĩtira muone wega. Petero, ugai ameni. Rĩrĩa onire Petero, agĩtira muone wega. Mwathani arogocwo. Tabitha, ũkĩra. Nake agĩtira, akĩona nĩ Petero. Ugai ameni. Etira na nĩ Petero. Hey! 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 Hey!
etirona ne Petero wekire atia wĩongeka atia tekumũrũgĩra nĩ atia nao kamũrathoma kĩrĩkanĩro kĩrũku atia akĩmũrũgĩra haleluya etira akomete gĩkuũ-inĩ ugai amen ona ũkuĩte ona ũrwarĩte ona acio me bedridden hingoria maitho wone nĩ hinya wa Ngai wone nĩ ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana haleluya ũrakwĩra ũkĩra nĩ hinya wa Ngai ũrakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrakwĩra ugai amen nĩ hinya wa Ngai ũrakwĩra ũyũ ona ndanungĩte. Bwana asifiwe sana no kĩririe mũruru tondũ nĩahakĩtwo tũmaguta ugai amen ona we gũkĩra we mũruru ũkwarahoka we mũruru ugai na hinya ona we gũkĩra we kĩ nĩ igana meharĩirie gũkĩra marĩa aruru ugereriai wega uga nĩ ndĩharĩirie gũkĩra ndĩ mũruru nĩ ndĩharĩirie gũkĩra ndĩ mũruru. Amen. Arĩa othe arwaru ndaria kuona mũkĩra mũrĩ aruru ugai amen mũkĩra mũrĩ aruru nĩ mũgũkĩra mũrĩ aruru nĩ mũgũkĩra kanitha nĩ mũgũkĩra mũrĩ aruru nĩ mũgũkĩra mũrĩ aruru ugai nĩ tũgũkĩra wethiĩ harĩa tũhoere magũrũ macio nĩ tũgũkĩra ugai nĩ tũgũkĩra tũrĩ aruru nĩ mũranjigua. Bwana asifiwe sana. Petero ndatindire akĩhoya tondũ yarĩ njorua ya kothi no gwĩtetire Tabitha gĩkuũ gĩkĩmũrekia akiuma gĩkuũ-inĩ agĩteng'era muoyo-inĩ agĩtira wega akiona ũyũ nĩ Petero onawe wetira ũkuona Mwathani ũkuona hinya wa Ngai ũkuona hinya wa Ngai kamũkomire. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Onawe wetira ona kĩ hinya wa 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 kĩ geithia wega high five ũkuona hinya wa kĩ hinya wa kĩ andũ arĩa othe megũkĩte tũhoe nĩ marũgame haha mbere mone hinya wa Ngai mone ũtorania wa Ngai na mone riri wa Ngai hinya wa kĩ hinya wa kĩ hinya wa kĩ ugai na hinya ugai na hinya ugai na hinya wa Ngai amũkĩrai hinya wa Ngai amũkĩrai ũtorania wa Ngai amũkĩrai hinya mwerũ hinya wa Ngai na mũndũ ũkĩte ndĩmũhoere nĩ ihinda rĩa gwĩtira wone Jesũ ũrĩa ekaga wone mũrũ wa Ngai ũrĩa ekaga geithia wega no ndũkahĩmbĩrie haleluya wegeithia na ũigane tiga kwambararia moko ngũhĩmbĩrie ugai amen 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 amũkĩrai hinya mwerũ amũkĩrai ũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ugai amen haleluya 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 twĩra mũtumia ũyũ oya nake ugai amen oya kĩbeti gĩaku
torona tawakirora muno Bwana asifiwe. Amen. Mundu ucio gwetwo Dorokasi ona akuite. Ugai ona akuite. Ni aiguire mugambo wa ndungata ya Ngai. Ni aiguire. Ona akuite. Ene murajigua. Ni aiguire mugambo wa ndungata ya Ngai. Andu aria othe arwaru ni moke haha. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Hallelujah. Amen. Ati nake ucio wakuite agika atia? Agetira. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. No yo ndego kuekete atia? Akuite. Oyo ndego thirekete atia? Athirite. Andu aona na mambiririe kungania mbeca ciake. Ona kuri methurite turesara kuri methurite chairman wa micemanio ari othe marahaririria gikuo giaku tondu marona to guthira ni murimu uri ukuhatiriirie toria Ngai aturaga muoyo othe tukumahanania na andu aria mathambagia mwiri wa Dorokasi ni moime nja maume ikadwa mataranyita. Amen. Ni moime ki? Ja. Ni moime ki? Ja. Ni moime? Ja. Ni moime? Ja. Ogwe maruine. Hallelujah. Amen. Uthikiriria mugambo wa Jesu mukuri. Amen. Uthikiriria mugambo wa Ngai. Amen. Mundu gwitwo Dorokasi ona akomete nyumba ya iguru kiugo kia Ngai kiroiga Petro ndaguthukire. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ene turatwarana. No gwetane tanire. Tabitha. Ugai na hinya ukira. Ukira. Tabitha. Ugai na hinya. Ukira. Tabitha. Ukira. Tabitha. Ukira. Hallelujah. Amen. Dorokasi. Ukira. Wajiro. Ukira. Wabai. Ukira. Hallelujah. Amen. Waruse. Ukira. Hey. Bwana asifiwe sana. Amen. John Gathire. Ukira. Tawete retwa riaku. Ukira. Ukira. Wewe wete retwa riaku nie ngwire ukire. Hallelujah. Wete rege. Danieli Karaja. Ukira. Wete rege. Ukira. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondĩ kĩhota gũkĩmwĩta marĩtwa inyuothe. Hallelujah. Amen. Agĩcoka akĩhũgũkĩra kĩimba akiuga atĩrĩ Tabitha. Ukira. Hallelujah. Amen. Nake ũrĩa nake akĩhingũra maitho na rĩrĩa onire Petro agĩtira. Yes. Agĩtira. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mahĩndĩ maku nĩ megwĩtira rĩngĩ. Yes. Magũrũ maku nĩ megwĩtira rĩngĩ. Amen. Spinal cord yaku nĩ gwĩtira rĩngĩ. Amen. Nda yaku nĩ gwĩtira rĩngĩ. Amen. Mũtwe waku nĩ gwĩtira rĩngĩ. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jehova. Oh, yes. Wĩ Ngai mũnene. Nĩguo Ngai. Reke andũ aya metire rĩngĩ. Oh, yes. Nĩ makomete ihinda iraihu. Nĩ makomete mĩaka mĩingĩ. Oh, yes. Reke ciana ici ciĩtire rĩngĩ. Nĩguo Ngai. Dorokasi kana Tabitha etira. Onire Petro ũrĩa wagũthũkire akĩmwĩta na rĩtwa rĩake. Muoyo wa Dorokasi ukiuma kaburi-inĩ. Ndeta na marĩtwa ma andũ aya. Mĩoyo ya andũ aya yume tũburi-inĩ. Mĩoyo ya andũ aya yume mĩrimũ-inĩ. Yume mathĩna-inĩ. Yume cioho-inĩ. Metira mone Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Metira mone Mwathani. Oh, yeah. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Dorokasi etwo agĩtira. Nĩguo Ngai. Agĩtira wega. Oh, yes. Akiona Petro. Akiona ndungata ya Ngai. Oh, yes.
akĩigua ruo no akĩona ndungata ya Ngai gĩkuũ gĩkĩmũthengera nĩ kuona ndungata ya Ngai ona aya metira mona hinya wa Ngai mĩrimũ nĩ kũmathengera aya metira mona guoko kwa Ngai maruo nĩ mekũmathengera aya metira mona ũtorania wa Ngai kĩeha nĩ gĩkũmathengera wonje nĩ ũkũmathengera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na rĩkorwo wetira wone gũtoranĩrio na rĩkorwo wetira wone kũhonio na rĩkorwo wetira wone kuohorwo na rĩkorwo wetira wĩtaũkwo na wĩmenye. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you Lord. Na rĩkorwo wetira wĩtaũkwo. Dorokasi etira onire ndungata ya Ngai Petro akimenya thĩna nĩ wathira akimenya gĩkuũ nĩ gĩathira akimenya rũbora rwa gĩkuũ nĩ rwathengio hinya wa Ngai ũkĩonekana na rĩkorwo wetira ũtaũkwo nĩ horĩ wĩtane na igũrũ wĩre Ngai nĩ ndetira na nĩ ndakuona nĩ ndetira na nĩ ndaigua mũgambo waku na rĩkorwo wetira nĩ kũigua mũgambo wa Ngai na rĩkorwo waga kũigua mũgambo wa John gĩthire ũigue mũgambo wa Ngai tondũ ndĩrĩ o mũndũ Ngai kĩgongona kĩama na rĩkorwo kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩataũkwo nĩ ũhoti waku ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ hinya wa kũhonania ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai na rĩkorwo mwetira muone ũtorania wa Ngai tumũra kanua gaku wĩre Ngai ndetira nĩwe ndona tumũra kanua gaku no hoe wanĩrĩire wĩre Ngai agũteithie na agũtoranĩrie na weherie ũhinga kĩgongona-inĩ weherie mahoya ma mathara kĩgongona-inĩ ũhoe mahoya ma Roho Mũtheru ũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maroha igongona rĩrĩ twamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru arĩa maroha ũtungata ũyũ ndamũikĩria gĩthagathago ndathatia mĩcemanio yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aya nĩ metira na nĩ mona hinya wa Ngai andũ aya nĩ megwĩtira na nĩ mekuona ũriũkio wa Ngai nĩ mekuona ũhonio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Nake akĩhingũra maitho na rĩrĩa onire Petro agĩtira gĩkuũ gĩkĩmũrekia gĩkĩmũtiga. Watira maitho maku ona Mwathani Jesu, mũrimũ ũcio wĩ naguo nĩ ũgũgũtiga. Ruo rũu wĩ naruo nĩ rũgũkweherera. Thĩna ũcio wĩ naguo nĩ ũgũkweherera. Gweta thĩna waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gweta ruo rwaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gweta mũrimũ ũrĩa wĩ naguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wetira wone hinya wa Ngai. Wetira wone ũhonio wa Ngai. Wamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũririkana. Ngai aromũtoranĩria. Ndoiga mũrĩ ahonie nĩ hinya wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ hinya wa ũthamaki wa igũrũ. Ndoiga mũrĩ ohore na ndakanja ikuũ ciothe. Ndakanja mathĩna mothe. Ndakanja mĩrimũ yothe. Inyuothe ndoiga mũrĩ ahonie. Mũrĩ ahonie nĩ kũgurara kwa mbere ya Jusufu. Amũkĩrai hinya wa kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai hinya wa kuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe nĩ ndamiugĩrĩria. Mathĩna mothe nĩ ndamakanja. Mĩrimũ yothe nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hinya waku reke wonekane. Ũtorania waku reke wonekane. Uka Mwathani ũtonye thĩinĩ. Ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku. Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma. Ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ. Itherũ iganĩragĩru. Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna. Indo ciakwa ciothe nĩ njũru. Ningĩ onacio ihurunjĩtwo. Kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa. Riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma. Ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ. Itherũ ihinda nĩ rĩagĩru. Nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera. No rĩu nĩngwenda ũrũgame nja. Mathĩna macio manyonyagia. Atĩ ndĩbataragio nĩ. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ. Ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku. Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ. Ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku. Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma. Ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ. Itherũ ihinda nĩ rĩagĩru. Nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna. Indo ciakwa ciothe
ciothe nĩ njũru ingĩonacio igũrũ njĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia cia nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no nĩndikwenda ũrũgame nja mathĩna macio manyonagia atĩ nĩbataragio nĩwe nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja mathĩna macio manyonagia atĩ nĩbataragio nĩwe riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ iragĩragĩru nĩngwenda mũno ũtonye nĩ thengio Ngai kiugo kĩa Ngai kĩroiga nake akĩhingũra maitho na rĩrĩa onire Petro agĩtira. Hallelujah, sameni amen. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkoiga nake Petro akĩmũtambũrũkĩria guoko nake Petro akĩmũtambũrũkĩria guoko akĩmũnyita akĩmũkĩria nayo ndungata ya Ngai ĩgĩtambũrũkia guoko ĩkĩnyita Dorokasi ĩkĩmũkĩria ndokĩria rĩothe makomete itanda-inĩ ndatambũrũkĩria guoko gwakwa arĩa othe marĩ mathibitarĩ ndatambũrũkĩria guoko gwakwa arĩa othe marĩ kĩgongona-inĩ ndamũkĩria ndamũruta mĩrimũ-inĩ ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ũhoro ũyũ nĩ ũmenyeke thĩ ĩno yothe tondũ ũguo nĩguo kũrĩ ũguo nĩguo gũtariĩ noguo nĩguo kũhana. Petro agĩtambũrũkĩria Dorokasi guoko ona akomete thĩ buro-inĩ ona etirĩte akĩona Petro akĩmũtambũrũkĩria guoko akĩmũkĩria akĩmũtambũrũkĩria guoko akĩmũkĩria nĩndagũkĩria ruo-inĩ rũrĩa tũrĩte thĩinĩ waruo nĩndagũkĩria thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩte thĩinĩ waguo ndagũtambũrũkĩria guoko gwakwa ndagũkĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndagũkanjĩra roho wa gĩkuũ ndagũkanjĩra roho wa mĩrimũ ndagũtigithũkania na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marĩ TV-inĩ tambũrũkiai moko manyu arĩa marĩ online tambũrũkiai moko manyu torĩa Ngai atũraga muoyo ndamũtambũrũkĩria guoko gwakwa ndoiga mĩrimũ ĩno yanyu nĩ yathira maruo maya manyu nĩ mathenga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa megũtuĩrĩirwo gũthira nĩ mĩrimũ ya kuma kusimu ndakanja roho wothe wa ikuũ ndakanja roho wothe wa ikuũ githĩ Dorokasi ndokĩrire githĩ ndaiguire mũgambo wa ndungata ya Ngai githĩ Ngai ndarĩ hamwe na Petro ũyũ Ngai nĩwe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagwĩta na rĩĩtwa rĩaku ũkĩra ũkĩra ndagwĩta na rĩĩtwa rĩaku ndakwĩra ũkĩra ndagũtambũrũkĩria guoko gwakwa ndakũnyita ndagũkĩria na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ na andũ matũmĩte prayer request makoretwo me bedridden angĩ matuĩkĩte bedridden kiumia-inĩ gĩkĩ ndiagĩte andũ kenda no rĩrĩ ũrĩ o harĩ ũrĩ we atũmĩte rĩĩtwa rĩaku no tatũmĩte we atũmĩte rĩĩtwa rĩaku kĩgongona-inĩ no tatũmĩte
ndagũkĩria gĩtanda-inĩ kĩu, ndagũtambũrũkĩria guoko gwakwa, ndakwĩra ume gĩtanda-inĩ kĩu, uma gĩtanda-inĩ kĩu, ũkĩra gĩtanda-inĩ gĩkĩ, we mũtumia ũyũ ũkĩra gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Aya nĩ andũ aingĩ me bedridden, andũ mũgwanja nĩ andũ aingĩ, na nĩ arĩa matũmĩte prayer request yao kĩgongona-inĩ. Ndamwĩta na marĩtwa manyu, ndamwĩra mume itanda-inĩ icio, hinya wa kũriũkania ũrĩ ho kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, hinya wa kũhonania ũrĩ ho kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, marĩtwa manyu torĩa Ngai atũraga muoyo nĩ maririkanwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mũtigũkua, mũtikuonja, twaregana na roho wa wonje. Ugai nĩ twarega, nĩ twarega. Nancy Moya thikĩrĩria, wĩ bedridden, nĩ ndagũkĩria, ndagũkĩria gĩtanda-inĩ kĩu. Njoki wa Kĩari thikĩrĩria, nĩ ndagũkĩria wĩ gĩtanda-inĩ kĩu. Joshua Kamau thikĩrĩria, nĩ ndagũkĩria wĩ bedridden. Mũthoni wa Kĩari thikĩrĩria, nĩ ndagũkĩria, ndamũtambũrũkĩria guoko gwakwa, ndamwĩra mũkĩre mume itanda-inĩ icio. Njenga wa Lucy thikĩrĩria, nĩ ndagũkĩria. Acio nĩ arĩa maneanĩte marĩtwa mao, no we wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ mataneanĩte marĩtwa mao, no nĩ maranjĩrorera, nĩ marathikĩrĩria kiugo gĩaku, na nĩ mataũkwo atĩ yo nĩyo Dorokasi. Nĩ mataũkwo, nĩ magarũrĩrwo marĩtwa mao, matigwĩtwo cionje hĩndĩ ĩngĩ, matigwĩtwo arwaru hĩndĩ ĩngĩ. Ona aya twĩnao gũkũ matikũinũkia mĩrimũ mĩciĩ, matikũinũkia mĩrimũ mĩciĩ, na matirĩ na mĩrimũ yao. Nĩ twamagarũrĩra marĩtwa, mĩrimũ ĩno ti yanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, hinya wa kũhonania nĩ waku, hinya wa kuohorana nĩ waku, hinya wa kũhonania nĩ waku, hinya wa kuohorana nĩ waku. Tuoiga wĩ Ngai, Dorokasi agĩtwo nĩ Petũrũ, ona akuĩte agĩũkĩra agĩtira, akĩigua ũcio nĩ mũgambo wa ndungata ya Ngai, akĩigua ũcio nĩ mũgambo wa Petũrũ. Nake Petũrũ akĩmũtambũrũkĩria guoko, akĩmwĩra Dorokasi ũkĩra. Dorokasi wa ihinda rĩrĩ nĩwe, ndakwĩra ũkĩre, ndamwĩra mũkĩre. Ndagũkĩria kĩoho-inĩ gĩa cancer, ndagũkĩria kĩoho-inĩ kĩa diabetes, ndagũkĩria kĩoho-inĩ kĩa wonje wa magũrũ, ndagũkĩria kĩoho-inĩ kĩa wonje wa ũgũrũki, mũrimũ-inĩ wa kĩbaba nĩ ndagwĩta, na ndagũkĩria ndakũruta thĩinĩ waguo. We ũgũtuĩrĩirwo gũthira ndwĩthira, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ambarariai moko manyu na igũrũ, ugai nĩ twamũkĩra, twamũkĩra ũhonio, ugai nĩ twamũkĩra ũhonio. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twamĩkararia, twakararia gĩkuũ. Ithuĩ tũtigũkua, tũtigũkoma, tũtigũkua. Twetira nĩ twaigua mũgambo wa Jesũ Kristo, na twamenya nĩwe ũhonanagia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ wĩ Ngai, Ngai witũ wĩ Ngai, Ngai witũ wĩ Ngai, Ngai witũ wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, ti itherũ wĩ Ngai.
twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai. We nĩwe warĩ na Dorokasi, ona rĩrĩa akuĩte warĩ o Ngai, ona rĩrĩa ũira warutagwo wa nguo warĩ o Ngai, ona Petro akĩmarutũrũra moime njothe warĩ o Ngai, ona Petro agĩturia iru agũthaithe warĩ o Ngai, no tũrĩte wĩ Ngai. Nĩ ithuĩ Dorokasi a mahinda maya, maruo maitũ moe, mĩrimũ itũ mĩoe, mĩoe Ngai. Oya mĩrimũ itũ Mwathani, tũrute gĩkuũ-inĩ Mwathani, tũrute mathĩna-inĩ Mwathani, tũrute kĩeha-inĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Ti-itherũ wĩ Ngai. Ngai nĩ ahonania, Ngai nĩ ohorana, Ngai nĩ ariũkania. Nĩ thengio igũrũ rĩerũ nĩ kũnjigua. Ndĩrenda ũthondeke ũira tũnua-inĩ twa andũ aya kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ megũtorania na ũira wa tũnua twao atĩ Jesũ nĩ ahonanagia, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thank you Ngai. Nake Petro agĩkĩmũtambũrũkĩria guoko akĩmũnyita akĩmũkĩria na igũrũ, agĩcoka agĩĩta andũ arĩa aamũre na atumia a ndigwa akĩmũrehe harĩo arĩ muoyo. Gĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, tũra ũtungatĩte Ngai. Ndakũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩ muoyo, ndakũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũtarĩ mũrwaru, ndakũrehe ũtarĩ na wonje, ndakũrehe umĩte kaburi-inĩ, ndakũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũgĩe na ũira, na ũira ũyũ ũmenyekane thĩ yothe. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa raini ya 42, naguo ũhoro ũcio ũkĩmenyeka Jopa guothe, na andũ aingĩ magĩgĩtĩkia Mwathani. Andũ aingĩ nĩ megwĩtĩkia Ngai kumana na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ nĩ megwĩtĩkia Ngai nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ nĩ megwĩtĩkia Ngai, thĩ ĩno yothe nĩ ũgwĩtĩkio Mwathani. Tũtiramakio nĩ huho, tũtiramakio nĩ ngũĩ kana mbara, tũramakio nĩ mawĩko maku. Twoiga we wĩ Ngai. Andũ aingĩ magĩtĩkia Ngai, ũhoro ũcio ũkĩĩranwo kũu guothe, ũkĩĩranwo Jopa guothe, na andũ maigua Dorokasi nĩ ariũkĩte. Andũ aingĩ magĩtĩkia Mwathani. Arĩa mekũigua andũ aya nĩ mehereirio ruo, andũ aingĩ nĩ megwĩtĩkia Ngai. Arĩa mekũigua andũ aya nĩ mohoretwo cioho-inĩ cia mĩrimũ, kanitha waku nĩ ũkuongerereka hinya, ũira nĩ ũkuonekana, na nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ahonie, na andũ anyu nĩ megwĩtĩkia Ngai nĩ tondũ wa ũhonio ũcio gũgũkinyĩrĩra. Andũ arĩa mwĩtanĩtio nao nĩ megwĩtĩkia Ngai, andũ a itũũra rĩaku nĩ megwĩtĩkia Ngai, mamenye kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai ũtoranagia. Ruo rũrũ nĩ ũrũĩ Jehova, kĩgongona gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ Ngai, wĩra ũyũ nĩ ũĩ Mwathani, nĩ ũĩ wĩra ũyũ Ngai. Twakũririkania nĩ ũĩ wĩra ũyũ, nĩ ũĩ Ngai, nĩ ũĩ kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩ ũĩ ũtungata ũyũ Jehova. Nĩ tũrenda ũira matũũra-inĩ andũ metĩkie na metigĩre Ngai, tondũ nĩ ũĩ wĩra ũyũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge, arĩa marĩ TV-inĩ ndaria kũhona, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ndamũtambũrũkĩria guoko gwakwa, ndamũkĩria, arĩa marĩ ICU ndaria kũhona, hinya wa Ngai nĩ wonekane, arĩa marĩ mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ ndaria kũhona. Jehova Ngai wa igũrũ, we mũtũũra muoyo, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ambararia imoko manyu na igũrũ kanitha,
nĩ tondũ wa ũtungata na ũtugi wa Ngai ndekerera andũ aya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ndamatigithũkania na roho wothe wa matũhũhũ na roho wothe wa kwĩrĩhĩria ndagitĩrithia mĩciĩ yao ĩrĩa matigire ndagitĩrithia biacara ciao maroho ma kwĩrĩhĩria matigacoke mawĩra-inĩ mao matigacoke kũrĩ ciana ciao magitĩre Ngai ndatambũrũkia guoko gwakwa ngĩaria kĩrathimo amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amũkĩrai ũtorania wa Ngai Ithe amũkĩrai hinya mwerũ hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ ũtorania wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ humbua iriri nĩ Ngai humbua iwĩhokeku nĩ Ngai twaranai na Ngai wonje nĩ wa thengio mĩrimũ nĩ ya thengio gĩkuũ nĩ gĩa thengio nĩ thengio igũrũ rĩerũ nĩ tondũ wa kũnjigua na kũnyamũkĩria ndakaya rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo mũno. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ti-itherũ we wĩ Ngai he andũ aya roho wa gũtaũkwo mahe gũkũranaga mahinda na mathaa nigetha matikaiywo maiywo nĩ mũcukani reke matigage gũkua mĩthenya yothe ĩrĩa ya kawaida reke matigage gũkua monthly prayers ĩrĩa ya kawaida mohorage magoka andũ aya nĩ mohorwo nĩ kũrĩ mũndũ wahonio cancer kũrĩ mũndũ wahonio arthritis kũrĩ mũndũ wĩna ũira atĩ roho wa ũgũrũki nĩ wathenga kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũigĩrĩria maroho mothe ma ndaimono tũigĩrĩria maroho mothe ma ũgũrũki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũrĩ ũndũ Ngai eka kũrĩ ũtorania wonekana mathibitarĩ-inĩ kũrĩ andũ marahũrwo mĩciĩ-inĩ kũrĩ andũ marahũrwo kĩreke ũhoro ũyũ ũmenyekane thĩ yothe kĩreke ũhoro ũyũ ũmenyekane thĩ yothe ke hinya waku wonekane ũguo nĩguo kũrĩ ti-itherũ we wĩ Ngai. Thank you, Lord. Ũmũthĩ uma mũthenya witũ wa kũhoera arwaru nĩ njetereire ũira githĩ tiwe watũheire mũthenya ũyũ githĩ tiwe wamũrire mũthenya ũyũ Petro atambũrũkĩria mũndũ gwĩtwo Dorokasi guoko amũnengerire kanitha akĩmũnengera atumia arĩa amũre na atumia a ndigwa no matiareheirwo Dorokasi arĩ mũkuũ matiareheirwo Dorokasi arĩ mũrwaru mareheirwo Dorokasi arĩ mũgima kanitha wa Ngai amũkĩrai andũ arĩa mena hinya mwerũ na andũ arĩa mahonio na andũ arĩa mokĩrio na andũ arĩa mariũkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ naguo ũhoro ũcio ũkĩmenyeka Jopa guothe na andũ angĩ magĩtĩkia Mwathani na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Petro nĩ aikarire Jopa matukũ maingĩ kwa mũndũ wetagwo Simeoni warĩ mũtanduki wa njũa gũkũ nĩ tũgũikara matukũ maingĩ gũkũ nĩ tũgũikara matukũ maingĩ nĩ tũgũikara matukũ maingĩ nĩ tũgũikara matukũ maingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ Petro aikarire kũu matukũ maingĩ akĩgocithagia rĩtwa rĩaku na ithuĩ tũgũikara matukũ maingĩ gũkũ arwaru makĩhonagio arĩa mohetwo makĩohoragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũikara matukũ maingĩ uga nĩ tũgũikara matukũ maingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai na wakorwo nĩ ũrenda gũkua ndũkoige nĩ tũgũikara matukũ maingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai na arwaru no marĩhonagio na andũ no marĩohoragwo na no tũrĩrathimagwo mũthenya na ũtukũ tondũ nĩ Ngai twĩtĩkĩtie tondũ nĩ Ngai twĩtĩkĩtie ugai na hinya nĩ Ngai twĩtĩkĩtie
nä Ngai twetĩkĩtie, Ngai mũtũũro muoyo, na tũrĩ ohore ithuĩ. Nĩ tũgũikara matukũ maingĩ tũgocithagie rĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ikarai thĩ. Thank you Lord. Ũhonio ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mũrĩ ahonie. Arĩa metĩkagia no nginya magũithio, rĩu no wĩgũithirie tondũ Ngai nĩ ahonanĩtie. Ngai nĩ arutĩte wĩra ũrĩa wĩ wake. Ngai nĩ arutĩte wĩra ũrĩa, nĩ mũraigua, Ngai nĩ arutĩte wĩra ũrĩa. Haleluya. Na ũrĩa wetĩkia nĩ ahonio, athiĩ akeyonania kũrĩ athĩnjĩri Ngai na arute kĩrĩa Musa oigire gĩkage atĩa. Waigua nĩ ũkũruta kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo ũrute. Mwathani arogocwo tondũ we nĩwe ũĩ ũrĩa wekĩrwo nĩ Ngai. We nĩwe ũĩ ũrĩa wahotanĩrwo nĩ Ngai. Mũndũ wetĩkia nĩ ahotanĩrwo nĩ Ngai, arute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Nake Petro agĩtambũrũkĩria, akĩmũtambũrũkĩria guoko, akĩmũnyita akĩmũkĩria na igũrũ, agĩcoka agĩĩta andũ arĩa amũre. Agĩĩta andũ arĩa amũre. Ũguo ti andũ othe mekire atĩa? Andũ a maburana matiekire atĩa? Andũ a magoti matiekire atĩa? Ugai na hinya matiekire atĩa? No andũ arĩa amũre na atumia arĩa marĩ atheru a ndigwa magĩtwo makĩrwo, amũkĩrai ũhonokio wanyu, amũkĩrai Dorokasi wanyu, ũrũamũkĩra ũhonokio waku, ũrũamũkĩra hinya mwerũ, ũrũamũkĩra ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra? Kaĩ mũnogire? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ndũmĩirwo marĩtwa mao me bedridden, na ndĩrenda gwĩtĩkia, ndĩrenda gwĩtĩkia, ndĩrenda gwĩtĩkia, tondũ angĩ matihota kwaria moige nĩ metĩkia. Marĩtwa mothe ndũmĩirwo haha kĩgongona-inĩ na marĩa itatũmĩirwo na arĩa marĩ TV-inĩ na mĩtambo-inĩ, tũrĩa Ngai atũraga muoyo, andũ acio nĩ marahũka, andũ acio nĩ marahũrwo nĩ Ngai. Hinya wa Ngai nĩ wonekana igũrũ rĩa andũ acio. Athuri mume itanda-inĩ icio, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mume itanda-inĩ icio. Nĩ kũrĩ kana ga thikũ igĩrĩ ndĩratũmĩirwo karetwo Jaden, gaciarĩtwo na gageka operation ya mara. Mũrimũ ũcio umĩte kũ? Jaden wĩ harĩa ũrĩ ndũgũkua. Na aciari a Jaden mũtigakue ngoro. Maranjĩrire matirĩ na igongona rĩa gũka kũruta. Ndĩramera gũtirarutwo magongona. Wona tigiti ũka, ũtukũ mwana acokio thibitarĩ, ũguo ndanahota gũka. Ona wĩ hau ũrĩ Jaden, tuninĩte matukũ mũgwanja thĩ. Nĩ ũgũtũra mĩaka ĩrĩa yathanĩtwo nĩ Biblia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Na ciana iria ingĩ ciothe itariĩ ta Jaden, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kũhona. Na kanitha muge ameni njega. Na mwakorwo nĩ mũnogire mũkĩinũke mũkahurũke, muge ameni njega. Bwana asifiwe sana. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ acio othe. Bwana asifiwe sana. Ona aya matũmĩte marĩtwa mao na arĩa matatũmĩte matarahota kuma itanda-inĩ, angĩ me ICU. Nĩ harĩ ũmwe ũra requestĩte arehwo na gatanda ka ICU. Ndĩramwĩra ca nĩ ngũka ndarĩkia mahoya ngũgũkora kũu ũrĩ, tondũ twahota gũtengerio nĩ thirikari tũrore na hamwe. Bwana asifiwe sana. Na tondũ njũragio ingĩhĩngĩtwo njario ndũ, ikara o kũu nĩ ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũu ndiĩ kĩũrio. Bwana asifiwe sana. No ũrĩ o hau ũrĩ, Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, wĩtĩkio ũyũ nĩ mũkĩru wa Joshua Kamau atĩ kanoke na macini cia mĩrukĩ kanitha. Ikara o hau Joshua. Ũmũthĩ
gutietuka utarutitwo macini-inĩ icio o ũguo reriragĩria gũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ndakũruta na ndagũcokia mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai githĩ ũtungata ũyũ ti waku, githĩ wĩra ũyũ ti waku, githĩ ndũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũnengerane wĩra ũyũ moko-inĩ makwa. Ngitĩra na ũndũĩrĩre Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngitĩra kĩgongona gĩkĩ na ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao gũkũ na arĩa marĩ TV-inĩ citũ na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Andũ aya matiranoga nĩ kũnyitĩrĩra wĩra waku, ona matirathikĩrĩria matũhũhũ. Ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Guoko kwa Jehova kwĩinya ti kuonju, nĩkũhonokanagia magerio-inĩ. Oya Ngai, oya nĩũkũheo, oya ũtegũthangania itheretie. Maitho ma Jehova nĩmarakuona na kamenya mathĩna maku mothe. Oya Ngai, oya nĩũkũheo, oya ũtegũthangania matu ma Jehova matirĩ njika, wamuoyo gwatĩirie nĩ gũkũigua. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo, oya ũtegũthangania itheretie. Mwanangĩ oya ithe mũgate aũtie, ndangĩnengererio iganĩte. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo, oya ũtegũthangania itheretie. Jesũ nĩoigire mwanangĩ oya ithe, kĩũngũyũ ndangĩmũnenya mũyathi. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo, oya ũtegũthangania itheretie. Wĩhotore nama ũhoe Ngai, mahoya nĩmo hinya wa theru wothe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo, oya ũtegũthangania itheretie. Mwanangĩ oya ithe mũgate aũtie, ndangĩnengererio iganĩte. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo, oya ũtegũthangania itheretie. Matu ma Jehova matirĩ njika, wamuoyo gwatĩirie nĩ gũkũigua. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo, oya ũtegũthangania itheretie. Maitho ma Jehova nĩmarakuona na kamenya mathĩna maku mothe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo, oya ũtegũthangania itheretie. Oya Ngai, oya nama, oya nĩũkũheo, oya ũtegũthangania
tuma Jehova matirĩnjika wamuoyo gotĩirie nĩ gũkũigua oya Ngai oya nama oya nĩũkũweo oya tegũthangania wĩtheretie wĩhotore nama uhoe Ngai maya nĩmo hinya watheru wothe oya Ngai oya nama oya nĩũkũweo oya tegũthangania wĩtheretie oya Ngai oya nama oya nĩũkũweo oya tegũthangania wĩtheretie. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai thĩinĩ wa raini ya 43 nĩgetha ndĩkie na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Petro nĩ aikarire Jopa matukũ maingĩ kwa mũndũ wetagwo Simeon warĩ mũtanduki wa njũa. Bwana asifiwe sana. Gũkũ nĩ tũgũikara na tũgũikarania na inyuĩ na ũtonga wanyu. Bwana asifiwe sana. Na ũnene ũrĩa Ngai amũhete. Bwana asifiwe sana. Ona mawĩra marĩa Ngai amũhete me manyinyi tũgũikarania we. Bwana asifiwe sana. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Ndakĩria hau ndakwĩra ng'ano iria ngũmũhe. Reke hoere gĩcunjĩ ndĩikarĩre kĩ? Nĩkĩ mũtarenda kũruta? Nyita gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo na ũrũgame na sadaka yaku ũmenyitũkana wĩna bahasha kana ndũrĩ. To nginya weterere bahasha, rehe ũguo. Mbeca itirĩ thĩna, kĩndũ kĩũru no nyama kũrehe tarĩ njohe. Na nĩkĩo wonaga ona mbũri nĩ ĩkoragwo ĩhumbĩrĩtwo nyamanĩro. Rũgamai na igũrũ. Aba ndeiga moko-inĩ maku Ngai. Ndarekereria kĩrĩa ũkũnjathĩte. Njĩtĩkĩria ndathime magetha ma andũ aya. Njĩtĩkĩria ndathime icunjĩ cia 10 cia andũ aya. Njĩtĩkĩria ndathime mĩhothi yao. Njĩtĩkĩria ndathime magongona mao. Arĩa marutaga na ngoro theru na meciria matheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa marutaga na gĩkeno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa marutaga thimũ-inĩ ciakwa na paybill namba-inĩ ciakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tũheo rwĩmbo tũrehe indo citũ nĩgetha tũcoke twĩrwo ũrĩa ũngĩ tũgwĩka nĩ Pastor Lucy, to niĩ ngũkinyia hau.
nigetha ona tumwaririe kirathimo tondu ni aturathima na ni tuohorwo tweterera uira. Twagucokeria ngatho muthinjiri mwega na muthinjiri uritha. Ni twatia ritwa riaku twengwataniro na ndungata ciaku cia thuri na cia tumia, cianake na cia iritu, cia twana twa tuhi na twa tuiritu. Twaiga ni wega Mwathani ni gutuhotanira hatika-ini nene. Hatika-ini no tutingihota kurutwo ni aciari, tutingiarutwo ni family, tutingiarutwo ni thi, tutingiarutwo ni bururi witu, ona tutingiarutwo ni itura. No Ngai ni waturuta hatika-ini no nene. Uhuthirite ndungata yaku Archbishop John Githire, nikio turagucokeria ngatho ni tondu wake. Tugikuhoyaga witikire kumuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Witikire Ngai wa Ngai ciothe kuyuririria haria haima utungata ucio wothe ucokie na njira ya hinyama, tondu andu no marihonagio na aria mohetwo no marihoragwo, aria ICU no mariumaga, aria kuo no maririukaga. Mweke maundu mega na ma utugi, umurathime ni tondu wi Ngai. Ni twakena tondu ni twarathimwo, ni twakena tondu ni twarutwo gikuo-ini, ni twakena tondu ni twacenjerio maritwa, ni twakena tondu ni twagia na uira mweru, ni twakena ni tondu wa nyumba yaku Mwathani, twakena ni tondu wa kuhuthira ndungata yaku kimwike maundu mega na ma utugi, kiria muhete ari indo cia guku thi, twacihithithia thakame-ini ya Jesu Kristo. Ona kiria utamunete ni turetikia ati no ukumunengera Mwathani. Twakuhoya na twagucokeria ngatho Archbishop John Githire, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu ringi. Bishop John Githire, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu ringi. Bishop John Githire, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Amen, amen, amen. Hallelujah. Pay bill cia kanitha kana cia kigongona gia Theophilus Church ni 419.81. Hallelujah. 419.81. Na namba cia iria mundu angeikia okorwo ti pay bill-ini ni ikwandikwo hau screen-ini, ni uguciona na ria turi thiini wa kanitha aingi ni turi na namba icio tondu ni tukaga. Ngai amurathime na mwike maundu mega na mutugi. Ageni aria matugeneire ni tukenete muno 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 ni kuigua ritana riri twanjirie kwitanira o tene, na kuoguo uguka gwaku ni tukuete na gitio kinene na tutinanogio niwe tondu mucemanio ucio ungi tugacemania mweri 4 mweri wa 7. Ngai amurathime mukihaririria guka. Hallelujah. Ndirero thome pay bill tondu ndirandika screen-ini na nguthoma na Gikuyu. Nĩ 4 hatire 1 9 8 1. Thome rĩngĩ na Gikuyu. Nĩ 4 hatire kana kĩbũgũ ibũgũ 2 1 9 8 1. Hallelujah. 419.81. Hallelujah. Thome na Gĩthweri. Ni 4 0 0 1 9
moja. Haleluya. Haleluya. Mucemanio wa mweri wa mugwanja, mahoya ni makuhoera wira wa moko maitu. Haleluya. Nigetha gukiuga kurikirire mwaka uyu tukorwo tunyitite kiria giothe twereirwo thiini wa nyumba ya Ngai. Koguo guka gwaku ni gugakenererwo muno, ndukanoge ni guka, ugoka no goka na murata, tuhoere wira wa moko maitu. Wira wa moko maitu ni mwarie muno. Haleluya. Muthuri ni wira wa moko maku, na ungimenya ni wira wa moko maku ungitunywo. Ruo ruria mundu aiguaga ukaigua kiu gioko ni giatura. Mwana ni wira wa moko maku angihutio. He ruo ruria wiguaga githi tiguo. Wira uria urutaga na moko maku ni wira wa moko maku githi tiguo. Koguo hindi yo tukahoera wira wa moko maitu. Mweri wa 8 no tugithie tugitangathagirwo kwina conference ya thikũ 3. Haleluya. Ni tugutangathirwo na mweri 4 no tugatangathirwo. Haleluya. Conference ya thikũ 3. Koguo maundu mau mothe na maria mangi mekumira haha gatagati-ini ona hangikiumira ohikire gukire na uru. Mundu akionete rubaru ri kwina uru. Haleluya. Kukiumira mundu akienda guthie kwao ri hena uru. Gukionania rubaru rwake kwina uru. Na mothe no tukunyitane. Kungikiumira ona gakeki hau gatagati-ini ri ithi to tugukiria. Haleluya. Na mothe no mai kindu twakanjerwo ni mathiko. Haleluya. Na mathire. Haleluya. Mothe ni maka tondu ona ucio ni murimu kwasa muru muno utumaga nginya mundu eite kana mundu akandika kanoti hau akaiga mutikae kuga ni kurogwo ndarogwo nie ndario ni thire ndakombire ngiremwo ni kuriha. Ithe tutionete maundu macio na andu aria twana korona ona micii. Koguo na mathire ni murimu muru muno na ni wa kumwo. Haleluya. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Muri andu akwendeka, muri andu abata, muri andu agoro. Ngai ni amwendete, ona kigongona giki ni kimwendete. Ukagai kaingi kiu kiuma o kionjo. Haleluya. Ni tukoragwo na kanitha guku o Sunday. Mirango ya nyumba ya Ngai ni hinguragwo o muthenya. Muthenya wa Friday ni gukoragwo na mahoya ma athuri mametaga marurume. Muthenya wa Thursday ni gukoragwo na ngwataniro. Na o muthenya ugiuka thiini wa nyumba ya Ngai ndungiaga mundu wa gukunyita ugeni. Guka kuona Archbishop gutire appointment. Koguo no kwaria mukwaraniria uke mwaranirie. Karibu sana uke uhotanirwo ni Ngai na makiria ni ndiretikia ati raini ni gukorwo nene ni tondu wa uira wa uria Ngai eka. Haleluya. Atwirire ati tutire twamwira ni turathinja na nema tutire twamwira Bishop ukai ni ndathinja kaguku na ndi wiki ndingenina ukaturie ona ndingenda amenyeka ni ndi ya nguku tukanyumitie iromo nigetha njiguire tha agona kaguku ekureheirwo haha njire pastor ndungithie ukanyue kau gathubu. Haleluya. No thina woka kana ni thaa 8 cia utuku na thaa ici raini twaigua kuneneha ni undu wa wi. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na motugi. Ageni aitu aria mutari mwatucerera ringi mwigue imwe haria hagiriire na mucere ringi na ringi na ni ngumuinira. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana.
wakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbariki, mbarikiwe, mbariki, mbarikiwe sana. Haleluya. Gwita Pastor Dan nigetha ete atungatĩri na ageni nĩ mwakenia bishop muno. Niĩ ngũhĩkahĩkanaga na tũmathaa ngaiga ndamũrathimĩra hau nĩ mwaheo mweke wa kũrũgama. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Ũrĩa ũtarĩ woka thĩinĩ wa kanitha rĩngĩ katika nyumba ya Bwana. Mwakaribishwa na mũke haha mbere. Bwana mbariki, mbarikiwe, mbariki, mbarikiwe sana, mbariki, mbarikiwe, mbariki, mbarikiwe sana. Mũtwĩre kũrĩa mumĩte na marĩtwa. Ngai nĩ ekũmũrathima. Mwathani agocwo. Praise God. Kwa marĩtwa njĩtagwo Susani Wanjiru na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia. Ndakenia nĩ kĩgongona gĩkĩ. Nĩ nyendete our Archbishop John Githire, ndĩ mũrũmĩrĩri wake wa YouTube mena Rachel wa Kuria Devaled. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ na rĩrĩa ndĩraiguire gũkũ kwĩna igongona kana maũndũ tũkũrutagĩrwo kana maũndũ tũkũninagĩrwo hinya matũraga mathamakaga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ndauga nĩ ngũka na nyitanĩre na inyuĩ nyumĩte mwena wa Kasarani. Mungu awabariki. Rĩtwa na kũrĩa mũndũ oimĩte. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa makwa nĩ Mary Wangui na nyumĩte mwena wa Korogoco. Na gũkũ nĩ kwarĩko ndĩrarĩkirwo no nĩ ndĩroragĩra rĩngĩ nĩ thia ngahingũra ngerorera ngona maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wanyu. Rathimwo. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hamarĩtwa nĩ Mary Wanjiku. Nĩ ngenete gũkorwo ndĩ gũkũ nyumĩte mwena wa Ruiru. Nĩ ngenetio nĩ kĩgongona gĩkĩ. Amen. Mwathani agocwo. Harĩtwa njĩtagwo Lucy Njambi na ndĩ mũhonoku nyumĩte mwena wa Kahawa West. Amen. Ndĩronire advertisement TV-inĩ atĩ kwĩna igongona rĩ gũkũ Juni 6. Ndauga no gwĩkinyia gũkũ. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ marĩtwa njĩtagwo Jane Gathigia nyumĩte o kũrĩa mwena wa Nyandarua. Amen. Mahinda marĩa ndĩrarĩ na njikaraga na kũu nĩ ndĩroragĩra TV ya Bishop witũ. Mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai. Amen. Ona rĩrĩa ndĩrokire ndĩrageria gũcaria kanitha Theophilus kũrĩa twana ndĩraigua ngoro yakwa ĩkĩwenda mũno no ndĩrakĩũkora harĩa 44 na nĩ thiĩte thabarĩ cigana ũna no mũthĩ ndaigua nĩ gũka nginya gũkũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩ ngenagio nĩwe mũno na mahunjio make nĩ mangenagia. Na rekei ndĩmwĩre nĩ mũhetwo Bishop wa bata na ũrĩa twa Bishop ũyũ nĩ wa bata ta makani kũrigwo arigĩtwo na ihinda rĩrĩ mwarĩirwo metha mũndũ aremwo nĩ kũrĩa nĩ thĩna wake. Ngai amũrathime na rĩu ndĩ gũkũ no ndĩtwaranaga hamwe na inyuĩ. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wambui ndĩ mũhonoku njikaraga Utawara. Amen. Kwarĩkĩtwo nĩ mami. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Mine Muthoni nyumĩte itũra rĩa Naikuru. Nĩ tũthikagĩrĩria mũrata wa Ngai TV. Amen. Na Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Rosemary Mugure na nyumĩte Dodora na ngwarĩkĩtwo mũtumia etagwo nyina wa Peter. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Ruth Wangari ndĩ mũhonoku ngwarĩkĩtwo nĩ mũtumia ũrĩa wĩikarĩte harĩa thĩ mũkũrinũ.
Amen. Mwathani agocwo toko Shadrack Kinuthia na nyimite 45 na njukite guku ndahurite thimu ndahurire Archbishop thimu njira njuke umuthi ndakena muno. Amen. Mwathani agocwo njĩtagwo Recho Wanjirũ nĩ niĩ ngũhũrĩire Archbishop rũcinĩ ngĩmũria kũrĩa kanitha ũyũ ũrĩ. Niĩ ndĩna kĩndũ ta wiki ithatũ ngoretwo ngĩmũbuata tondũ nĩ ngua nyendete ndĩ na nyota ya mahoya tondũ nĩ niĩ ndũgamaga na mũciĩ wakwa kana bamĩrĩ itũ. Nĩ ngwĩraga Mwathani ona ngĩũka nĩ ndĩramenyaga gũkũ kĩgongona ndungata yake ĩna kĩndũ gĩakwa enakĩo na nĩ ndakĩamũkĩra tondũ nĩ njiguire. Koguo ndigũkĩte ũguo gũkũ tũhũ, ndigũkĩte kũrora, niĩ ngũkĩte kũgĩra irathimo ciakwa nĩ ngũmenya ciĩkuo. Amen. Mwathani arogocwo njĩtagwo Margaret Kemili na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Nyumĩte Banana nĩ nyendete mũno mahoya na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Apostle Archbishop nĩ akenagia ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ aragia ũhoro wa ũtheru na ũthingu. Mwathani arogocwo na niĩ ngaigua kũmũbuata. Bwana asifiwe na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Ngai wa mwaro mũrathima. Amen. Mwathani agocwo. Harĩ njĩtagwo Esther Wambui na nyumĩte mwena wa Rũngai. Amen. Kanitha wa Ngai, Ngai akumio. Amen. Jesu anenehe. Amen. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Helen Mũgo nyumĩte Kĩrĩma Mbogo thomaga Theophila Thika. Amen. Agocwo Jesu. Amen. Njĩtagwo Hana Nyokabi nyumĩte mwena wa Kikuyu. Niĩ buataga ndungata ya Ngai through TV. Rĩu nĩ niĩ ndĩĩtĩte gũkũ ona ndoka ngĩũragĩrĩria ndatwara mwena wa Kiambu nĩ kũraihu mũno ngĩgoka nginya gũkũ, koguo nĩ ndacererwo ndirĩ ũndũ ndakora ndokora rĩu, no nĩ njũĩ ndungata ya Ngai nĩ kwaria ũndũ igũrũ rĩakwa. Ngai amũrathime. Amen. Kĩrathimwo mũno mũndũ wa Kikuyu, ona niĩ nyumĩte Kikuyu na Ngai nĩ aranyenda mũno tondũ andũ a Kikuyu nĩ maroka ona itametĩte. Ngai amarathime. Ndungata cia Ngai rũgamai. Ndungata cia Ngai ciothe, atungatĩri, atungatĩri rũgamai na mumĩre haha mbere mũĩvu andũ mũkĩmaroraga nĩgetha mũmaugĩre kĩrathimo. Atungatĩri othe, wa maburana ĩkai kanitha wa Ngai ũũ. Amen. Amen. Katoma bararirie moko tumere. Jehova ro mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova ro tũmũthi wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. Ngai amũrathime mũno. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrathimirwo cai na mũgate. Na gũkũ nĩ baba ũhoyagĩra irio. Ngai amũrathime. Hallelujah. He mũtumia oiga nĩ oĩ ndĩ na ũndũ wake ũka ngũrathime mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgakumie ũguo. Ndũgathiĩ ũkĩinaga rũrĩa moko matherithie ũguo ndũnge mũkori. Ũkiume na kĩrathimo na ahota gũkorwo nĩwe mũkurene Simeon mũkurene wa ihinda rĩrĩkũ. Gũcererwo ti gũtĩra. Rĩu no ngokũra rĩngĩ na nĩ waigua wĩ kwanyu nĩkuo kwa Pastor Lucy atĩ waigua wĩtagwo atĩa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Hana Nyokabi. Akinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ihinda rĩrĩa gwathanĩte Ngai. Ndinaira kwĩnogia gwake ona ndinahũthia kũũra gwake.
niwe ndatia nĩ tondũ nĩ wamũkinyia ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake hamwe nake ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ageni othe arĩa megũcerete na megũkĩte kũigua mũgambo waku o kĩrĩa mũndũ ekũgĩrĩte amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyoka bindu kĩrĩ mũrathime kawĩ wako ũrĩa tondũ ndĩrona ũkĩenda gwĩka ona gũkũ tũtiũragia ona ũngĩka ũguo rĩ sawa nĩ kwenda ndona waigĩra guoko haha Ngai akũrathime onawe wacererwo ũguo wakinya thaa cigana thaa ici nĩ harĩ ũngĩ waingĩra thaa ici andũ aya githĩ ti arathime tondũ no anga magakĩũra rũciũ ũguo wakinyithia magũrũ maku kĩgongona-inĩ tũtinahũthia ũndũ ũyũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ĩno Ngai oka ihinda rĩaku akinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire korwo ndoima na wendo nĩ angĩcokeire njĩra korwo ndũkũmũthurĩte na ndũkũmwamũrĩte akinye kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ angĩcokeire barabara no atigĩrĩra nĩ akinya ũrĩa ũkũmwathĩire ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Onawe wakinya thaa ici nĩ tũgũthondeka kanitha wa gũcererwo ũka kanitha wa Simeon Mũkurene ũrĩtagwo Kurenes family wĩtagwo Enditangeli Mũkurene wa gũkarĩria Ngai ndanengerana ndungata ĩno moko-inĩ maku akinya kũgaya nyũmba-inĩ ya Ithe oya kĩrĩa ũkũmwathĩire ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake ndinanyarara kwĩnogia gwake ndinanyarara mũrĩithi ũrĩ tha gũtigĩrĩra nĩ akinyithia magũrũ make kĩgongona-inĩ aingĩ macokagĩra njĩra tondũ ndũkoragwo matũmĩte arĩa ũtũmĩte methaga magatigĩrĩra nĩ makinya ona tumĩte no mokaga ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Enditangeli ndamũhitha moko-inĩ maku ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere na nĩ agaĩrwo kĩrĩa tũgaĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge nĩ harĩ ũngĩ ũraigua tegũcererwo kana ũcereirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie na nĩngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ twamwĩta nĩ mũkaga no tũtiũkaga kũmũhe ng'ano tũkaga kwaria kiugo kĩa Ngai na kũhoya na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Mwathani arogocwo. Magũrũ macio maku makũrehaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ matikahĩngwo kana mone ũru o ũguo tigaga maũndũ maku arĩ mũthenya wa wĩra na mũthenya ũrĩa busy mũno thĩinĩ wa wiki Ngai arokũrathima. Wĩra ũcio tigire Ngai aroũmenyerera na aũgitĩre. Mũciĩ ũcio tigire Ngai aũgitĩre na aũmenyerere. Mwathani arogocwo. Ugai tũrĩ arathime na tũrĩ arathimĩku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athuri na atumia na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa Ngai athurĩire kĩgongona gĩkĩ Ngai amũrathime inyuĩ mwathĩkaga a Theophilus Church. Inyuĩ mwĩkaga atĩa na inyuĩ mũtĩĩte wĩra ũrĩa Ngai atũhete ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na o kũrĩa mũndũ aratungata atungate atarĩ na guoya na atungate aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na wendo wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ũguo pastors arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa Ngai amũrĩte na agaitĩrĩria maguta na arĩa me raini-inĩ metereire gũitĩrĩrio maguta Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Inyuĩ mumĩte matũũra-inĩ ma kũraihu ta Naikuru anyina wa Nyambura tũtinyararaga gũka kwanyu na tũtihũthagia kwĩrutanĩria kwanyu mũtongoretio nĩ pastor wanyu Pastor Dan. Ngai amwĩke wega. Ona inyuĩ mumĩte Nyandarua arĩa moimĩte kũndũ kũraihu na arĩa moimĩte gũkuhĩ inyuothe wega wa Ngai ũmũigane na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ na tigiti ũcio mũhũthĩrĩte mbeca icio mũhũthĩrĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndacigarũra ndacitua sacrifice
Ũguo nĩ igongona ũrutĩire Ngai. Na igongona rĩu rĩkwarĩrĩrie mũthenya na ũtukũ. Mbeca icio hũthĩrire cirĩ cia tigiti nĩ ta sadaka ĩrĩa ĩrutĩtwo kĩgongona-inĩ. Wakorwo nĩ ũhũthĩrire mbeca na ndũnona mbeca cia kũhotha, ndatua nĩ ũhothire, ndatua nĩ ũrutire igongona, ndatua nĩ ũteithirie Ngai waku, na mbeca icio ndũkanage ona cia kumagara gũthiĩ maũndũ-inĩ maku. Ũguo ndũkeire na ndũkenyarare atĩ ndinona kĩndũ gĩa kũhotha, no nĩ wonire tigiti wa gũka. Ngai akũrathime. Na rĩu igongona rĩrokinyĩrĩra Jehova Ngai rĩa kũrĩha tigiti ũke mahoya. Ngai akũrathime na agũteithie na agwĩke wega. Mũtikĩrũgame nĩgetha tũhoere cai. Cai wa gũkũhoyagĩrwo nĩ mũthuri wa gũkũ, na nĩ tondũ nĩwe mũthuri. Ngai ameni. Ahoyagĩra tondũ nĩwe mũthu. Na ũngĩigua mũthuri nĩ kuga nĩ mũndũ ũthuranĩtie kĩ. Nake mũtumia etagwo mũtumia nĩ gũtumĩria kĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo naguo mũciĩ wĩ mũthuri na mũtumia ndũnyararagwo na ndũiragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa gũka kwanyu, na Ngai witũ amwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Ngai nĩ akũhotanĩire mwaka ũyũ. Tondũ wa ũrĩa twambĩrĩirie Januari, kaĩ noguo tariĩ, no kuma rĩu nĩ ũgarũrĩirwo rĩtwa, nĩ ũriũkĩtio, nĩ ũhonetio meciria-inĩ mathũku, roho-inĩ wa ũiru, roho-inĩ wa kũninwo, we wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta hũgũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega. Ndakwĩra hũgũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ kahũra wa hũgũkĩra ũrĩa muma nake. Kamũreciria ndiroraga ona tigana na ũcio mũrekie thiĩ hau hangĩ. Mũrie wĩ mwega. Mwĩre njĩtagwo mũrata wa Ngai na nĩ nyendete Jesũ Kristo. Na gũkũ gwa Theophilus Church tũtikuma, tũkũhunjĩria Ngai kuo, tũkũrathimĩrwo kuo, tũkwambararĩrio kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova arokũrathima. Tathiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega. No mũgeithie ngeithi cia mũnabii wĩ mũhoro. Mũndũ wa Ngai wĩ mũhoro. Mũrata wa Ngai wĩ mũhoro. Nĩ niĩ ndoka na ndoka ndĩ mũrata wa Ngai. Na arata Ngai matibacanagia, matiĩtigagĩra, matinainaga, matimakaga tondũ wa kwĩhoka Ngai wao. Nĩkĩo ndĩĩtithanagia na mũrata wa Ngai. Jehova arokũrathima. Tathiĩ harĩ mũndũ wa gatatũ mwĩre wĩ mũhoro mũrata wa Ngai. Mũgeithie wega high five. Ũmwĩre wĩ mũhoro mũrata wa Ngai. Wĩ thayũ. Gũkũ gũtirwaragwo, gũkũ gũtikuagwo, gũkũ gũtirĩ roho wa wonje, gũkũ tũtihunithagia. Atumia mathiĩ labor ward mainũkagia ciana, matinũkagia ngoi theri tondũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ona wĩra wa moko maitũ ndũhunaga, moko maitũ matihunithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩkĩo mweri inya wa mũgwanja nĩ ndĩragweterera gũkuona ũkĩte na wĩra wa moko maku, tũthũngũthie na igũrũ kũrĩ Ngai
tuthunguthie na iguru kuri Ngai twambarario ni Ngai tutugiririo ni Ngai biashara citu turathimirwo wira wa moko maitu tondu Ngai witu ni atwendete biashara citu ni igutherema wira wa moko maitu ni ugutherema na ithuĩ tũtikũhunithia ithuĩ tũtikũhurunja ithuĩ tũtikũharagania nĩ gũcokanĩrĩria tũgũcokanĩrĩria tondũ moko maitũ nĩ marathime. Ũguo mũrata wa Ngai rĩ, ndũreke tũtũngane gũkũ mweri 4 wa mũgwanja twĩrathimirwo wĩra wa moko maitũ, twanarathimĩrwo mawĩra na tũkona tũkĩambarario nĩ Ngai, twanarathimĩrwo mawĩra tũkona tũkĩgĩa na mĩgũnda na manyũmba na tũkona ciana igĩthoma. Ũguo mũrata wa Ngai rĩ, ndagũthaitha ũgoka mweri 4 mweri wa mũgwanja, kaĩ niĩ nĩ ngoka na ndihenanagĩria kĩgongona-inĩ, ngoka tene ndehe wĩra wa moko makwa kĩgongona-inĩ na itarĩ na wĩra ngaũgĩra kĩgongona-inĩ. Ũguo no tarĩ na wĩra gũkũ kwĩna wĩra waku mũrata wa Ngai. Jehova arokũrathima. Mwĩre mũrata wa Ngai gĩa na thayũ, no nyitĩrĩre bishop witũ, no nyitĩrĩre kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O hau ũrĩ tambararĩria moko andũ arĩa marĩ mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na thĩinĩ wa Theophilus TV na andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, mũmere mũrĩega, mũrĩ ahoro, arata Ngai mũrĩega, mũrĩ ahoro, arata Ngai nĩ tũmwendete, nĩ ithuĩ tũmũnyitĩrĩire thĩinĩ wa Mother Church na twĩtagwo arata Ngai o ta inyuĩ, tũrĩ arata Ngai, ona bishop witũ nĩ mũrata wa Ngai. Na nĩkĩo ĩtaga mũrata wa Ngai. Tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ arata Ngai, tũrenda kũmũthaitha atĩrĩrĩ arata Ngai, ona mweri 4 wa mũgwanja rĩ tũgakorwo haha tũkĩhoera mawĩra maitũ, tũkĩregana na moko maitũ kũhunithia. Ithuĩ tũtikũhoya no tũheanire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arata Ngai, Jehova aromũrathima. Bwana asifiwe sana. Na atume mũgĩage, ugai Ngai arotũma mũgĩage na thayũ. Inyuĩ mwĩ TV-inĩ, inyuĩ mwĩ YouTube-inĩ, Ngai arotũma mũgĩage na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndaririkanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũhoro wa kũhoera mawĩra maitũ ti ũhoro mũhũthũ, tondũ mawĩra maya nĩ ta manyitĩtwo mĩgwate rĩera-inĩ nĩ Saitani. Ũgakora mũndũ agĩa na project akinyia nuthu atigania. Nĩ tũkũnyitithania kũhoera wĩra wa moko maitũ na project iria twĩ nacio. Gũtirĩ project ona ĩmwe yaku ĩgũthata, gũtirĩ nyũmba yaku ĩtekũrĩka. Ũguo na nĩ tũtuĩte matua. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũgarũrĩrwo mũikarĩre na mũtũrĩre. Arĩa merirĩirie ploti
nĩ tũkũhoya na nĩ mũkũgĩa nacio na inyuĩ mũrute wĩra na kĩ tondũ Ngai arathimaga wĩra wa kĩ ũguo mũthenya ũcio mweri 4 wa mũgwanja nĩ kũhoera mawĩra maitũ na tuone umithio igũrũ rĩa mawĩra macio ũguo project iria irũgamĩte nĩ tondũ wa mawĩra ũguo tũroiga nĩ mathũku ti mathũku kũrĩ andũ a Ngai mathũkĩte kũrĩ Akalidei mathũkĩte kũrĩ Afilisti mathũkĩte kũrĩ Ahumenayo no kũrĩ inyuĩ mũkũhanda na riũa na mũkũgetha na riũa ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkĩhoera mawĩra maitũ nĩ tũkahoera project citũ iria irĩ mbere itũ nyũmba ĩyo yaku nĩ ĩkũrĩka mũgũnda ũcio waku nĩ ũkũrĩkia kũrĩha na tiga ũguo ona no ũkuongerera gakoroba kangĩ na kangĩ na kangĩ na kangĩ na kangĩ na kangĩ na kangĩ ndwĩke ũguo no nguongerera gakoroba kangĩ na kangĩ na ndũkanoge nĩ kwambata na igũrũ tondũ na igũrũ nĩ kwa Ngai gũtiũra alafu na gũkũ igũrũ gũtiĩtagio title D thĩ nĩyo ĩmwĩtĩyo ĩtagia title D kũ no na gũkũ kwa baba rĩ nĩkĩo Danieli oigire kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai tũgwaka nyũmba citũ tũciroretie nakũ tondũ igũrũ ndũretio kĩ nĩ haku kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo no nĩwe Mũgai warigwo nĩ ithuĩ o ũkũinũka ũthiĩ na ndwone gĩthima nĩahete mũgate Ngai ndũka maitho ũrĩa ire arutwo makinyae mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga o marĩa mũgate othe makĩmũmenya mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa marutagĩrwo ũhoro wa muoyo nĩmakaũnĩrio metha-inĩ ya Jesu nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho itorĩa arutwo makinyae mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga o marĩa mũgate makĩmũmenya ũiyaga rũrũ kiothe na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho itorĩa arutwo makinyae mau arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya mũgate ũrĩa tũhete wa kũrĩa nĩ twaũtheria na twawamũra na thakame theru ya Gatũrũme cai ũrĩa tũhete wa kũnyua nĩ twaũtheria na twawamũra na thakame theru ya Gatũrũme twatua irio ici gĩathĩ gĩaku kĩamũre ndamũrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mĩgate ĩno andũ makĩmĩrĩa cai ũyũ andũ makĩũnyua nĩ thakame yaku mũgate nĩ mwĩrĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge na ithuothe tuge amen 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 nĩ ngwendaga kũ request ũndũ ũmwe ũmũthĩ ndikwendaga kuona andũ na kiumia gĩkĩ kĩngĩ ndahota gũkorwo itarĩ kuo nĩona nĩ mbura ĩrorete nĩ kũhandagwo nyeni na hĩndĩ ya kũhanda nyeni wĩra nĩ ũkoragwo wĩkĩ wĩ mũingĩ no ũngĩkorwo nĩ kanyamũ kũndehagĩra rĩ wenda ũke ũtige hau nothi atakĩrĩ na thĩna Ngai amũrathime na amwĩke wega na nĩ kũrĩ na conference mwatangathĩrwo nĩ Pastor Lucy nĩ ya mweri cigana mweri 7 na 8 na 9 na 10 mweri wa 8 mweri wa 8 tugakorwo gũkũ na conference kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ thikũ icio 4 tũgĩthaitha Ngai na tũkĩhoya Ngai
na muhoera muthenya ucio na tondu andu a njatha-ini ni mutuikite gitugi kiega Ngai amurathime inyuothe ni mutuikite gitugi kiega kia wira uyu Ngai amurathime ndukanathake na mundu urakuhoera ndukanathake na mundu uragutirĩrĩra na ihoya kwira tu Ngai ririkana wira uyu ririkana bishop witu mathaithana macio muthaithanagĩrĩra Ngai arohingũra njĩra cianyu na Ngai aromuririkana na Ngai aromwĩka maũndũ mega ndikuaga ũndũ ũcio ũrĩ ũndũ wa kawaida nĩ ũndũ mwega mũno na Ngai amũrathime Ngai amũtoranĩrie ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara ndamũtigithũkania na roho wothe wa wonje roho wothe wa ũru wa kwĩrĩhĩria ũrĩa wohagĩria andũ njĩra-inĩ ndaria mwaki wa roho mũtheru ciũria cia saitani mumako na mwatindako tũtigũcienda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen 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 rathimwo-inĩ Ngai tũkĩnyuanĩra gacai tũkĩaranagĩria tũkĩmenyanaga mũthiĩ thayũ Ngai enda no egũtuonania hĩndĩ ĩngĩ mbarikiwe sana igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ
nĩmakĩũhota nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Rũgĩtema makĩkaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩkaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, tathonia kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, tathonia kuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke
na Sodomu na Gomora. Athoni na Rata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare.